Kwamukira Jesus paid it all thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*908#. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Furi ko kodo respect ko to dare asho ti fururi in fact ko gowaga to the one wikidu gitaka sovereignty ya fururi kera na nikyo devolution yokire niguo nangikoro we ukoragwo imuranga we nyeri na ikuru ikuria kungi guothe tondu mathokoro ni moka ari uri mundu wothe arikagia kaugare kethi na Nairobi gethe indori ici matura-ini tukeraga maria matinde makihanika fururi-ini ona nja wa fururi tukamathagumia niguo tumahinyie niguo tutaukirwo ni mona kinyi na gikuyu kiega karaguthwo niko koi uria kareigi niko koi uria karegita na haria ikagie tiho ikagatia tiho gwaga reka itunyithanie bururi na bururi uturagio ni thayu kera ukireherwo ni Jeff Mugawa wa Ithira. Shesheni hakuhĩ nawe. To all my women, you know, my strong women. So amazing how this world was made. I wonder if God is a woman. The gift of life astounds me to this day. I give it up for the woman. She's the constant wind that fills my sail, oh, that woman. With a smile and a star, she'll protect you like a child. That's a woman. She'll put a smile upon her face and take you to the higher place. So don't you underestimate the strength of a woman. Strength of a woman. Woke up this morning, I got up with a scent of a woman. Picture if you would what life would be. Ain't much good without a woman. She can nag and be a constant pain. Oh, that woman. But those hips, she's got me whipped, and it's just too hard to resist. What a woman. Hey, she'll put a smile upon her face and take you to the higher place. So don't you underestimate the strength of a woman. Strength of a woman. Tender lips, they're so sweet. Gentle words she softly speaks. Such an angel when we meet. God bless the ground beneath her feet. She can take you on a high, be a comfort when you cry. But if you look into her eyes, you'll see the strength of a woman. Strength of a woman. She'll put a smile upon her face and take you to
aya rwimbo rwega rwa Shaggy, Strength of a Woman, urero don't you underestimate the strength of a woman. Na uhoti wa atumia ndungimenyekana matangiheo platform te no twina muthenya wa muthi nigetha tukamahe mweke wa gucirira maundu matiganite, tukamenya hihi utongori-ini manyitaga itemi ririku. No muthenya wa muthi thiini wa tabarira ya kera ndira tumurike uhoro wigie uteti wa Gunism kana wa meitu iria ikoretwo ikihuthika guthararia micemanio ya kiuteti guku bururi-ini muno makiria tukirora ndeto iyo na ritho ria mutumia muteti ni akoragwo na disadvantages nyingi uringithanitie na mundurume, ni tondu ona hindira gwiguthio micemanio ya kiuteti mutumia kungimira hoi kana kumire ngahia cia muthemba oro wothe mitharire yake ni ikoragwo iri na gathina, na no aratanywo athiuruke matura maria mothe arume marathiuruka magietha kura. Ningi gwakinya mathaa-ini ma utuku riria ningi batoni ta icio cia meitu cikorwo igiteka advantage ni tondu itirakimenyekana wega, mutumia nake ni ekorwo ni either guthi micemanio kana athie kungigia kaundu ni arire mo ni gwithara. Ugu ni tukorwo ndeto wega twina atongoria atumia mari guku ni makinyite nigetha matuteithie kurwa ndeto na ritho ria mutongoria mutumia. No koretwo kigwa ati ndeto no ya kuhuthira goons kana batoni cia nyanake ati maita maingi ni anake gukorwo matai na mawira, kiu no gitumi kimwe kana kigwatio kimwe ni tondu kuri nao matari na mawira no matirahuthika uru ni ateti. No warora ta mundu mugi ukarora kona micemanio ya atongoria a mung'ethaniro turario horo wa United Opposition na Linda Mwananchi, iyo no yatharikagirwo ni batoni cia nyanake. Hindiria Linda Ground iria atongoragio ni muthuri wa Power Oburu Oginga mathi micemanio yao tutiguaga cases ta icio. Hindiria abunge kana atongoria megiritanagira mwana wa thirikari mathi micemanio-ini yao ona mathii konereko ya bururi tutigua cases ta icio. Ukeyuria niki giratuma thirikari yunire ritho ndeto ino ya goons? Turonire muthenya ungi ikihithukira nginya kanitha guku Nairobi All Saints Cathedral githi kiharagania micemanio ndu mari na thayo wao maragiririo horo wa budget kanitha thiini. Maundu ta mayo rona tha ici no mo mambitie ringi kahora uguo nginya twikinya 2007 hindi ya ngahiha kuri andu mahuthikire tondu andu ni moragirwo, andu ni mohoragirwo na mangi makihura makigurarira makingatwo kwao kuri aria mahuthikire gwika ngero ta icio. No ningi ona warora kona bururi ta wa Haiti. Bururi wa Haiti wambiriirio ro uguo kwari na president umwe wetagwo Jean kuma 1950 guyoka gukiambia kugia na state sponsored goons cia kuhurwo njeki ni thirikari. Na kuri mwaka-ini wa 1994 president ucio ni ateanirie biraru kana uhoti wa biraru gukorwo igitungata ta biraru, no akiriganwo ni kaundu kamwe ni acitunya wigiriki gukorwo cire biraru no ndamatunyira matharaita. So gukigia na goons, kukigia na andu mena matari na mawira no mena matharaita, noguo niguo bururi wa Haiti wakinyire hari uri muthenya wa muthi. Na warora ukona ni mutongoria hetwo igiriki wa gukorwo akinina ndeto ta icio no akaga gwika guo. Twina minister wa ugitiri wa bururi aturagwo ugaga thirikari ni kuhurana na nyanake ici no tutionaga ciiko tuiguaga o ciugo. Recently kuria Homa Bay kuri na andu maigana ona marakuire ni undu wa kutharikirwo ni batoni cia meitu, angi marakorwo nginya thibitari-ini thiini na mabanga. Kuri na atumia eri umwe urahurana gituro kia mubunge mutumia kuria Kwale, kaunti ya Kwale na ungi Bungoma. Acio ni amwe aria maguraririo hindi iyo ni batoni icio cia nyanake. Ni kwagire na ngari cia cinirwo na andu aingi nginya riu bado marathie na mbere na kuhonia nguraro mathibitari-ini. Ningiro riu ningi kema kia DCP kirari na mucemanio kuria kaunti-ini ya Naikuru mathi kuria Kaptembwa Nakuru Town East kwa muthuri wetagwo Arama mathire ko magitukorwo bara ngari cia igithukangio nginya na ngari ciandikia mohoro igithukangio nginya na ngari ya guku kwa Raw Media, na mubunge agacoka akaumira akauga mutingioka guku mwarie wa one term ndimukirire. Macio ni maundu mamwe mena ruo ruingi muno. Ukeyuri kana bururi urugu no gutoguthie na twangithie uguo ri atumia mena mweke wa kuhota guthiaga gwika campaign tondu atumia matiendete ngahiha
okay kuri nao maragikuruhania na gubanga ngahiha no aingi ao ona matiendete ngahiha tondu ni moy matire megari uri matihota gwithara hindira kwagia ngahiha kungithio guo ri atumia ni mekuona mweke mwega wa kwata gwika campaign ciao media sera ciao nigetha makimatha ituro cio tongoria ageni tu marikiti gukinya na nitutikite muno twina mweshimwa Liz Bogwa MC muthure kuria Kenya na county ya Murang'a tuna wakiri Phyllis Wangui wa Kamau one muteti kuma kuria county ya Kiambu na twina Nugari wa Muchai onake no muteti na muthathauri wa maundu megi uteti kuma county ya Kiambu na nimeharirie nigetha tucirire nde tweno ginya tutigire tuona kihonia kana ona mendekithia maramangi kiheanwo haha tuone kana me gwikinyira aria makihetwo igiririki wa gutigirira ati batoni ici ciragagia andu na kuthararia mishemanio ya kiuteti kana ni igugithira nigetha bururi uyu witu gikara na thayu na ngumenyithio na tugithiaga na mbere na direct itu kuria gwa cheza ndingia gukuririkania ati kuri na mbeca ciaku urahinya star 779 warikia gukinya ku angikorwo rathaka rita ria mbere ni ugucagura ceceni ya Inoro FM wathi gukora ceceni cia Raw Media cia Literaini gukora Radio Citizen ucoke ukore ceceni ya Inoro FM ni namba igire hau warikia gucagura uguo tengerwo hare ha cheza box gukora box 4 box 1 box 2 box 3 na box 4 box icio inya hari na igire cina mbeca igire na cio itire na mbeca we ngeje guteithia na munyaka waku woe box ire ina mbeca na warikia gucagura box ire ina mbeca ida ni box 1 kana box 2 kana box 3 kana box 4 ugutumirwo message ya congratulations wa pick box fulani ina mbeca ciganona na itumo wallet-ini yaku ya cheza we nawe hihi ugukingira kuna wage munyaka nikyo ndina ciringi 10,000 cia ukuhe cia bonathi ya cheza mbeca ici ti cia kuhotana ici ndirenda kuheana kana ici gukorwo ngiheana ciringi 10,000 ici ni cia mundu wothe wigirite kuria kugera star 779 oguo either ni wahotana kana ndunahotana we ni uqualified ukorwo ukiheo bonathi ya ciringi 10,000 no ndu twa ukorwo ni wigirite kuria gwa cheza kugera star 779 gitengere hau ugu nigetha otugithiaga na mbere na direct itu hwaini wo muthe we ukorwo ni uri umwe waria nguthie gwika nduru kuria ritwa ria kuriume na namba yaku ya thimu nigetha ngunengerega komika undu ungiaga ka undu ungikane tondu ni hindi ciana iracoka thukuru ciana aciari ni mareharirie kwambi kuriha abithi kidogo nigetha ciana kiwa ni icoke thukuru kuma tariki 25 mundu akorwo anyihitie kana ona akirihite ciothe no ngikionaga komika uri ati uyu kunyitirira oro handu Gordon muga kwero atia gutina kauri ni muthenya ungi wa Wednesday yes muthenya Wednesday na ni kwa kirigana na muthenya wa ladies na nikyo makinyite guko niguo nigetha tucire tondu maita maingi matiarageria maundu mau konko muno ma batoni ici turenda kuona ndeto kuma makimira na ritho riao ni mariko matinda na ihenya muno maundu maingi muno matinda ndikuhutia maundu maingi ni kuma na ndege kuguta kuria kundu gwitagwo Samburu uragire andu 7 na aria othe mauma 6 mauma akuma nja wa bururi ni agendie megukite kwirorera uthaka wa bururi wa Kenya aria mugire kuria kundu gwitagwo Samburu ni undu wa riera uria riguikaire ningi ministry ni rutire kurai na ndeto cia muhucia kugati thukuru ni irathamio riria ikahingurwo ni iteterithirie ugati calendar ndicenjetie no uria irari hau kabere na ningi Mathakarua uri ukire thiini wa United Opposition ni uma na press conference na akiuga ati ateterithia ati muingi utige gwitikira kuhenio hari maundu megie gunism na guthukia mishemanio ya teti na ningi aikiaritana kuri gotiria kuria ICC maikara maikagia ritho kuri mwathani wa bururi uyu twerekeire ithurano ni undu wa maundu maria makoretwo mari kuo macio no mamwe ma maria matinda tondu muthe twari horo wigi gunism na niguo horo wiguru ri niguo tulikia direct-ini. Asante sana Mheshimiwa Liz karibu sana. Thank you very much. We nyona uri mwega kwamba kunyita andu aya ogeni ni tondu kahiga gakuru gatiagararagwo ni mai na ono kiithagia nduri Murang'a ni muraturendi mwina muini mweru atiriri aga mutirathie uru agiko muna kiheo kieru riu karibu sana karibu sana wabere ni kwamba gukimugeithia na kugeithia muthikiriria witu. Thank you very much Jeff na ni tondu wa gutuhe ihinda riri nigetha
tukiaranire na muikari witu kwenda kugeithia muthikiriria witu kundu guothe aratuigwa raigwa ruga ino itu ni njitagwo Liz Muthoni wa Mbugua na Liz athuritwo wodi etagwo Kinyona na ni ndirehoka Ngai na ngetikia ati ihinda ria mwaka wa 2027 ni ndirahoya wira wa maitu wa county na ndirahoya na kiama kia DCP kia Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua koguo no gukira muikari wa Murang'a ona tugiteretaga niwe gakimenye agagithikiriria maitu wake wa 2027 by the grace of God kana ne gukigwa ni mutumia ungitwika uteithio na mutumia ungimurugamira no unjetikirie Jeff tutanigira direct-ini heane macakaya makwa umuthi ndatinda kundu gugwitwo Kanderedu kuria Maire na handu gukuonete onaganete muno wina ruo ruingi muno rwa muciari wa ladies mwaneruo nyuma kuria constituency itu ya Kigumo kuria rugongo kundu gugwitwo Kanderedu na nyuma guthika mwanake kana muthuri uroragirwo ku ni borithi na no borithi wa barabara na borithi wa mutitu ni borithi maborithi ni maborithi makoretwo mathiete training na makoretwo marehetwo nigetha magitire andu nacio me kuu makoretwo me hau mamagitire matikareo ni nyamu na mamagitire ati kungigia na uru onio magikorwo andu mbere ya kuhonokia andu but it's a shame kuona ati borithi mundu muikaranitie mwaka wa mbere wa keri wa gatatu wa kana wa gatano wa gatandatu muriaga nao manyuaga nginya njohi nao magacoka muborithi umwe akaruta mwana witu muoyo na andu acio ni mageretie gwetha kihoto kiao na ni wega gukumithia thirikari na ni gwiciria Jeff ona tukiaragia uhoro wa Gunism ona thirikari ni ona borithi-ini kwina roho ucio na nita kundu meritwo kana makakirwo uria marikaga tondu ungitara ati mundu ni eguka akuragire hau borithi na niwe wagwita ni thoni nene muno mundu utaretigira ni mundu utaramaka tondu mucinga ukire registered na ona gwiraga atumia na ndera andu aku atiriri mwanake uyo nakorwo arakire na mahitia mahana atiari muborithi ndari na right ya gukuraga okorwe na mahitia agirwo kunyitwo agatwarwo igoti-ini agatwirwo na koguo kiria ni ta muciari na ta mutongoria wa itura riu ria Kigumo constituency tondu ngithuritwo within that constituency na ningi tuthuritwo ona twihitithagio tutiragwo wahita na kirikaniro uthi ugatungate Kinyona ndi haha ndi Nairobi ikio no ndunguhota guteithia ni njagirwo gutungata na guteithia na koguo kihoto kia mwana kiucio kana muthuri ucio ni kiagirwo kunengerwo na mahitia Jeff nigetha na tugithi direct-ini omuigwe muragani eja ndanyitetwo akaikio theini no mwanake wa na mwanake wao ni athikirwo na ni rimwe andu mathikana kihoto kia mundu kuoneka gikoragwo gikiritu muno no njire utongoria wothe wa thirikari and especially andu aria mekuria Kangari mwa family yo ni agirwo kuona kihoto kiao na ni wega andu acio maikara hau makeherio gwicirio na thirikari kana borithi cio guka cikaikara handu ihinda inene makamenyera makamenya andu uria mekaga makamenyera onongirwo uragang'ania ni kuhiuha kumuraga koguo ni giconoko na ngiuge andu a Kanderedu na andu a Maire twi hamwe tugetha kihoto kiu tukwaranirie na Mheshimiwa Munyoro na niwe area MP witu horo wa security ni ugikoragwo muno within the members of parliament ario kamiti-ini na ni diretikia tondu ni muthuri ukihota guteta ni kuhota kumakinyira na hote kuheana iteta riao riu nie ndiko mathiko-ini no wega gukiuga insecurity no horo wa andu aria maroka ningi matura guthukia riu ni kuria thuritwo Kinyona nguhuragirwo ndiko mathiko-ini ngerwo Mheshimiwa we kuna guku andu no bu marauga ndakimuria ni kibu ya kiuma kurucini tondu nyenyendire guthi mathiko mautene tondu thirikari yukaga ihithite ku NIS makoragwo ku ona borithi no iguka irugame hau na ni gucokeria chifu wako ngatho tondu ni agerire ku explain na ni arauga ni gubuatirira riu ndiko ni ngwendaga athie nigetha njigwa atiriri mokire guthikiriria ni maraigwa kiriro kiu riu ndiko ndirerwo muheci waku ni bukuro ugu ndakihurirwo thimu ngaigwa no bu marauga riu nakuo kuria gwitu we turani nawe Jeff haha ngiuga njohi ino na ithu atumia ona no twake barabara na tuke maundu maria mangi no twina ugwati wa njohi na njohi iria irehetwo matura maitu ni ya kunina ciana citu ni twirigite guthika andu aingi muno itura riu ritu ria Gikowe na nikuo njiarirwo nikuo thomeire kuria cukuru-ini wa Matu umuthi mwanake twathomaga kirathi kimwe
imagine iraratindire agikua mahuti acoka arateng'era hau kirabu kiu ndindaga ngiuga na ni kirabu kihingũrĩirwo mĩciĩ-inĩ ya andũ na mũtumia ũcio ndarĩ thoni tondu nginya athuri na ciana mũndũrũme arauma gwake agatiga mũtumia wake agoka akehagira hau mũriũ nake akauma agoka akehagira hau ukonaga ciana na ithe maranina thikũ icio matarĩ maino na ũrĩa wainuka arainuka makahana ta magũrũkĩte na nĩ gĩconoko na niĩ nĩ thiĩte ngaheo marũa thĩinĩ wa county government kĩrabu kĩu kĩhingwo gĩtihingwo security ya nĩ njarĩte na OCPD wa Kĩgumo ngamũtwarĩra marũa ACC wa Kangarĩ na ngamera ciana citũ nĩ igũkua rĩu ndio ũrĩa megwĩka tondu mwanake ũcio aranyuire njohi hau athiĩ arakorirwo rĩu nĩ atahĩkĩte thakame na agakua rĩu mũnjũria atĩrĩrĩ tondu mũrĩ atumia na twĩ haha tũkwĩrorera ndeto ĩno nginya rĩ tũkuga nginya rĩ tondu thirikari angĩkoragĩrwo kũgitĩra nginya mũtumia ũcio ũraigua mwana wake nĩ arakua kana mũthuri o nĩ tũteire muoyo wa mwanake na ti kũrwara nĩ njohi na njohi ĩyo kirabu kĩ in the wrong place gĩakĩtwo hakuhĩ na cukuru gĩakĩtwo mĩciĩ-inĩ kĩhingũragwo rũcinĩ gĩkahingwo gũgĩkĩa 5 yahingwo thaa 11 thinacara hena mũirĩtu ũrokire kũhingũra ngũkũ ciraiywo matũra cigatwarwo andũ manyuana thirĩ it is a big shame na nĩ magĩrĩrwo gũkorwo maconokete mũno na o hau imagine mũthuri ũrĩa ndakwĩra mũthuri ũrĩa mũkũrũ wĩtagwo Ruben kirabu kĩigĩtwo haha nyumba ya guko cio na miaka igana twiriga guthi go celebrate birthday yake ya miaka igana atũrite ajete mheshimiwa ngagĩkua nĩ inegene rĩrĩ aya matirĩ nyua moke maroge gũkũ gwakwa mangerengeno tamaka mũthuri ũcio nake ũmũthĩ ahurũka so sad agĩkorwo mũthuri ũcio akwatonete kĩhoto agĩkayaga o akiugaga njĩrĩte gavana ngera borithi ngera andũ othe I feel so sad atĩ ũmũthĩ mũthuri ũcio akuire atonete kĩhoto gĩake rĩu ndekto yake hamuno itura rĩu rĩna mathĩna maingĩ na nĩrĩo njiarĩtwo no igũo ũcio ndathomaga kĩrathi kĩmwe mũirĩtu tũreretwo na tũthomete cukuru on actually tũtahaga maĩ rũĩ rumwe tũrĩte banya nĩkĩo wanyonaga ndamaka wanjũria nĩkĩ ndaingĩra ngurubu-inĩ ndĩrerĩtwo Wini nĩ arwarĩte etagwo Wini wa Ngũi wa Mbio ndaigua very sorry atĩ mũirĩtu ũcio nake nĩ atũtiga rĩu no akĩona niĩ ndigicĩirio itũra yani ti location a village njĩre family icio ciothe macakaya makwa na kũngĩ gũkuĩte no gwakorwo na maũndũ maingĩ no nĩ njiguire ndahutio mũno ũmũthĩ wakorwo mũthenya ndatinda ndakĩrĩkĩrĩria na maũndũ ndaigua makĩngera no njuge Ngai witũ egĩtĩ-inĩ na he family icio thayũ na nĩ tũkũnyitanĩrĩra ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia rĩu muthenya wa rũciũ rĩ ona twĩna mathĩna tũkĩrĩ na mũgeni kũrĩa gwitũ Murang'a county mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nĩ agoka kũgenera andũ a Murang'a na tukambĩrĩria kũrĩa Murang'a town kuma thaa 7 tucoke twambate kũrĩa Kangarĩ thaa 8 na nuthu thaa 9 tugakorwo tũgĩkinyĩte hau tucoke tũrĩkĩrĩrie kũrĩa Kandara no ndeto ya kĩeha nĩma nĩ atĩ ona tũgĩbangaga gũthiĩ ũguo na noguo woria atĩ andũ a Linda Mwananchi nĩo mahũragwo andũ a DCP nĩo mahũragwo rĩu o thaa ici twĩ haha kwĩna ũndũ ũrabangwo na andũ a Kangarĩ na borithi iria ci harĩa Kangarĩ mamenye nĩ tũramenya nĩ gwaitwo borithi tũtoĩ kana ciagĩũka kũiga thayũ kana cioka kũrũa no kwĩna kũndũ kuma na mũcemanio ũgũcemanĩtio wa mbere wa gũthararia wa mbere aini a nyĩmbo nĩ mabangĩte nginya kũruta bana cia andũ aitũ kũu Kangarĩ na kũndũ guothe kũngĩkorwo kũgemetio na mbica ya DCP na no nyende gũkũmithia gĩko kĩu na mamenye nĩ tũmenyire tondũ o andũ arĩa kwĩkoragwo atĩrĩrĩ atĩ nduma-inĩ kũrabangĩra rĩ ona Ngai akoragwo kuo nayo nduma ĩyo mũthiaga gũbanga anake acio mũgwĩtĩte no matwĩra mĩbango na nĩ merĩtwo maige mahiga barabara nĩ merĩtwo matũhũre no nĩ ngwĩra andũ aitũ a Murang'a county mũtigetigĩre nĩ ihinda rĩa kũrũgama nĩ ihinda rĩa kumĩra mangĩũka anake atano tumĩrĩte andũ makiri na makiri matingĩtũhota koguo nĩ tũra welcome mheshimiwa Rigathi wa Gachagua rũciũ na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere kwarĩrĩria ndereti ĩno ya Gunism
mwambe mumenye atiriri nĩ cikiambĩrĩirio gũitwo kũrĩa no matigatwenderi guoya ithuĩ no tũkaumĩra na twĩke na rĩu nĩho atumia marerwo metigĩrĩte rĩu we mũtumia rũciũ kana kamũbuto gaku na kĩratũ ũngĩkĩra ta gaka ndoka nako marinda mũtige nĩgetha tũkĩhote gũthiĩ na mbere nĩnjũĩ tũkũgĩa na ihinda rĩega nĩgetha tũkĩhote gũteta koguo mũikari wa Murang'a rũciũ get prepared na maitũ wanyu wa county 2027 Mheshimiwa Liz God willing nĩ ndamwarika mũgagĩũka tũnyitanĩre. Asante. Nongari karibu sana nigetha tunyite wakiri Phyllis Ogeni. Nyimutire ageni guku. Nĩ ngatho nyambe ngucokerie ngatho cia mwanya muno nĩ ũndũ wa gũtwĩtwo ringi na ngire atongoria ya thabarĩ itu nawe nĩ ya kũraya ndikĩrĩ mweru muno no tangathi ngakĩrahĩra Ngai ũhoro ũcio nyambe ngeithie na nyite mũthikĩrĩria witũ ũgeni tabarĩra-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ muthenya ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ kana kamwaki gakoretwo gagĩakana na twaga gũkahoria tũngĩaga gũkũmithia na njĩra ciothe nĩ gĩgũtuĩka mũtino mũnene mũno ngiuge atĩ niĩ na niĩ njĩtagwo Nũngari wa Mũcai ndĩrahũranĩra gĩtĩ kĩa mũtumia mũmbunge wa county gũkũ gwitũ Kiambu nyumĩte Kavete na gwitũ nĩ Mũthure ngĩgeithia andũ icigo icio ciothe Kanyarĩrĩ Mũthure Gĩtarũ na Kavete yothe na Kiambu yothe handũ ya rũmana mũthikĩrĩria wothe harĩa aratũthikĩrĩria njuge mũthenya wa ira niĩ ndũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee tũrarĩ na mũcemanio mũnene mũno kũrĩa Limuru na reke ngĩkwĩre heho erokĩte na twana na nginya cũcũ na guka wao nĩ tũrahũrirwo nĩ heho mũno kũrarĩ kũhehu mũno ira no ũcio ndũnakĩgiria tũcire nĩ tũraciririo wega na tũrauga rĩu nĩ tũkũingĩra matũra-inĩ nĩgetha tuhe mũingĩ nĩgetha magagĩtũikĩria kura koguo ngiuge ũtongoria witũ tũtongoretio nĩ mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na our presidential candidate wetagwo Dr. Fred Matiang'i na ũtongoria wothe wa wabici ithuothe tukiri thutha na nĩ twĩtĩkĩtie na mũrũgamo wa kĩama kĩa Jubilee ithuĩ nĩ tũrauga ũhoro wa ngũĩ na kũrutana nguo na gũcambania icio ciothe nĩ tũrahũrana nacio na tũkauga no tũgĩe na ũgima ona tũgĩcaragia itĩ niĩ ndirĩ na thĩna na mũirĩtu ũyũ tondũ onake ararũgama tũrahũranĩra gĩtura kĩmwe niĩ hakwa ndirĩ na thĩna nake mũndũ nĩ aingĩre kwĩ mũingĩ uhe mũingĩ ũmarĩrie magakũhe kura nĩo mena the last word na njoke njuge atĩ nĩ ndũmirwo ngeithi mũno he mwanake ũrĩa ndakwĩrire wa chapo wĩtagwo Kanuthu wa haha King'ero kadeo imbere rĩu acokanĩrĩirie nake hau na nake na thuri a nduthi na hena matereva me hau ndereva cia Uber me hau matuthikĩrĩirie matiga hau na maiga ndĩmũrehere ngeithi na wako chonjo na nĩ marakĩngenia mũno tondũ me wĩra nĩ wega nĩ tũrenda mbeũ njĩthĩtie kũhũthĩka na njĩra ĩtarĩ njega tũma engage na mawĩra nĩgetha mũndũ ainuka no gwĩthamba akarĩa agakoma njoke njuge nĩ ũrageithirio nĩ Shiko wa SP kũrĩa Mũthure na mũndũ gwĩtwo atĩ ndĩ na andũ aingĩ mũno by the way mandũmĩte ngeithi nĩ tũkũmera na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Pastor Kanja na mena mutumia wake na mami wa wetagwo wa Nyambura nĩo hau Mũthure na nĩ atũma ngeithi nyingĩ mũno o hamwe na KK na akendagia thubu hau anjĩra ndehe ngeithi ngiuge nĩ wega mũno mũno ũguo mũtongoria ũyũ wetagwo Liz auga niĩ nĩ njĩtĩkanĩtie na mandatory counselling ya thigari ndiũĩ kwagaga magakũhinyĩrĩria nĩkĩ tondũ nĩ wega andũ aya nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ na makona maũndũ maingĩ so kwagĩrĩirwo na gũkorwo na mandatory counselling atĩ over ũrĩa twĩkaga ici ngĩrĩ makorwo atĩ hena kũndũ mathiaga you know a breather or something nĩgetha ngoro ciao ihũthe na maũndũ na kũdeal na thigari gũkorwo gwĩ kũhũthũ to tarĩu rĩ ũngĩona kũrĩa rũgũrũ kũrĩa kũroragirwo nginya gũtuĩka atĩ mũthigari nĩ ekũragwo nĩ ũrona he ũndũ ũtarĩ mwega and the most unfortunate thing is tarĩu tũngĩkorwo na mũcemanio wa mũingĩ thigari ciũke andũ arĩa mena mũcemanio maigaga atĩrĩrĩ nĩ tũtũmĩirwo thigari itũhũre maga gũka ningĩ nĩ baba njũru ũkaigua thirikari nĩ iratũrekereirie koguo gũtirĩ nĩ wega tũgĩe na mĩtaratara mĩega na mĩbangĩre mĩega ya wĩra gũtigĩrĩra atĩ mũthigari ndanagerwo ngero na onake ndanagera na ngero njuge 2007 tondũ andũ marona tarĩ ũhoro wa itherũ
ndarutaga wira KBC na nä å kå ririkana hä ndä ya thutha wa gä thurano hä ndä ya kä baki aitugire nä anä rä rwo rä nä kwagä ire na wagagu må ingä må no thä inä wa bå rå ri na andå makiuga rä u tå rabanga rå cio tå karokera rä u mbara yonano må ndå kwa må ndå na ndaikaraga Eastlands na nä ndirikanaga nä ndaroraga nyå mba ä rä a ndaikaraga rä ndaikaraga 6th floor koguo nä ndona Mathare wega na ngaigua andå makä hå rwo na makä rutå rå rwo na reke ngwire Jeff niä ndahonokire ciarera ndä na mwana ng'ong'o maigite o ni umwe no ari kana kwari uhoro wa kabira ni kabira eno ni kabira eno neno na hatiari uhoro ta wa kwaririria waigwa we wa kabira eno andu moragagwo hau na ni tweritwo atiriri ungitangatha ugi atiriri kwina andu 10 moragwo na another statement kwina agikuyu 10 moragwo no ndumiriri icio ciena maundu meri tofauti hindi ya watu ka specific ni mugikuyu igwaga okuri ari kambururuka niwe wajia kwatakwo koguo ni wega turore wega muno riu riria mayugire atiriri uyu ni umwe witu ngimera aca ni ndi mugikuyu and they were not joking by the way ni mangianjuragire hau riu koguo ri ni andu ni matige guthaka na uhoro uyu wa thayu no na tungigia na mabara mega na thirikari njega gutari na thayu thini wa bururi mothe ni tuhu koguo ni ngwenda kuhinyiriria mundu wothe uratuthikiriria muthenya wa umuthi na mundu wothe wina mubango waku ati woyanya nake ithie ciuke ihuri andu kana ciuke ithararie micemanio katutangitikanĩria we uke wendie nyanya ciaku wewe wehera nani ndehe ciakwa twina ugima na gwitikanĩria gutura tondu gutie mundu urathama Kenya ni nene gutukira ni nene muno riu koguo ni tukurika so ni ngatho muno ni undu wa kanya gaka na enjoy ni tugukiaria mangi maingi. Asante wakiri Phyllis. Thank you muno. Karibu sana nä rita rä aku rä a mbere gå guku karibu sana geithia athikiriria andu a mucie ona ngihota kugeithia nginya andu aria ukuhota kugeithia bo mageithie nigetha mamenye wi guku. Thank you muno njitagwo wakiri Phyllis Wangui kuma Kiambu na thank you muno ni ku host guku Inoro FM umuthi na ngeithie athikiriria othe aria marathikiriria Inoro ukuria mari Kiambu ngeithie my dad Mr. Kamau na my mom Mary me mwana uriko me Kiambu na ngeithie aria jikaraga kundu gwitagwo Karia Kihara Kiamba ngeithie andu a Karia itura ritu ria Karia no muthi ndatinda kuu nituma na mathiko maitura ma muthuri witagwo mzee mmoja hau Karia arahurukire na ndi kuu kwina muthuri aroka kunjariria aranjira mutumia wake akoretwo thibitari makiria ma mieri 2 kuma aheo mwana tondu mena bili ya thibitari ya ngiri 20 mutumia uyo thibitari wa Kihara level 5 hospital na ndaigua uru muno tondu ira president aratindire na horo wa kuna leader mama na SHA ati agaru atuhenia ati SHA ni raruta wira maikarite State House na minister wa health na atumia ungithima thibitari mothe atumia manyititwo kou magite kuriha bili cia thibitari no horo ni muru muno tondu ni urakiririkana ni twari na linda mama atumia ni mahotaga kuheo ciana na mako matire na mathire macio kana bills icio nene muno cia marihi cia kuheo ciana no tha ici ni ndo wa SHA no mwako koro urihite SHA na mundu ariha SHA kindu ta 7,000 kana 9,000 hau ukariha SHA ya mwaka mugima niguko na cover ya kuhota kurugamirira marihi maku ma kuheo mwana na atumia ingi matire na mbeca icio na no kowe na mbeca icio no kwina aria tuga metagwo vulnerable at risk women ta atumia aria matakinyetie miaka 18 ndutari na miaka 18 ndungiregister SHA kwina aria matari na mbeca icio cia kuriha tari ni urona ni muthuri akanjira nie ndire na wira ndire no hoti koguo matire na mbeca icio no ni uramenya atumia riria mathia kuheo ciana mundu no age complication no ko nduri na cover ori marihi macio magakorwo maingi koguo nie ni ndiraigua uru muno rucio ni ngako haria Kihara kugeria kuona maundu macio no nie ndirarakara muno tondu gutire thirikari
ndĩreciria ĩmenete atumia ta thirikari ĩno twĩ nayo tondũ niĩ ngeragia gwĩciria nĩkĩ gĩgĩtũma mũndũ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ aikare handũ ecirĩtie ũhoro wa atumia tondũ ũhoro wa Linda Mama warehirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta na Margaret Kenyatta first lady wa kahinda kau magĩũka na ũhoro wĩtagwo Beyond Zero atĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mũtumia kana mwana angĩkua mũtumia ndangĩkua akĩheo mwana na mwana ndangĩkua agĩciarwo ĩni na thĩinĩ wa Beyond Zero nĩguo marehire maũndũ maingĩ mũno ta Linda Mama na Linda Mama yarĩ ya gũteithia mwana na mũtumia andũ arĩa me thirikari ĩno imagine mũndũ agĩikara thĩ one day akĩruta Linda Mama akĩrehe rĩu mũndũ no mwaka arĩhe mbeca na ceno rĩ nĩkĩo ũrona ndĩraruta wĩra tondũ Akenya aingĩ matirahota kũrĩha mbeca gũtirĩ nginya mathibitarĩ-inĩ rĩu thaa ici ũkorwo nĩ wathi ũheo mwana ũkorwo ndũrahota kũrĩha nĩ weterere county government yoke ĩwĩive mbeca icio na county government nacio itirĩ na mbeca koguo atumia aingĩ manyitĩtwo kũu ta prisoners me mathibitarĩ mahirwo ciana na matina thĩna mahirwo ciana mwana nginya nĩ aragĩa magego kũu thibitarĩ atumia ya conditions iria menacio mathibitarĩ macio nĩ moru mũno tondũ ũmenye itandati you know kwa mutumia atumia aingĩ marakoma gĩtanda kĩmwe na bill no iretara haya sanitary situations aingĩ matirĩ na sanitary pads tondũ ũmenye mutumia nĩ aheo mwana koguo na condition ĩrĩa araikara mwana ningĩ ũrĩa araikara it's not good na koguo niĩ nĩ ndĩrenda kwarĩria thirikari ĩno ĩtige maheni maũndũ ma gũthiĩ harĩa State House kũhenania atĩ SHA nĩ ĩraruta wĩra na nĩ tũramenya biũ wathi mathibitarĩ nĩ ũramenya condition ĩrĩa twĩ nayo nĩ kĩndũ kĩũru mũno koguo niĩ gũtirĩ ono ndĩ matũra-inĩ ũhoro ũcio nĩ ndĩrona andũ nĩ makĩarĩrĩria ndaigua Mheshimiwa Liz nĩ aria ũhoro wa njohi njuge Kiambu County ona ithuĩ twĩna thĩna mũnene mũno wa njohi ira ndĩrarĩ kũrĩa Ndenderu na nĩ ũronire Kikuyu kwĩna arĩa marathire maranjia kũrũrũnga na kũu ona Kiamba nĩ kwĩrĩga kũrũrũnga nĩ atumia tũtinda na atumia arĩa marageria kwarĩrĩria ciana ciao nĩ tondũ twĩna thĩna mũnene mũno wa njohi na mathĩna o macio Liz Mheshimiwa ararĩria you know andũ kũhingũra irabu mathaa ma rũcinĩ kwendia njohi itarĩ njega kwĩna counterfeit kana njohi ici cirendio itarĩ njega ciroraga andũ igatwa gathuri ngui na nyingĩ ũguo koguo ona hau twĩna thĩna munene na no tũrahope no tũthondekire intervention ya gũteithia ciana citũ especially ciana cia boy child asante sana na tũtanehera hau Jeffrey nyongerere horo wa urigitani tondũ na niĩ ũcio nĩ ũiguaga na hinya mũno he mũirĩtu mũrata wakwa wĩtagwo Diana na Diana rĩ andũ arĩa moĩ ũhoro wa endometriosis ũrĩa kĩrĩa ndeo yuraga atĩ mweri no mũhaka ũthiĩ gũthĩnjwo rĩ ũhoro ũcio nĩ ũrona wĩna atumia aingĩ mũno atongoria atumia makirĩte ki gũtirĩ mũndũ ũraria na ciana nini na rĩu thĩna wa mũrimũ ũyũ nginya nĩ ũrĩ stages rĩu koguo wa mbere nginya scare ya kuga rĩngĩ nĩ ka end up na twĩke kĩndũ kĩũru kana ĩgakũraga ũhoro ũyũ nĩ wĩingĩhĩte mũno niĩ ndiũĩ kana mbere nĩ kũmenya tũtarayo ũhoro waguo kana atĩa kũrathiaga no atumia aingĩ mũno nĩ marakaya na nĩ tũrabatara ku create awareness either tumenye ũrĩa tũkũmateithia tondũ ndũrĩ na kĩhonia by for now so tumenye ũrĩa megwĩka tondũ murata wakwa wĩrĩga kũhurũka wĩtagwo Jambi Koikai Jambi arĩ champion mũnene mũno wa mũrimũ ũcio na nĩ ekĩte research nene mũno ya kũgeria o create awareness koguo nĩ ngwenda thirikari tondũ nĩ njũĩ nĩ mathikagĩrĩria rĩ rekei matie kũhenania na maũndũ maya mothe magĩrĩrwo gũkorwo atĩ wathiĩ thibitarĩ kiriniki ĩrĩa gũkuhĩrĩirie nĩ ũkuona motungata maya rekei tũtige side shows na tũtige sarakasi itarĩ na njĩra to deal na issues iria ihutĩtie mwananchi kabisa no ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kaũndũ ũguo tũraiga ũhoro wa gunism nĩ kaũndũ tondũ bũrũri ũngĩgĩkorwo andũ nĩ arwaru rĩ nĩkĩ ũreka hatirĩ bũrũri rĩu koguo nĩ wega gũthaitĩra mũrimũ ũyũ na andũ arĩa othe mekuo please ndũgakire naguo thiĩ ũcarie mũtarani kana ũcarie ũteithio na nĩ njũĩ no ũkoneka kĩguni ona ngoro hi ndũkũhota gũthĩnjwo hena ndawa
nginyua cia kugiririria ruo. Na nĩ wega wa mention Mheshimiwa Nogari ũhoro ũcio wa endometriosis nĩ ngoragwo na mũrimũ ũcio. I've suffered from endometriosis miaka mĩingĩ mũno. Na koguo my heart goes out atumia othe arĩa makoragwo na mũrimũ ũcio. Ona kwĩna mũirĩtu wĩtagwo Natalie Githinji akoretwo thibitarĩ. Monete social media. And is a good point tondũ nĩ mũrimũ chronic ndũrĩ na kĩhonia no manageirwo na management yake nĩ ĩhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno tondũ kaingĩ nĩ surgery na ũtarĩ na cover njega ya gũthiĩ surgery and it's a lot of surgeries mũndũ no atinde agĩkwo surgery mweri na ningĩ yani reproductive health ya tumia ndigũciria bũrũri ũyũ twĩna policy njega cia kũrora ũhoro wa tumia tondũ rĩu mũrimũ ta ũcio rĩ no ũremwo gũthiĩ wĩra nĩ ũndũ wa ruo mweri na koguo nĩtũrabatara nginya policy cia gũteithia atumia maikare wĩra ona nĩndĩrandĩkire article yakwa ngĩtarĩria ũrĩa ndanathĩnio nĩ mũrimũ ũyũ nginya ngatiga wĩra ndarĩ wĩra corporate ũkaremwo tondũ ndũngĩũka wĩre andũ wĩra atĩ nĩ ndaremwo gũka wĩra nĩ ũndũ wa ruo na kwĩna atumia angĩ so what is special about you but niĩ kĩrĩa ndĩroiga thirikari ĩno hatirĩ wĩra yarutĩra atumia tondũ na progress ĩrĩa tũrarĩ nini ya kuga nginya Linda Mama ya gũteithia arĩa marakĩheo ciana nĩ macokete magacokia thutha koguo thirikari ĩno ona tũtingĩkinya rĩu kwarĩrĩria mĩrimũ ta endometriosis kana fertility kana maũndũ ta macio tũthiĩ na mbere matũtwarĩte thutha even basic maternal health is a problem na koguo tũrahoya atĩ thirikari ĩrĩa ĩgoka ĩgakorwo na policy njega na niĩ tondũ niĩ kwanza nĩkĩo tũrenda kũingĩra thirikari tondũ ndĩramenya ta mũtumia mathĩna marĩa tũragerera mĩrimũ ta ĩyo endometriosis na maũndũ megiĩ fertility tũrabatara maũndũ ta macio tũrorete tondũ ũtungatĩri wa bũrũri wambagia mũciĩ wambagia harĩa mũciĩ ũrore mwana ũrore atumia ũrore athuri. Asante sana. Mheshimiwa Liza nĩtũĩ ũgima wa mwĩrĩ ndaigua nĩ yahutia nĩ nditũ na ngwĩciria nĩ tũrĩ kashow ya kwarĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa atumia especially tondũ mathĩna ta macio ta thĩna ta ũcio wa endometriosis nĩ thĩna ngwĩciria thirikari either underestimate kana kũiginwo kana ĩkatua itua tu rĩa kwaga kuoya seriously. Actually kwĩna mũndũ ũrasafa ũrasafa the same thing no ndoi nĩkĩ tondũ ona ndagĩte na mũndũ ona gũthiĩ hau health center yao ũguaga rĩngĩ kũringana na ũrĩa ngĩũĩ magĩa na period no igwa ruo no igwa kĩũndũ kĩũru nĩ ũgĩire na bleeding. In fact in average moigaga ĩtĩkaga mĩaka 10 ũkĩgoka kwĩrwo we na mũrimũ ũcio diagnosis ĩtĩkaga kahinda karaihu. So also ona ũtegũthiĩ thibitarĩ nĩ gũkoragwo na awareness ya gũtarĩria andũ ta ũrĩa kwagĩire mũrimũ wa cukari ũngĩmenyeka nĩ woka and nĩ ndonaga andũ nĩ mathiĩ matũra ona kanitha-inĩ nĩ kwagĩa mũndũ arũgama atarĩria ũngĩona mũndũ eko ni wega gũkĩmũhe gacukari ni wega kũmũhe thwiti na ngwĩciria hakinyire handũ andũ makĩhota kũramata kana ku understand mũrimũ wa cukari. Mũrimũ ũcio nĩ ũkwenda ũrorwo na he kũndũ ona niĩ mwene ndĩ Liz no nyende kũgĩa na program ya gũtarĩria ndĩrarorire ũkarora tũirĩtu tũnini nĩ tũrasava no matiramenya kwĩ mũtumia wĩ kũu ona nĩguaga agĩthiĩra through hard times kana ũndũ arahĩtũkĩra no ndangĩkwĩra nĩkĩ. And you know what mheshimiwa kwĩ aingĩ moĩ nĩ nomo kũigua ruo ona nĩguo ngwenda kũria atĩrĩrĩ andũ arĩa mena thĩna ta ũcio mekũmenya ngũrania period pains normal kana cramps icio maugaga na thĩna ũyũ wa endometriosis. Thĩna wa endometriosis nĩ severe nĩ ruo ũratwarwo thibitarĩ ũkome uthecwo cindano niĩ ndagĩa ruo rĩu no mwaka ndwarwo ngakoma thibitarĩ agakan njĩkĩrĩtwo drips cia ruo hau nĩho ndambĩrĩirie kũmenya kwĩna thĩna because it's not normal rĩu ũradmitwo every month and it will take how many days you know the days issue thikũ ithatũ kana inya ruo subside na wĩna ruo rũingĩ ona before before period na thutha before your period yes so nĩ ta mweri mũgima kana 2 weeks
wina thina wa mwiri arafu urikaraga ruo no na kimako tondu ru ningi period cia tukuhiririe ningi saiko ni raikara kuimaga thayo nginya o concentrate na maundu mara ndari na wira muni ndirikanaga riria ndanjirie kurwara ndari na wira fegi ndarutaga wira Gulf African Bank ndatigire wira ucio ni undu wa kurwara ngiremwo biũ tondu ningĩ nĩ maikarire mũno mangĩgoka kũdiagnose thĩna nĩ ũrĩkũ koguo we wĩna thĩna na ndũramenya nĩkĩ ona nĩ ndirikanaga Njambi akĩrwo nĩ ndagĩtarĩ wake akĩrwo atĩrĩrĩ rĩu tũtigũgũthĩnja rĩngĩ tondu by the time tũrarĩkia ũrarĩho na kĩronda nĩ wanjia ningĩ gũthĩnjwo rĩngĩ so nona rĩu ona kwĩ expose kũrĩ kĩrĩa ĩtagwo atĩa viral infections I mean those infection ni nene there's a high risk ya kurwara makiria karonda kau na riu nuona thiko ni nini muno ningi ugakinya wa kuona kahinda kake so ni uhoro ukubatara muno kuoyo na njira nene na andu mathomithio number 1 guthomithia awareness is key Kuciri ni uritana na wete ona mutarani wete no ndagitari ona wakiri Phyllis ri mundu mwega muno because ni utarariria na mutarani mahote gutariria nigetha from there andu mahote guteithia ciana iria ci mathina-ini macio nigetha igikorwo ikorwo ikimenya thina o ni thina muna wihagiriria rina no bati ku manage ona good reke tuingire topic ini he muthuri murata wakwa Baba Skofu wetagwo Bishop Jenga na rauga ni arakena ni guthikirira ona athuri acio tondu me kanitha-ini ni mendaga kuigua tumaundu ta tuu tondu rimwe mena ciana na atumia and again ni marakorwo ni acirika tuhoere reke twike so Bishop ni tukwenda kuga na ninge ni gutindania nawe kuria Makuyu atumia aya nangi megutarana ni marihota guka nigetha mataririe twire atumia no reke tuthi direct-ini itu tondu ugwati-ini ugwati ucio wa gun naguo na Phyllis ndamuthikiriria ndinigwa agwa ni wake makiriku no ndamenya obviously wa thirikari ne America oyo DCP bas inyu ni murakomorio gitungati ngado agacagua inyu ni murakomorio inyu DCP ya Jubilee na aria ngiri ni murakomorio actually Jeff tuikarite haha Andronia my brother agamwira message ciraingirwo andu mekuria kangari maranyandikira makanjira atiriri ni tuona andu a nyimbo ni mainuka ni tuona borithi cihurite kuria kangari nuru agagukugia inieru maundu mathia magicenjagia aya no kinyagia riu no mekwa yu ni kuragithunduka kwage mururi mweru tuni ya nyimbo ya cenjia mururi mweru no nginya mweru oka maundu no tonde kuga ithue kuria gwitu Murang'a ithu ni twendete thayo twanakorwo na andu aingi muno magiuka kuhoya kura kwana korona ciama nyingi and actually ona hindi ria baba batagio kirima gutire mundu ungiuga ati baba ni ahurirwo kana agikirio mahiga kana agitumirwo ciathire na ni kuga ati andu akangari ni wori nditha ici message rire ingira haha guku no borithi cititwo kwina kamukawa karabu ke handu karagwetwo haite kwenda kwanirira no tuli kanirira ni kwa andu acio megugiititwo na no kuo mari na ni mahetwo instruction ni dronia Gordon haha ngamwira atiri marerwo ati 50,000 nicio mundu arerwo kuringana na wira uria karuta ni guikuheanwo no njuri atiri na inyu mwauga otoria thiaga mathiko-ini gathi kanitha-ini gathi function yo yothe njukaga ngerwo murwaru witu ni aremeire tuteithiririe no mbeca ta icio ni kuhota guitwo taru muthenya wa rucio magerie kugagaia magerie gwika uru njuge atiriri Jeff tenere kuragwa mutumia etha na ni wega twira nema no wega kurania mutumia we wena thani uriku tondu ohoro wa gun ugibangwo within Murang'a county na ni ngwari ohoro wa cia Murang'a ne hinya woigwe ni athuri meguikarite thi magibanga ohoro wa nguni no thaici andu aria marabanga na mubangi munene wa nguni ni mutumia muthure wa Murang'a imagine ukihora no wetima ni mutumia muthure wa Murang'a kurahura no Kariobangi ukaigwa naro kuhende ya ithurano muhurani na ki ni mutumia muthure wa Murang'a kamuira athuri maingirite ri ni hagite atumia matwikite oni chief goons na tondu ndungiheana kirio tari na ni ndiratinda ngiuga uguo
the abundance of your heart kiria githini nikio kiria kiumaga githini waku nikio kiumaga okorwo gutherukaga haro uheaga andu haro watungana na anake ndungimariria thayo ndungimera mukaumira muthikiriria mwaigwa gwo tigwo murenda inyue mukainuka mugeterera mweri we 8 mutwe matua manyu mume okahora no ingikorwo therukaga haro ingikorwo therukaga saitani thiini wakwa kiu nikio kiheanagwo na nikio ciana citu inengeretwo na njire anake aitu ndimaririo tuko wa umuthi haria hothe murathikiriria ndimwire mukuhuthika uru ni ciringi 10,000 mukuhuthika uru ni ciringi 5,000 no mane ati gatagati-ini ga kuhuthika gutire mundu turaga ati wihithite kana wikite uru miaka yothe kwi muthenya ugakorwo ni uru na ndenda kukwashua mugutumi ukarwe agakorwo akomete nake humbira ndufe utwaritwo njera mugutumi uthi ukorage mundu kana kwa guthe ngari ya mundu we na ciana ciake thaici mararia makomete ite-ini meigirire mirengeti magithikiriria uria turauga no wewe waititwo kangari uria ungi agaitwo Murang'a uria ungi agaikwo ni wega tu kwita kamucamania na keitu tutige kuhuthirwo uru anake itu tigai kwithikira kuhuthirwo uru na nikio nie ndirakemea uhoro wa njohi Mheshimiwa Nũngari na my sister Phyllis tondu okorwo gwi kindu githukitie mambaga makagurirwo njohi makagurirwo bangi na dawa ingi mundu ucio giko kiria areka ndari nomo na ndari undu aretigira yani ni kiundu kiuru muno nugo gagithukirira muno atiriri tariria turari kuria karau ni muonire ginya mbica cirarutwo cikerwo uyu ni uratuhura mana kihoto ni atiriri ni njugaga atiriri president niwe wigite-ini niwe wina ruhiu na murango uria mwathani ahingurite gutiri mundu ungi uhinga we no wendire kuuhinga muranitwo na Ngai na ti kuhunjia no njuge atiri angikorwo mwina ma na wira uria murutaga ri angikorwo mwina ma na policy iria maugire na wira uria muraruta ri muragitira mugithatharia andu niki na kuubara tondu ithui ona mutumia ucio angigoka kuruithia muthenya wa rucio kana mundurume fulani ukiaruithia muthenya wa rucio ithwe tutiona tukumuona no tumenye ni uria ngui erekagiririo kerwo shika kogwo hena handu haheanetwo enforcement of course na mundu ucio neraigwa ni mugitire muno mundu ucio neraigwa na hinya muno wa gwika atia wa guka kurwa no njire ikaria Murang'a ni tucambite gya kuigana na ni tukunyararwo ni andu na ndireciria riu nginya haria turakinyire muthenya wa ira maundu maria marathire ri ndigwiciria riu he kindu mundu atigitie angika tondu ira nguni ticio cirarutire wira actually ni turandikirwo nginya post turero ni tugatungana kangari and true to the word thaici borithi ciku thaici nyanake ni njite kangari koguo ni kuga atiriri ti undu ukoragwo ati mundu okira athie gubanga ucio ni uhoro already na nuona ni aria nuona ona thirikari ni amenyithio ni gwenda kwira andu aitu twina gathina undu ucio ungi mundu ri mucamanio wa mundu ri ugugithia kugira ki na ti mucamanio waku ni itangigithia mucamanio wake ni ndigithia mucamanio wake ni Nũngari na Phyllis Mheshimiwa ni the victim ya kuhurwo he mundu ngingira gwa njira atiriri etagwo Bire wa haria Maragwa kurecaga ki ajira muheci ni nguhete gitio muno tondu wahurirwo no gikira by the way ni ono ngindora ni ngoragwo na kure ndacinyirwo ni dawa icio na andu matimenyaga atiriri gukoragwo ni chemical etukanitio chemical egekirwo firifiri egekirwo ungichuthiriria wega ni ukuona gwe kundu kwagiria irama nie kuria Karen ni moi ndanire mieri 3 nyuaga dawa tondu nyamu icio wa inhale pressure ya kwikambata na maundu maingi muno maka you see ni undu utekwihari ni njire andu atiriri 1 afangi atumwo na tumani me WhatsApp group imwe na ti ati kwi mundu ugutumwo mutoi kwina andu makoretwo me camp iyo na ni maumite maundu maria matutaragiria no kaigwa magigi muno na ni thoni tondu ni mutumia riu njire andu a Murang'a riu ugithio waki Murang'a county waingira ngari ya guthi kundu kungi ndirimenyaga turiaragia tukauga atia tondu riu tuma gun ni twambiriria kurumana imagine riu ni twaheana mbica etari njega ungihota kurugama atia wire mundu wetiwe urekite tondu riri ukiandikire haria
na ndemwa nene na ni thoni muno ni thoni thoni tari njega aikio na borithi ri tondu ni maramenya gutiri mundu ukumoria ri matire mundu undu matangika mekuhura ciana citu maciurage njohi kurehwo na makanywa ciana citu ikanywa igakua me hau tondu o ene ona no matukaniirio maundu-ini mau they are in that mix ya maundu maria marahanika nie njuge atiri twahota kuona tari kaundu kanini kararerwo toiguaga Nairobi hindi ya ODM ni gwatharara biacara itirarutwo riu ndemwire atiriri riu cikinyite icagi-ini na let me tell you to entertain ndeto eno ni kuga tutire na bururi na no wega twiyurie ginya ateti turuga ni tukenda guthurwo 2027 tugathurirwo ko tutangirugama umuthi uyu turegane na ndeto iyo andu aria mebunge whether you are in the opposition whether you are in the government maundu maria twagirwo gukorwo ru thaici tukirwirira ni security security wagiriru wa bururi tondu riri ona we urenda gugarimaini thirikari-ini ukarimaini na bururi hatari we urenda gukaingira thirikari-ini ukaingira thirikari hatari na nikio nyonaga atiriri hindi ria muheshimiwa wa opposition yo katari munene wakwa nie njari horo wa muheshimiwa Rigathi wa Gachagua tondu ucio niwe nyumaga thutha na niwe njitikitie hindi ria arugama atariria ri angikorwo he handu we waigua tiguo hariri to prove tiguo no angikorwo ri auga umuthi rucio niguo gukahanika niguo gugecokera ndigwiciria twina bururi njega kana ukire kiona ukiuge maku we wagithie gwika ati mushimo no ngari president candidate wa nyunirega kuhahithia na kuria Bomet turona nake mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nake kuria Kaptembwa na Ikuru tacoka turona ningi kuria Homa Bay andu mahuru ginya moborithi aroragwo imagine ndiro guikara uguo kerorera na wikihitahitano ni getura gia siasa uga bururi uturorete ko kana mwina chance nyi mukuhotana na ngahi haici muri atumia wa mbere njuge ni mwageithio ni group itagwo Pentagon ya Jubilee ni njao wa muciro ararugama kuri arali ma connections ni wa Limuru ndagitari Gicui ararugama Juja na mundu gwitwo Mike Jenga ararugama Kabete na ni ndi hau Makijenga ni our colleague na Biti wa Maithara ararugama kundu gwitagwo Theta Ward ithuothe tukiema-ini kia Jubilee njuge na hinyiririo uguo muheshimiwa Liza arauga uhoro uyu ni wakiha muno na ni makaga tuonete Jeff Koinange ekite story cigana cia guku bururi guku Rwanda na ikuria kwana gutukuhiriirie tutanariganirwo muno ri na ni njiguire mutongoria wari member of parliament wa Ukamba-ini akiuga atiriri ni wega riu ona nyumba cia mohoro cianjie gutuhe bica cia 2007 after post election ni wega kwiririkanio andu maririkanio mogwati makamwaki gaka muigai wa Njoroge ni ria kiuga atiri kamwaki kiria kanini gakara no gatuike mutino munene muno na ukona ni gacina bururi ciugo kurekia o uguo niki kingituma nie turugame na muheshimiwa Phyllis turumane turorania ki niki kingituma joe uria hana kana kuri ikaraga kana ciari yake ndimurume nao mu compete na ideology exactly wakinyire ha ati tutire na mihaka ya kurora mundu na he mundu ugiria atiriri bururi I mean atongoria aria meko nio trend setters nio masetaga pace angikorwo tha ici ni tugwitikiria uteti wa irumi na gucinana na ki ciana citu to ni iratwirorera ri itigeka undu different monkey see monkey do nene wega muno to sober up turore ki ndimwire githurano giukana gigathira na ni ndirikanaga hindi ya 2007 because uhoro cio ni unjikira kiha muno hindi gwatwikire Kibaki ni agithurwo ri andu mebangite kuragana na ni ndirikanaga guku gwitu gutiari na kabira nyingi no andu aria mari na mandikite andu akavire ngiri tondu hindi yo yari ya bara yake kavira ri riu tiga riu turahurana ru Gikuyu na Gikuyu hindi yo kwari mu kavira na mu Gikuyu and it's very unfortunate and very shameful ati turarwa mu Gikuyu na mundu uri ungi uria tuyi ati mu Gikuyu mboco ya gwaga kenyurano riu tukinyite handu ati muoyo tutiona muoyo tari kindu kia yani ati mundu akwa acio ru marakuire Homa Bay
people have moved on guonaga mohoro haria twina muheshimiwa Karoli Omondi maima JKL maigatiriri ni mararirikana riria kwao kwari na wathani wari na thayu ati wokaga ukarikia campaign yaku ugathie na kio ungi akarehe ki ore turauga twitikiranie nyanya cia kwendia na nie cia kwatigane nacio bora nie ndirakuria uri orekarire ki turore muingi ni giro arenda tweherie personal vendettas gauga atiriri bururi uyu na ni makaga tondu kurikire na honge cia thirikari oneheria president kwenda mundu urugamirire security thiini wa bururi uyu but over and over again tuonaga ati ni turathuthuria marathuthuria kina ni mundu ni akuire niki kingi mwetereire ni kihoto kiriku I mean ni evidence ngirwe ko mureterera kwina bisha kwina video kwina bisha cigurite social media ki na juga atirire ugitua cira wituire ogwo ndaiga aya mararora ati wagagu wa bururi na uguo kwina bara icio na ki mundu akenyitaniria ona wega kiria gaku keriko ni wega twitikanirie gutura na turorete githurano ri and you know the most unfortunate thing is that riu tweherete utongoria na ukuria wa bururi taru maundu turaiga uhoro wa security uhoro wa unyui wa njohi uhoro wa wetagwate mavara uhoro wa healthcare riu twekwa gunzi ni twatahwo tondu riu ningi ucio ni muhiu muno riu ngauga atiriri ni wega twitikanirie gutura Jeff da corona different opinion it should not worry you it should ithuothe tutingienda githeri kana ngima no nginyagia wende uthamaki na ri ungi ende mbuga riu ri bururi uyu twaga guthie twaga gucumba rap na kuma iguru na njoke njuge atiriri muingi niguo koragwo na hinya ona ti president muingi no go turauga ati ona guku gwitu ni kavete ni andu ni matinda ona Kiambu andu makirurungana ni njohi no kaigwa taru haha haituru kuvire na njuge ona kuo ni kurakuire mundu very unfortunate ati ugutwikaga mwanake ucio arauragirwo ni mwene ba ahurirwo ni mwene ba ngadi kani arihire ndiramenya rugano ruru wega no mwana ni akua na andu magithie muno na makirurungana na bae we kihurwo icio ne kihingwo koguo ri njokerie wira wothe na hinya wothe kuri muingi njuge atiri tutige kwiyandamain twina hinya no hoti wa kuga cigana ni cigana njohi ndikwendio kana ona kugiriniria ku gutigukorwo kuo nigetha tukorwo no kuria wa bururi njoke njuge atiriri Jeff tuthuranaga na giturwa gia presidency tutieciragia mubunge senator governor mekaga atia ona MCA twi hari iguru uria wa iguru ni ukudetermine na ona kotoka undu kega tondu wa riri mubunge na MCA ni magikuhiririe muno koguo MCA ni amenyaga atiriri itura rina ni arara ona nona koguo nake ri ena uigiririki wa gutigira andu ake niega aka report andu aria mekete atia mena hinya na wathani ucio tutige wega ni gutuithania maundu maya mothe mundu oka ngoni ni nungari wa mucaide ndagiturwa ri njuria inungari urarehe atia ugaruruku uri urarehe na kinaki no nie tiga kunuma ati tondu ni ndarehe mucemanio na tutire kiama kimwe kana hihi woni nduhanaine koguo ri ni wega twitikanirie gutura na njugi atiriri bururi uyu twikite ati mutheni onaga gitonga nikio thu na Jeff Gwere, do you know the biggest population kwa andu matamakagio ni tokeni mheshimiwa Liz kwa andu matamakagio ni maguta magari na mundu ena gazla ere nyuaga 30 etondu tu tunini tu basic needs uhoro wa ugima mwega wa mwiri mundu ena cover njega mundu ena ciana ciake ni ithia thukuru njega na mekuo no ri ithuiri na mbere anene tuka focus na ni ithui twagirirwo gukorwo tukirwirira ihoto icio gutigirira ati kwagia na mugaruruku na andu aria mekiritwo ite-ini ri ni matwika agututeithia riu ri njuge atiriri andu aya ateti muingi ndirera muingi ndirarire muingi umuthi niguo ndirahinyiriria muno ateti aya ri nona twi haha na mheshimiwa Liz na ngatoikanirie iciugo I mean Phyllis tutikurumana niguo ona cai no tunyue no muingire uraiga acio ni anungari acio ni awangui ugaigwa ati andu ni moraganire kuna ni undu wa mutongoria muna
muoragana na waya mahikanagia ciana wona ciana ni hikanagia tuona mohiki ithui thutha-ini niguo makavangana ni ihinda ritu muheshimiwa Liz tuhige tugi atiriri they've taken us for a ride for a long time riu tuge riu reke ngwire nona ku muroka Murang'a mwena you have every right kugia na mucemanio tondu gatiba ni itikiritio guo na riri mugoka muge maundu oru ne kurumana nona siasa cia irumi na gicabanio na ki andu maendie cera ciao no uhoro wa kuga ati ndungioka hana no me ninyonete ateti maigaga uguo abunge ati ndungioka guku utagerete through me niki atakire gwake watho gitikiritie bururi mukenya wothe ni ena wiyathi guothe na kuigia guothe angienda exactly so ni wega ithuĩ tuhige twita muingi tondu ithuĩ twina kura by the way ni ithuĩ twina kura na ni ithuĩ the bigger number aya ni andu anini muno tukiraga kwage na ngahe exactly na reke ngwire mheshimiwa Liz hindi iria nyana icio cioka cia cina biacara yaku ri kana cioka cia thukia mucii waku ri kana cia kugera we ngero ri we ni wotigagwo na murigo ucio we ni wambagiriria noti turaiga kwina mathina ma mawira yet anake ni mareka and you cannot tell me ati ni kuhakwo mundu ena meciria mega honest reke tu separate issues to gukwina o maheagwo mbeca na makarega we ni worenda kuhuthika uguo he haria muguga anake matwarirwo makiuga ithuĩ ucio tutikuruta ithuĩ tuheteithio twire uria uratuteithia koguo na ithuĩ twita muingi no nginyagia anake itu na iretu muoka mwerwo ukaimuikie mahiga ukamwira aca mwana waku eha onake ni okiikie ihiga ria mbere nigetha tu sober up na tuhote kuona na makiria kugitira bururi witu asante no ngari ndirari haha muthenya ungi nigetha turikirie ndira tuti Phyllis na ihenya no ya fani ni ati ndokire haha show na tuokite na andu me mwena wa thirikari nigetha ngutaririe ngwire uria shaitani athamakaga na ageka uru na baga kwira wa shaitani okaga kuiya kuraga na guthukangia na gute nie ni ndronire maundu mau mahanikite twari haha na my friend witagwo gikwa na gikwa ndareka hawa ni manjirire atiriri ndugoke haha gutuhunjiria ndugoke haha gutwira no nie ni gindi menyete kwina roho muru handitwo guku Kenya urathamaka na kwina kigongona kiuru kirathamaka guku tondu hindi ithuĩ twahoyaga kura na kiama kia UDA munene witu athia na Bible na akarira munene athia akaina nyimbo na akahunjia no muthe utauga ciana citu ni iroragwo twauga uria Ngai aramakania maratwira mutikarie uhoro wa Ngai kana ati guthurwo ti kihunjio no hindo tugithi gwetha kura twathiete na Ngai one ni twambire tugitiga kiriko gitu na Ngai na koguo mathabau maria mambararitio thiini wa bururi uyu nie ndi mutetina no ngagukirwo ni maundu maria marahanika kwina kigongona gitari kia Ngai kiambararitie guku kwiragwo atiri ni kuri gatekeepers aria maigitwo kunita Kiambu gatekeepers acio agihoma tietigirite uhoro wa Ngai na gwitigira muoyo ni wa Ngai na gwitigira atiriri mwana waku onake no ekore hau nikio urona ciana ciothe ni mekwenda kunyarira ciana ciothe ni mekwenda kunina ciana ciothe koguo hari ona kaundu oi kateire ikinyai ka Ngai twagirwo gucokia ruwi mukaro tondu ona matuko mau ni ndakura tugigakinyia miaka 40 ngwiciria hena tu maundu mundu ararora akarigwa atiri teneri kwari na maundu ta maya why ati mundu ni ekuoya mundu na amurage kana ni ngwitwo ngaugiririe ng'ania na nyone fiu ti tondu ndireka no menye Jeff ngwire kaundu kamwe muheshimiwa Karoli Omondi ajira kwao marauga atiriri o matikwenda ngahiha icio maraita all kaluo nona kiundu kirekire all kalao o marauga atiriri ithuĩ Kai uria wothe mugwika no ithuĩ murugamo mutiguka gututhukiria gwitu na tutigwetikira mundu ukire na kuu okia thukie nginya na guti mundu kanyitirwo mucinga mundu ati uthi wikiria Liz kana no ngari ugokira no kanengerwo karatathi gaku ugathi ugatiki no morania ki haya andu metikanirie tuikiri hani tukwamba ikiri hani no reke nigwamba kuhe mheshimiwa Phyllis mweke but dirikani muthikiririe kuragwa cheza star 779 hash gikiri ni gukorwo ngihena ciringi 10,000 cia bonathi uguo tengera hau we wiyandikithie nigetha haria tuguikiria ngorwo ngietha mundu uria nguhe bonathi mheshimiwa Phyllis tuna minister wa interior Kipchumba Murkomen ni wakiri tawe ni mundu taukirwo ni watho tuna PS Raymond Omolo
twina Muthuti Douglas Kanja munene wa mbuto ya borithi guku bururi-ini no hingo ciothe tuiguagwo batuheagwo lip service ni tugwika no andu no maroragwo no maratukurwo na ukona kwina thina wa riri weak implementation ya electoral laws kana gukage na kimenyano nituronire mubunge wa na kuria gwetwo Kaluma asa mono ne NCIC aramera by transcribe ndomereri yo marauga ndaugire wega riu no ramatha akamera mutikajite ringi mbere ya tariki 27 tondu gukorwo ndi shughuli-ini ciakwa ndio kuona ati twina minister no kuga tondu minister ucio awari handu hothe no nginya gweterera Rigathi wa Gachagua ukarigwa atiriri tutikirege Rigathi wa Gachagua ni wokire na guns ici ri ciraraga haja geke-ini ya Gachagua titinginyitwo gwita wakiri kwanza kindu kia mbere ngoretwo consistent kiuga Murkomen must go ucio na ndagiriire gukorwo minister wa interior tondu hatire wira araruta o Raymond Omolo nake akuretwo for the first time bururi witu wa Kenya turakorwo twina allegation ya borithi enyewe ati neo goons na nie ni ona ni undu nie mwenyewe that I have witnessed tondu riria twari Karau kuria ndakomaga hoteli ria ndakomaga squad iria etagwo iyo ya Sierra squad ni mari kuo na ne thigari yani mathondekete special squad iria ciku ne thigari fio mena mishinga na mena plain cloth mekaraga kinya baraklava kana barakava makahitha maitho na ne thigari fio mena mishinga marahura andu marahuthirwo ta gun haya ningi ugakorwo ta wetima thigari icio nacio no cira protect kinya guns ici na ungiona kinya Homa Bay tondu you know raia ri tondu matikoragwo na mishinga na kiri marugaga bara ya ningi mahiga na ki no ngiona bara kwina ginya mishinga ginya kwina tear gas atire hindi ucio minister wa interior agitwira ati raia no makona na tear gas no randikana ria mahuraga tear gas na riria twari Kikuyu taigatagwo ni thigari ciari thigari fiu na Rigathi wa Gachagua ni acokete akaria uhoro wa Kikuyu police station na agitariria uria gwathire na ni urona o thigari icio riu nicio citukite mikora cikahura andu atubutumia uria uroragi ndagitari uria arahurukire koguo nie kindu kiria ndirona kiuru muno makeria bururi uyu witu wa Kenya ati tukinyite handu tutinge trust thigari na security ya Kenya tondu security ya Kenya minister uyu wa interior maundu maria mareka marehete ogunism makaigiria ogunism thiini wa security na koguo thirikari yenyewe niyo ena guns na niyo ira protect ginya guns yaya koguo ni ta thirikari yenyewe ena guns ciao koguo okome na guns ciao na niyo marahuthira gunire mekuhota atia kuru you know kugitira kana kuhura kana kunyita kana you know kuhura na uhoro wa guns thiini wa politics no menye o hau munene wa IBC ni acokete kuga ati okorwo ni gwako na bara no githurano no giterio na ugo niguo ugite ona Karau akiuga ati uko ni ukona bara matikuhota kurugamirira githurano no turori atiri niki kuraga guns cia opposition cikuhura andu a thirikari niki tondu gutiri turaigua atiriri ati kwina guns ciranyita mwena wa opposition baru no cirathi kuhura andu ari mwena wa thirikari mena micamanio yao tuiguaga hingo ciothe ona ori mundu no arehe guns yake attack mucemanio acokia blame the other party so that also happens na very rare ona matikoretwo makihitha yao ni rathi ni haria witness nyonete ndirona ni thirikari kuciria ona ni uria twaikarire Karau tukihurwo that is it andu cia Karau mari na thayo muingi muno tondu twekire campaign ya Karau mieri
ithatu Mĩeri na twari ĩtatũ, na three. andu a UDA ona gatauni kau ni kanini muno koguo twari hamwe ukaigira kanitha andu a UDA makoima andu a DCP makaingira mugathi mucemanio o andu acio karau makaruta ngobia ya DCP magekira ya UDA matiari na thina no the day before githurano borithi iria ciokire karau mokire borithi makiria ma 1,000 na thiini wa borithi acio mokite atongoria aria a UDA makirehe guns koguo bara area yonekanire karau muthenya wa githurano andu acio othe mari akureho na mokaga ko target githurano na kindu kiria kiratuma andu mahuthire guns thiini wa politics ni tondu wa uici wa githurano tondu hatire wira ungi makoragwo magika Na intimidation ni ya kuiandå opponent. ni intimidation na ni guthukia menda guthukia githurano na tutire twagia guku Kenya kindu gitagwo free and fair elections tondu hatire mundu wendaga githurano giko kina thayo andu mokire rucini moke maikie kura ciao Metire citarwo matua wega. utare no horo Yeah. matare haria na matangathe na githurano na andu maiganire andu matiendaga uguo andu mendaga riu mona ni mundu ni arathi gucindwo marehe bara ballot box erutwo itharanio ingireho hau thiini kana gukorwo gutiratarika uguo na uguo niguo mendaga gwika nginya karau no andu makirugama makigitira kura atumia by the way karau ni atumia marugamaga polling station thigari shika ikia mishinga na atumia makarega kuma hau polling station na I think ukinyete handu Kenya andu marona onokorwo andu aya ni makahuthira nguni kana violence andu ni magaikara no riu ri thina ni ati andu no makue tondu nginya karau kwina andu Homa Bay ni wona andu aya no mucemanio wao marenda kuingira meke mucemanio wao makiforce mucemanio ucio na no ni mane makinyire no casualty iria makona cio ni nyingi na nikio turoiga tutirenda andu maite thakame ni undu wa githurano na Kenya no iturite uguo ati andu marenda kuhuthira guns marenda kuhuthira violence nigio mundu acinde githurano kamenyeke uria giguthie no uria turona tondu thirikari ino ni turamenya ni gatwika one term koguo ni turona marenda mabange uria makahuthira nguni kana election violence guthukia githurano kana guthukia githurano na hau neho turoiga tutigwitikira na nikio ndirakena ati Mathakarua ni aririe umuthi akera nginya ICC mambiririe kurora uhoro wa Kenya tondu tutikwenda bara tondu andu a Kenya methayo muingi muno andu mendaga guthie wikia kura ciao na citarwo na nikio turoiga mwaka wa 2027 tukaikia kura na tuikare hau turangire tondu tutire na hope kana confidence ati security iria twinayo Kenya eno ya Murkomen ati no ikare haria polling station egitere kura citu koguo muingi utwikite ni were security ni unie jikare haria polling station digirire kura citu ni ciatarwo ni ciathomwo ni ciatwarwo nginya haria National Tallying Center tondu thigari nicio citwikite gun ohoro wa thigari gukorwo in plain clothes ni kindu nginya watho ugite gutiagirire no nginya no muthi no marathi wathi riu ta hindi ya githurano ukakora thigari cina plain clothes ona hindi ya karau uramenya mundu kana ni muthigari muheshimiwa akagucia gioka kunyitwo guku marugamagia ngari hara mehumbire mena nguo cia raia na makeho koguo kindu kia mbere Murkomen must go and he must go tondu korwo Murkomen niwe ugako akirugamirira ministry ya interior nginya riria tukaingira githurano twina ugwati munene muno no gwiciria no tugikiria hanini itanaria on point iyo uhoro ria mweshimwa Mathakarua makugaga uhoro wa kwambiriria kwandikithia cira wa gutwara andu ICC ni gukorwo ati guku Kenya ona ungitwara ndoigwa taru mwana kio cioragitwo kuria gutu no ndangiona kihonia kiria gigiake number 2 ni gwira andu aikari a Kenya and especially ithwe tuigua ruthiomi ruru ru ni gukite ona yuthi nyu murahuthika no mweciria muteti ucio ne gukuhithia no ndirenda kuga nama hindi iria gugukinya tondu kwina andu aitu nao na andu a human rights ona ome on the ground na ni marathi makioyaga maoni ni marathi makioyaga ona makiga records koguo we ukihuthika umenyage aria magakorwo magitwarwo ICC wakorwo we umwe kana ona na ni oria kana atumia ni tukuhota
twina thina munene muno baithe twina thina munene muno harukuria karo atumia ni manyitirwo kia hinya ona Homa Bay kwina atumia ta ana marahurirwo muno aspirant a women rep a kuria Mombasa ona hena mutumia uretwo Najma wa kuria Kwale na Agneta Mwangale wa kuria na tondu ndangiona kihoto guku Kenya na kihoto giake gitingioneka na no mwaka twambiririe kuiga record icio na ithuĩ tunyitanĩre wakiri wĩ haha na wĩ wakiri twina mheshimiwa Martha Karua ni wakiri twina mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni wakiri ithuĩ tuona kihoto gitu gitikuoneka bururi-ini igoti riu ria ICC it is open angikorwo andu a Kenya matingiteithikira kwao no tukiambiririe na ni thoni tungiaga guteithikira guku gitu akiheane ciringi 10,000 nigetha tucokererie tugitirihaga tondu mathaa namo mathiite guthie agikuhoya niguo murugamĩrie riũa nĩgetha mbetoranĩrie bare mũrũrire akuhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani ndũkareke ũtumane baba itegwatĩire atharĩkanĩire na thũ muthenya mugima nako akire gutuka atacitoretie kimurugamĩria riũa aiyũkia ũhotani agĩtoria thũ ciake nginya gĩcita akuhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumena mwathani ndũkareke ũtumane baba itegwatĩire nyendete kũrwo nĩ inya nowe ũkĩmwarĩria akuhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani ndũkareke ũtumane baba itegwatĩire akua thũĩrwo nĩ riũa rĩ rũgendo-inĩ arorete kũmama njĩra ĩgĩtumana wamukorire komete beruarani kimuriukiria mwihoko akuria thiaga akuhoya ndukareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani ndũkareke ũtumane baba itegwatĩire Nancy. Yes. Kwerwo atia? Itirĩ na ũru. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Ithira ndĩrakũhũrĩra kuma kwa Inoro. Na ndakũhũrĩra nĩ tondũ ndaingĩra kũrĩa gwĩka draw ya cheza cheza yahe rĩtwa rĩa Nancy wa Irimũ wa Mwangi. Namba ya 0720 ĩkarĩkia na 466. Yes. Wĩ mwena ũrĩkũ mwana witũ? Ndĩ Nyeri County. Nyeri County. Narumoro sublocation. Narumoro sublocation. Location. Narumoro location. Kampeni sublocation. Atiriri, kauko igirite kura gwa cheza cheza. Ndugikire wega tondu ciringi 10,000 cia haha cia bona thire. Ndaciikira thimu-ini ino yaku ya 0720 ikarika na 466. Ikirathimo muno na Ngai amweterera. Thengiũ muno ameni ino ayo rathimo muno. No thiĩ na mbere na kũingĩra kũrĩa gwa cheza cheza nĩ tondũ kũrĩ na indo ona nyingĩ makĩria. Nĩ ma nĩguo. Asante sana na ũgĩe na ũtukũ mwega.
o hamwe na inyuĩ. Asante. Babaite gwateire akuoya ndukareke ngwiro nĩ riũa mwathani ma ndukareke riũa rĩkĩiname ĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani ndukareke ũtumane babaite gwateire. Haya gaida nareka riũa rĩiname. Nancy Wairimu wa Mwangi atamũkĩrĩte ciringi 10,000 kuma kũrĩa Narumoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niwe wamũkĩra ciringi 10,000 cia bonus ya cheza. Tucokererie nĩ tondũ tũtigĩtio ndagĩka nini nĩgetha tũtirihe, na ndona Mheshimiwa Liz harĩ na kaũndũ ge kũmwambambaga. Mheshimiwa, tucokererie. Tondu turia tukunyambambaga tutwa andu aitu gwiciria ati tondu umite muteti thutha okorwo we usapotaga Liz na nindirenda ati unjikire uru ugeciria tondu ndi mwana siasa ningaguteithia muno ona ndukona uru no uririkane atiriri mundu ucio umite thutha after 2027 agikorwo ni agakorwo umite thirikari-ini na togukorwo tu umite thirikari-ini, thirikari ire egoka nigethera andu acio kihoto na thirikari iyo igethera andu kihoto nduri handu ugakorwo wihithite na ndukahonoka. Koguo maundu maria mbeu njithi kana andu aitu mukihuthika gwika uru ona nie Liz uthuthurie agikorwo ni ndirakwira uthii ukarute bana ya mundu, agikorwo ni ndirakwira thii uhure mundu, agikorwo ni ndiraguthugundira gwika uru wagirwo kwamba kunjira atiriri na wagirwo kwamba kumenya atiriri ndiragwikia mwaki ona ni ndire mundu mwega ta mutongoria na number 2 no ngitwe mwega na undu uria wagirwo we kurora ni end game yaku. End game yaku ni atiriri hindi ria Liz atagakorwo MCA na ndakwirio geke ururi tamaka ugathi atia tondu mundu ucio ngi ni agetha kihoto giake na nigukaga rutaraire gavana witu uga nigukaga I don't know uria ugaga kinyamukiania kianio tuko negiukaga na ndira kianio tuko gigoka ni ugekora we wigetwo hau ka ngari ati uria ruci ukaroka kuigira andu mahiga ukimahuraga ugika maundu wabe umenya atiriri mugutumire ndegutura giti-ini mugutumire mwaka umwe tu ona riu thiko ithirite ona ti mwaka twina thiko 300 and what twina riri 60 300 less than 360 ona mere ona mumatumi aria maratumwo ri mamenye ona cio maramatuma ri to nginya makahotana githuro to nginya makao thirikari niguo ndiramera no na ti mundu mwega ngonera gutumwo gathie urehe ngwiri is not a good mundu mwega no na ngicoka agakorwo we no akihonokia coke ni kuga atiriri thirikari ireroka number 2 ithu atumia aria tugathurwo tuthie bunge ni tugethera andu aitu kihoto na kihoto kiu gigiethwo ukarutwo nginya kwa nyurungu ni ndiraiguire mundu akiwa ni akuruta nene rungu rworiri na ithue itoi na rumiriri itoi tukamaruta rungu rworiri niguo good tucoke kuri we Mheshimiwa Nugari turathio tuhutitie ruto maundu tunini tondu ndagika ithiite guthie niguo riria kuona andu matire na ukiraniriria wa kiuteti ati we ndungithie handu wi mundu wa kiama kia Jubilee tumucemani na ungi wa kiama kia UDA mundu arie make na uri ungi make na muinukeri urona tatu turorete ku tondu riu no mwaka uguo auga no mwaka umwe twatigithi ku cio 365 kana there about bereda ya Jeff Jugi ati Kenya ni nene gukira ithuothe na andu aria mathia bunge kamaigana atia gukira ithui muingi no twitikire andu anini mathukie bururi witu ati ni tondu mundu ni arenda giti na uguo ndirauga atiri mundu wothe ingikera mundu thio wiki higa kana thio negenere mundu kana oya ona bloggers ikire kuo thio rume lizo murute guo na ki ona ni ndwagirirwo kuheo na kuro na kuhe ni chance to ni kuonania ndiri mundu mwega riu koguo ni ndiracokia uhinya wothe uri na muingi ati hindi ria muteti waku nginya uri araria uri ngiari uhoro wa muheshimiwa haha ri ni ura wina bata muno uthimwo kuoneke nginya ugima wakwa ukinyite ha gacoka njuge atiriri hena kaundu kangi gatuturaga gwiciria twita muingi hindi ria mubunge oka ekirite thaya 500,000 agekira kiratu kia 300,000 agekira musibi wa 500,000 no gwe muteti waguria musibi wa 500,000 mekuo uroka kunyoni atia ngari ri ni mirao wona ati mundu urathie maguru ati ta kairitu kararugama guku gwitu gitaru ward getagwo ka maguru beti andu matirakuhe chance tondu ndukire na mbeca icio na ni ndirikire video na ndirauga atiriri
nä tå kuona å gwati må nene må no twathiä na rũhuho rwa mbeca tondå tå tigaga må tongoria mwega tå kahenio nä aya maroka makaitanga mbeca na makari manene å rona må ndå ena ngari 10 må tongoretie na ngoria atä rä rä Jeff wä na mamirioni na mabilioni ma mbeca rä gä tä å renda gä akä å kä rä na mbio sincerely speaking nduthiä wä ikare wega å roka kå rä a mbeca cia må ingä nä kä njoke hinyä rä rio å guo må hecimwa Liza iga atä rä rä wathani å rä a å gå ka rä nä å karora maå ndå maya mothe må ndå ä te mbia cia må ingä ndå kahonoka må ndå ona irumi by the way ndå no he gå kinya handå nginya social media ugathita mundu na nä marä kå rä watho wakiri nä å gå twä ra nä kå rä watho wa gå thå kä ria må ndå rä twa gå tirä hä ndä njagä rä rwo niä gå kå rora atä ngauga atä rä rä nå ngaritå kå må ruma tondå nä mwerå I have no control ndaciarirwo ndä må ndå mwerå rä u kwä maå ndå itangähota gå cenjia kana body shaming kana maå ndå macio mothe njuge atä rä rä tå roka he må ndå value cia må ndå nä tå riganä irwo nä kuona må ndå eta wa mwä rä na thakame o tawe o ta å rä a å tangä enda gwä kä rwo rä nä kä kä ratå ma wage gwä thikä rä ria må ndå å rä a å ngä njuge nä tå gå batara guthikanä rä ria kä ndå kä mwe twä ta må ingä nä getha tå hote gå thutåkania the last election nä tuonire atä kuma igå rå nginya thä na ndamwä ra tå thuranaga na presidential whatever candidate tå tiramaka nä å ndå wa yangä na nä kä o gå tarä na å kå ria tondå aya angä twekä rire rä nä akå yå ria gä kabå matirä na å ndå må nene mareka koguo nä wega må no twä ta må ingä tå rore må ndå å yå rä aratå rehera kä nä tå rä conokaga å guo mwecimi warauga å horo wa må ranga ä maå ndå marä a marathundå ka na tå rä a tumia nä tå kå gä a na uigirĩrĩki Jeff kwĩ ũndũ ngiuga wage kũhũrwo mũno tondũ wĩ mũndũ rũme niĩ njuge ndandĩkwo ũtukũ na mũthenya rumio tondũ ona tũrĩ atumia rĩ kwĩ maũndũ twagĩrĩirwo kwĩiga na kwĩhe gĩtĩo maũndũ tangĩ kana maũndũ tangiuga njuge atĩrĩrĩ rekei tũrĩranĩre number 1 atä å rä a å tangĩenda gwä ka må ndå å cio å ngä rä onawe å rä a å tangĩenda gwä ka å tiga gwä ka må ndå å cio å ngä mä camanio yoka we anga ndå nyendete nä sawa we ikara o gwaku kana å thiä må cemani wa å rä a wendete exactly na njugaga atä rä rä ona waga kå nyenda na waga kå he kura tia kå maka no tigane na niä kĩoneki kĩgiaga mwene until we get to that point atä nä tå gwä tä kanä ria å yå endie ciake ehere hau na niä njare ciakwa that is the only way tå kå gä a na bå rå ri wä na thayå na bå rå ri wä na nginya å gima tondå no njugaga atä rä rä må ririkane nginya thä cia nja nä irarorera nä ciaroragä ra na nä kä o wonaga tå kä nginya opportunities å kaigua niä ndikwendaa Kenya akenya nä tå ä kaine nginya social media å rä a andå marumanaga globally atä å ngä enda kwä å raga thiä TikTok ä tagwo atä Twitter å ngä nyitwo hau wä nginya må thå ngå he må thå ngå ndä akiuga nä onetwo nä amaketetwo nä anotätwo nä kä rä a rä the African class nä å ndå må ru må no na nä reputation nä tarä njega kä rä kanä o kiugaga atä rä rä better a good name than riches kaba rä twa rĩega gũkĩra ũtonga na tå kwaragia na Zulu Thiong'o na hinyä rä rio å guo rekei ndä mwä re å tongoria å kaga na å gathira arä a mekuo rä gå tirä må ndå ona ithuĩ enyewe no ä 2027 tå gakorwo kuo no ngari ndorio atä na tondå wä må nini ndorio atä rä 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 u inyuä airä tu na atumia aya nini rä må rahoya itä rä tå ngä mwä hokeria atä a å horo wa å tungata ndamera atä rä rä by the way mutumia nä mä tugo mutumia nä gå tumä ria na mutumia nä athuthuragia atanakinya kå make sense kå make any step å guo rauga number 2 na nä wega nä getha å kaheo kura tondå wä young mother na nä ndä young mother na Phyllis nä young mother aikia kura mangä gakinya atä marore makå jaji na mutumia å cio må tuä kä te ndå rä ka magakorwo matereire atumia arĩa nini na mena ũhoti na mangĩteng'era na meke kaũndũ kega ona kũrĩa mbunge ya bũrũri rĩ kwĩna atumia mĩaka 70 aganu na atumia ndũrĩka na atumia matarĩ ũndũ mekaga kwĩna atumia tuonaga nginya atumia maragĩra cũkũra kendiga guthira cukura yani weri areta andu cukura akamakua ta cukura agathi kumahuthira uru no ciana icio no ciana citu agacoka akoya atumia from nowhere na ni mutumia okiritie miaka 50 aria magukirwo ni atumia agima ni amatwarire nginya amatwara makoho itambaya cia kanitha na nio tugukiuga twagirwo kwiruta nao no kwina kairitu kaitu
our role model Gaceri ga Kirinyaga Njeri no miaka 30 actually tu tumutigite na miaka ni ndimutigite na ringi miaka 10 no Njeri ni role model yakwa na ni mwana munini tondu ni etuite mutumia na ni etuite mundu na ni mutongori. It's not about gender, it's about leadership na service na juge ona miaka ri reke tutige kuona miaka tondu tuonete andu akuru na matire na giteo na nio mararumana na jugaga atiriri hindi ria Liz wajira thiri yaku in secret ujire kaundu gakwa ri ndakahuthira niki muingi-ini nigetha gumenerithirie na gucambithie ni kuonania ndikire na ugima ucio wa kwihokerwo maundu koguo maya ni maundu maria twagirirwo kurora njuge atiriri ngirikia ni murathigeithio muno ni muinamia wa Kinuthia ekuria kundu gwetagwo Rungai Recho wa Mukuru ni mutumia wa Mheshimiwa George Muchai the late na andu aria twathomana na ukuria Muthure primary class of 1997 na ni matuthikiririe o hamwe na wakiri wa Homethuku ni maratuthikiriria njuge atiriri Jeff ni ngatho na no tuguthie na mbere na kuhinyiriria reke ndimwire bururi ni munene gutukira twanakorwo na ithurano countless na ciguka na ithire no twacina bururi ni nduika wina mbeca weka na inyuĩ mwina mbia cia guthamia gutire mbia ciumite ko koguo hindi ria weciria ati atongoria yao mena mbeca cia ndege cia kumbuka na kuruta ciana ciao kwagĩa na wagagu ngondandeke umenyitire yaku gohoro nigetha wakiri Phyllis ri ahuti uhoro wigie political intolerance ati taru inyugu haha ri murenda gituro kimwe no mwina thayo mundu ararie make ona mungithime cama mundu aguthi kwari make no kundu kuingi gutirahana ugu urathiete wakora uno wa Phyllis no wake makia DCP ha hena ungi wake makena ugu ayo na nimekuma ha moke matharari mucemanio tondu re neigwe na insecure tukakinya ritwa bigwika siasa machua you know our democracy no irathi na mbere kumachua na andu me different levels cia leadership ability no kindu kia mbere ungiona mutongoria arahuthira gun ucio ti mutongoria uta aya Gladys Wanga is sad kuona ginya atumia me hauraini-ini tukiuga chief gun kwena atumia ona gogo Kiambu kuria Murang'a so first of all we have to condemn tondu ithuĩ twa atumia ithuĩ tuciaraga ciana gutire hindi mutumia angithi kuraga ciana ciene na ena ciana muci ona tukima defendaga tondu ni tugaga ithuĩ atumia ni turahurwo ni ithuĩ turenda go protectwo ni uru muno kuigua ati kwina mutumia urathi kuraga ciana ciene imagine koguo ni kindu kia mbere ni kuregana muno na kwira atumia acio mareka uguo maigwe thoni muno matige maundu macio mawaganu tutingitikira ta atumia as women leaders tutingitikira ati kwina atumia maikaraga makabangira ciana ciene ciuragwo na cihurwo tondu mundu aya kindu kiu kingi ndenda kwira thirikari ino ya William Samuel Ruto political violence will not win you an election matigo shida githurano gya 2027 kuhuthira guns na kuhuthira thigari tondu muingi watu wa matua mao makuga uria magathura na mwaka wa 2027 ono hothire guni ono hothire borithi nitronire karao ono hothire besha utithio kihe andu besha ciothe cia thirikari andu matua mao na ndirona andu ni matuite matua mao mauria marenda ona mahuthire guni tondu kindu kiria kiratuma matinde make-invest guku kurehe guns na ndirawiga thirikari tondu nio mena besha na nio mena security nio mena thigari na nio marahuthira thigari gwiciria okorwo matirahuthira thigari uhoro wa gun ndungithi uguo urathi koguo nikio ndira emphasize uhoro wa thirikari tondu nio mafatie kuhurana na uhoro wa gun gutigirira okoni ni uhoro ta wetima tukona investigation tukona prosecution tondu maundu macio mothe ma prosecution na ni thirikari ugoro gutina good will ya thirikari koguo turona matirenda tondu nio marenda ku encourage uhoro wa gunism niguo makahuthira uhoro ucio mwaka wa 2027 na kindu kiria turenda kwira ucio William Samuel Ruto turamwira ona ahuthira guni kana thigari kana kana besha
Kenya nio makadecide mwaka githurano kia 2027 na uria tuonire karau andu magikara nginya makirangira kura ciao muingi ni ukarugama na wirangire na uturangire kura citu na tondu tutirenda kuona thakame na tutirenda kuona andu makiuragwo tutirenda kwira munene wa bururi atigane na uhoro wa nguni uyu Murkomen aigatwo tutiramwenda me personally direnda Murkomen akoro hau ta minister wa interior ona turahoya LSK ethie imwekere ndirona chairman wa LSK ni andikite marwa akandikira Kagucia na Kaluma tondu ni mawakiri ndirenda andikire nginya Murkomen marwa tondu nake ena allegations nyingi muno na ndirahoya president ndiramuhoya thaisi geri high noro president eherie Murkomen wero ucio wa interior tutirenda guthiki githurano na mundu ta Murkomen no cio Raymond marutwo ministry yo kureho andu aria marahota kurugamirira ugiteri wa bururi asante no korwo mati gwika ugiteri wa bururi muingi mwenyewe ni tukagitira bururi na tugitire kura citu asante muda ike mwemwe ya kugoro emwe tutanarikia ri njugi atiriri mundu uria wekaga maundu macio ri niguo yakoro naguo no endo kuhota wira ucio nikio ratuma andu you insecure iko we confidence no irute wira why would you get worried mfati ukorogi ukimaka nini Mheshimiwa Liz nie ni ndakena ni ndereti atumia aya na ngwiciria Jeff ndo tugikara tugicokaga nigetha tuthi tuki kana guteithiriria ona nturahota riu kumenya gikuyu tugahota gutariria andu aitu wega kumenyithia andu aitu atumia twagirwo guikara atia nie ni ngwenda kwamba kwira na unjitikirie kwira muthikiriria wothe wi bururi wa Kenya na muthikiriria woiguaga ruthiomi ruru rwitu nie Liz ta mutumia uthuretwo na ta mutumia mutongoria ndanakorwo nyandikitwo ofici-ini ya uteti na ngatungata na gitio ndanona maundu maingi muno makihituka no njuge atiriri ungithie kwanyu ukore mamu wanyu ni maruagira migunda na nitugucokera tuge ukienda kuhika uhoyaga Ngai ukahika kundu gutari macira ma migunda ungithie ukore baba wanyu ni maruaga na mamu wanyu uhoyaga Ngai muno we muiritu ukagia na mucii wina thayo na kundu gutagakorwo kundu kurwagwo kana no horo wa njohi na njire athikiriria itu na ikaria Kenya Murang'a County ni nene Murang'a County ina atumia aingi na airitu aingi na turiega ni tukwenda guthambia ritwa riu ritu rithukitio na ritwa riu rihanite ta andu a Murang'a maroneka ta maregere manyegenyete njugi atiriri mundu mwahitia ti andu othe a Murang'a mahitia na njire Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na gitio kinene muno ni tukuhoya muhera ta atumia a Murang'a na ni tukwenda gukwendithiria na gukwira ithuĩ giconoko kiria wikitwo na kuria waconokeire no kugakenerio kuria gwitu Murang'a County ndinama ni gukauma mutumia wa gitio ugatuma andu a Kenya mariganirwo giconoko kiria tuonete mwaka ucio rathirire na mwaka uyu na tuge gugithie hau mbere ona nakira matahikanitie please ukai muhikania Murang'a aria mena guku thutha niega airetu aitu niega atumia aitu niega mutigatutuire na itwa ria mundu umwe anake maurire karau anake mutigathie inyuothe karau ona kuria Murang'a ni kwega ona taru ni njonye ni makahe kura ciao na ngukorwo ndi mutumia mwega na ndimatungate na ndimatungate na gitio na koguo muikari wothe wa Kenya Murang'a County ni kuria tumiega na ni kuria tumia megitio mutigakwe ngoro mutu judge na mundu umwe kwa mwisho njire andu rucio muthenya wa Thursday utogwo tukwanirire gutire undu gutugiria ithu gukora musamanio witu turetikia Ngai na nituhoete nitwitite andu aitu na ni gugakorwo no gitiri tutikahurwo he mundu anyandikira message ajira atiriri ni mweka wega ni kugiriria andu acio ni moneka ngari ni ciambiriria kuhura koguo ni wega tukahego opportunity ya gugiuka kwa tugacambia saitani tugacambia ciiko icio andu mareke mendie nyanya ciao o haria ire tondu gutire mundu wetagirwo uri ungi mundu niwe wanagirira nyanya ciakwa ihano koguo muthenya wa rucio tugacienderia Murang'a citu ni cia DC
DCP na candidate witũ wa president ti ũngĩ nĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Asanteni sana. Asante. Na ihenya nĩwagĩrio nĩ Sam wa Gĩtugĩ na hena mũthuri wa kũrĩa gwitũ. Imagine mũthuri ũcio na ndakomete etagwo Maina wa Kĩnyua wa kũrĩa Foro na Mũgo wa Bidan. Ingĩaga kuuga ũguo tondũ maranjĩra me on meterere nginya tũringithie karango. Thank you muno na arĩa othe megũtũthikagĩrĩria nĩ twacokia ngatho. Asante sana. Mheshimiwa Nũngari wa Mũchai, niĩ na niĩ ndĩ Nũngari wa Mũchai na ndathire kũrĩa kĩraca makĩnjĩra mali safi na nĩ ihinda ritũ nĩgetha twĩyumĩrie na nĩ ndĩrakĩhoya mũikia wa kura wa Kiambu magatũrora wega nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twathura na twagwĩra moko-inĩ ma mũtongoria mwega na niĩ ndĩ thutha wa Kifaru wa kazi Dr. Fred Matiang'i niwe presidential candidate wakwa na nĩ tũrakiuga kĩama kĩa Jubilee gĩkuo ona mwatũcambia atĩ nĩ tuonire kura nĩ njega tutiraconoka na nikio turakiyumia ta wa kahii tukiuga ginya muico andu macemanie nganja ithire na njugi atiriri riria tukona andu mohuo ni undu wa ciiko kana ona itua ria kuraga andu ni magetigera horo wa guthukia mbeca teo kana ona mbeca cia muingi na hindi tutakama no president ni tondu ni tugukorwo twikirite structures njega cia gutigirira ati ona wa magiti kiu bururi no uguthie na mbere ngiuge atiriri ona ni nguge ta Mheshimiwa Liz mundu ni mienyanya ciake giti gia siasa kihana product uthie ni woguthie kwiyendia muingi niguo we na kiugo kia muico riu koguo ithue twendie maundu maria mekuguna ithue enyewe na muikari wa Kenya maya mangi mothe mairumi na ndu na njambanio icio ciothe itire na bata gucambania gutiri ndie ndona mundu ureheo ngerenwa ndu wa gucambania kana kurumana muno riu koguo reke iturore andu maundu ukarora ugima wa mundu iate ona ukiuga uyu niwe mubunge wakwa kana uyu niwe maito wa county kana ni governor wakwa ri wina mwitio ni uretira gwika atia no ti uhoro wa guthie ati umete kuna ukaigua ni uraigua thoni koguo ri turi atumia hinyiririe njuge o ta uria tukoretwo tukihurwo muno ni athuri tukahinyiririo reke ona ithwe twiribaribe na twikire kaviru mitugo itu na mikire itu ya maundu kwi maundu mamwe tugutiga maundu ma urathoni na irumi icio no nginyagia cikinye muthia koguo njuge ndacokia ngatho urotura na inoro rirotura ni undu wa this opportunity na ngikorwo acio matuthikiriria mani matuigwa na matiga gwika wega ona o marotura reke iturire matiga gwika uru exactly matiga gwika uru ni wega muno na Ngai wa mwero mahe mawira nigetha matige gutegwo bururi witu ni munene gutukira so tutikariganirwo hau ni ngatho muno. Asante sana Mheshimiwa Phyllis, your parting shot. Thank you muno nditagwo wakiri Phyllis wa Ngui kuma Kiambu ndirarugama gite kia mama county na kiama kia DCP na wa mbere njuge thank you muno ni ndereti ino na kunyitana na Mheshimiwa Liz na Mheshimiwa Nũngari na tuge bururi witu kiria turenda ni thayo andu matue matua mao andu mathi maikie kura tutigane na politics cia gunism tondu hatire handu cigatutwara nitukoretwo na miaka iria twari na bara nene hinde ya githurano ta mwaka wa 2007 you know miaka iria ya kuria thutha na tutirenda tugagicokerera maundu ma ku thutha gugu turariria thirikari ino itigane na horo wa gunship tondu tutigũteithĩka na ona ugikoragwo uria kuri ithuĩ ta mwena wa DCP ni tukwariria andu aitu na tutire na guoya tutiguraga guoya tuguthi na mbere na siasa cia opposition tondu niguo kwagĩrĩire na ni tukuhoya muno muingi mwenyewe andu megitire na magitire kura na njuge guku Kiambu anake aria twi nao tondu nie njikaraga Gacie na ni andu moigaga Gacie kwi mituki eci ni ku njikaraga ona thai kuinuka Gacie na gutire undu tocio anake ni jeshi njega muno ni njikaraga na jeshi njikaraga na imwana ona haria njikaraga ni acio marangagira ona ndaigira thaa cigana gutire undu tocio
koguo okorwo o muthenya uria tuikaraga micie itu tutionaga bara na tutionaga maundu ta macio ri niki gitumaga ati riria siasa cioka niguo raigua ati mweshimiwa wa kuria Kiamba ni areheanga anake amarara marutaku na guku kuria tuikaraga tutionaga anake acio magika maundu ta macio koguo nie ta mama county wa Kiambu renda kuga ciana citu ni njega na nitukuhurana na uhoro wa njohi na twaingira ni tugathondeka bururi ciana citu cione mawira no horo wa gunship na siasa itari cia gututeithia mundu amenye ona ahuthira nguni ona ahuthira besha muingi ni ugatua matua mao na mundu no agatuika one time ukorwo wewe one time no ukorwo wewe ni wako inuka ni ukainuka. Shohi karibu sana. Ati gacio kwari kuru hindi ya Wanugu. Wanugu kuma Wanugu mahuru. Kuma Wanugu mahuru kari kwagiria. Wamenya rukwena Wanugu wangiru ayo acio nguni ri. Nima ona teru tukiinuka uthio kihugaga uguo. Karibu sana Shohi. Dio ni kigira tumo ugitigire ma baby girl. Ndigwicia ni nguongerera kindu ona. Na no akigwa nguma ya Karau na we ukiri na interest ku no akigwa. We investor muritu. Kuria Karau ri. Nikuo nderutire tene ni na menyaga. We no amenyete. Owe mweno ucio. We no iketie duano tene no kauma na kindu. But I'm happy to see. Timu no yacoka. Gwisia Jeff rafatara gwika ati uhoro ukoragwo per week. Niguo fagite. Kirema in fact ni ungirora ni ngoretwo na consistent dikure muneithie kahengecana either but nyenda yuke Wednesday no kuongira mari yukire either Monday Tuesday Wednesday ukungihoteke kafio nyenda Wednesday but ndire thaga ka go cool off riri temperature ira turari guku na riri haha na ya ira turari na gicini araikarite haha patalida mundu gwitwo munene wa thuku nake arari haha ucio ngerari na Kifonyi wale muru na kerari hau uguru goko gorakanaga wa buru unaona goko ria gwathie so I think nhega niguo na asanteni sana. Thank you muthe no ndiraguitha guithie kiria kidogo dinari tuingi muthe no ni pole sana na muthikiriri ni ngatho cia mwanya ni tondu wa guikarania na ithue kuma hindira twambiririe tabarira yake na ni twametiri hatuma na mweshimwa Liz Bogwa MCA wa kuria wodi ya Kinyona na ningi aramatha gituro kia Mobuge mutumia county ya Murang'a ndutumana wakiri Phyllis wa Ngui wa Kamau nake umete kuria county ya Kiambu nake aramatha gituro kia Mobuge mutumia na mweshimiwa Nogari wa Muchai ona aramatha gituro kia Mobuge mutumia kuria county ya Kiambu ni atumia mashira wega muno na nitumatite turikara tukimetaga mahinda kwa mahinda nigetha tugashira maundu matiganite ngukwendithirio tuko mwega Ngai wa moyo kwende na kumenyerere muno njitagwo Jeff Moga wa Waithera muthikirige no tukumega oginyagia muthenya wa rucio njitagwo Gordon Digital. Good tuko mwega.
Ira tora weta te atekaine ngai ile wagai ile uwaga ira tora yerela maruoine ngai ile wagai ile onaga nimenyete nionagia merimu yothe ewe weta ona maretu ado makamaka bekerete wira mwetu ngoro-inĩ yakwa Ngai we wonanagia nĩwe ngũtũũrĩra ithe wa Ngai ũiguaga ithe wa Ngai nĩ wonaga ithe wa Ngai nĩ ũiguaga ithe wa Ngai nĩ wonaga rĩrĩa tora weta te atekaine Ngai ithe wa Ngai nĩ ũiguaga rĩrĩa tora yerera maruo-inĩ Ngai ithe wa Ngai nĩ wonaga nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda. Juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus Rwan Extra thimũ-inĩ yaku tasikiza tune hora star 811 star 447 hash. Welcome, welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Welcome, welcome on. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Karibu. Kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus Rwan Extra thimũ-inĩ yaku tasikiza tune hora star 811 star 447 hash. Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda. Juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kuamukira Jesus paid it all thimũ-inĩ yaku tasikiza tune hora star 811 star 908 hash.
kwamukira Jesus paid it all thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*908# ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Oh yes, atiri ũrĩtanganja gũkũ nĩkuo mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, na rĩu nĩ kwambĩrĩria thĩinĩ wa ithaa rĩega, ithaa rĩa kũracũria mũthenya ũyũ wa TBT. Nĩ aramithi, na aramithi gũkinya hatikoragwo ndũngĩ na mũthenya wa TBT. Ũmũthĩ twĩna mũthuri ti mũndũ ũgwĩtwo DJ Mark George Msabili. Wapi nduri yake wewe? Sema hiyo kitu wewe. Ndio kabisa. Good ni hega. Kwaro atia munene? Utire na uru. Uko chonjo? Niko chonjo. Gambia kanyamo. Bebe. Kenyabe jigwe. Nyamwe eta. Good. Hiyo kitu iko chonjo kabisa. Riu ni hega riu. Riu kaithu takimenya niwe. Ni andu ni mehana ni. Ni andu ni mehana. By the way ni ma. Ni mataru hindi ya by the way. Ni ndita Mark George ri. Ndaje guka Inoro ri. Ndajire kuigwo kuna mamaki ma. Heka Mark George karoneka. Mark, I'm the one and only. Original one. Nikiuigwa akiuga nani mwingine wewe? Weka hiyo kitu. Leo kauma tige coffee. Yes. Ona kanya mkauga kanga. Kanya mkauga tige coffee. Kuna vienye. Otherwise uko fiti? Niko chonjo. No agawe. Ni ndi chonjo. Ndiena kaoru. Ngoretwo kuo. Yes. No ni uyu. Na no guthi na mbere na gukorwo sina ubaya na ndi chonjo vio. Riu muthe tigugiuka. Kabisa. Nigetha riri tugitindike hau hangi hega. Indu akiona rumu yuma na nyararire. Guku. Tiga no muga na godo ni meguthukagia mathabu ri. Guku hindu igwo ya kuranunga we. Of course. No ngingira ona riu tha ici kungingirwo hau uguo ri. Utagitinda ukiuria ne abauma guku. Marasi mangiuthika unungagiririo uguo kaigwa kiria. Na aisimi wacio mageithike muno. No cio mwe witagwo Nungari. Yes. Nungari ri we worked with her mwaka wa 2017 ceceni-inĩ ĩngĩ. Twĩna mũthuri ũngĩ wĩtagwo Saminene. Ndiũka nĩwe Saminene? Saminene the artist. Yes. He show twarehaga na Nungari na Saminene. Nungari ũcio ũraigua wa Nungari nĩ wa Kiambu. Yes. Okay. So gũcemania tũracemanirie rĩu haha from 2017 nona almost mĩaka kenda. Na nĩ ngenaga mũno. Amenya ũcomanĩtie na mũndũ thutha wa ihinda ũkona mũndũ ũcio no areka wega rĩ. It's really nice. Good. Karibuni sana twambe tũmanyite ũgeni gũkũ nĩ kwa Inoro, na ũmũthĩ wĩ kũigua mũndũ ũgwĩtwo DJ Mark George ũkamenya TBT ni moto zaidi. Atiri ati undu ungi tugukorwo tukimanengereria kindu gigwitwo mutukanio mwega nigetha o mundu onake akorwo akigua wega itigwa. Good. Twina mbia by the way ndenda haria ukuigua ndikatukumahera thaa mugwanja na kindu na ndagika 45 katumahe na 50 ndenda tumakanje 2,000 Kenyan shillings. Na tugucine mundu ucio one person. Bata nĩ mũndũ ũrĩa ũkũingĩra kũrĩa gwa *779# na tũrambĩrĩria oro rĩu atĩ waingĩra kũrĩa bata no kuoya thimũ yaku. Ona woya thimũ yaku, woya thimũ yaku rĩu ta thaa ici rĩ ũgathiĩ akorwo wĩna gatururu rĩ ndũgũgĩthiĩ direct harĩ tũbatoni ũhihinye *779# no anyita direct *779# coke hinya kareo hinya gokihura. Ona riu eka uguo igugutwara direct. Ako wina ici cia gicicio ri no uthi handu handikitwo phone
akowe uhuthagire no engi no uthie ukore keypad riu we no we hari uguthie bata ni uthie uhinya star 779 hash hena makinya maigana no guvuata hau akoni rita ria kuria mbere ni gukuria ni session iriku urathikiriria na of course tondu urathikiriria Inoro ri ugucagura Inoro radio ni number 2 hari mutamburuko ucio wa session cia Royal Media Services cia radio ukwandika haha the number 2 wandika 2 igutware handu handikitwo cheza star 779 hash win up to 1 million hau kiada number 1 itagwo cheza box koguo ukwandika number 1 wahinya uguo wahinya send wandika number 1 uhinya send igutware handu handikitwo pick a box and win up to 100,000 wenawe hena tuboxi tuna twi hau tuboxi tu tunari box 1 box 2 box 3 box 4 riu we na ngoro yaku na ngai waku na munyaka waku ucagure ka boxi kamwe wacagura kau ka boxi kamwe goke ogagikunengereria na wikire pin yaku ndugugikira pin yaku hau nigukwira enter your M-Pesa pin to open box iria wacagura and win riu topin ugugikira horeire na ithui na DJ Mark George tutakupea 2000 Kenyan shillings giricigana igere na icire tithire ici ni ciaku ugeke uria kwenda guthi gwika ici ni ciaku uthie ugeke maundu maku o kahora wanyita star 779 hash riu ni rio ikinya ria mbere ria keri ni ria gucagura session ya Inoro radio ni number 2 ria gatatu ni gucagura cheza box ni number 1 na ria kana ni gucagura ka box gaku ria gatano ni gwikira pin yaku he undu utananyita hau he undu utananyita onomwe good atiri udungi riu ndenda mundu gwitwo DJ Mark George atwambiriria na niwageithio muno ni Fruzi wa irimu wa Karaji ndageithika Fruzi wa kuria kundu gwitwo Limuru Massive kabisa kuria wanjiria ni kuri sako ya funda yeni ya hiho sako na mateke sako kaniguo mararutire heha movers ni heha movers kana ni heha movers ni heha movers andu acio ni hatari mama mawikira heho mazoka magakuma ngai na noagithio ni some gigs ndageithika some gigs asalimike sana no marabanga horo uria waku ka message atia riu some gigs tulisema bwana hii kijana ikuje itengeneze ndumo huko bwana kabisa kare atia wacha wakupange hata wao kane atia good atiri undugi itikira kuingira kuria gwa 22989 ndomiriri yaku request yaku rwimbo ruria ukwenda to Peter Gashau arajira ni akugeithia muno ajira atiriri ngugeithie muno na ni akenio ni ndereti ire yuma na madam acio amepraia sana yes muthikiria na ukigira haria mwene wa TikTok kadere ya mtandao ine twe live TikTok haria Inoro FM na DJ MSJOJ DJ Mark George mwena haria Inoro FM Facebook kabisa na YouTube haria Inoro FM tuko live mutige hau ni mwa share ona ndo TikTok ndo na mukite kwa ingi muno share the live kama kawaida kama da tambe kutamba wewe twende kazi Gasale Kavangoma Iriawe Tunijela Gokera Muraikotoi Kavangoma Iriawe Tunijela Gokera Muraikotoi Idela Kurumetia Oge Ogadokeria Gidomosa Gasale
Nairobi. Nairobi no, yo kaya igongona yumagere thau. Kiondo, que con año de mundo airo akiri akora na gevega na uru yo hana muneko oni otaguna naga to tengera teirenya to adira keruleile ke mwe ono akwa negita oro dana moe nieti kolio kioria na maraiga ya rwandio na ge madia kana ge marole se kwa oe kwa motemerere niguo maisha mao magasire gai Open Jesus yo pull up let's go The award-winning DJ Mac George. Kiondo, que con año de mundo airo akiri akora na gevega na uru yo hana muneko oni otaguna naga to tengera teirenya to adira keruleile ke mwe ono akwa negita oro dana moe nieti kolio kioria na maraiga ya rwandio na ge madia kana gege marole se kwa oe kwa motemerere niguo maisha mao magasire gai mavae gai dago daidora que merire gai mavae gai que mauti ancora merire Maringonia nini baby Ngoro-ini akwa ni uri mugundai Niki urema gwa ni gwaka uture Turagia ete ngauria rimwe ni ugukauragira ukaigua mte Haya uraga murekia mwana na mwana neso mokire ngongo no no rwiko no ni kihiri gikwenyitirira DJ Mac George Musafiri twende Maringonia nini baby Ngoro-ini akwa ni uri mugundai Niki urema gwa ni gwaka uture Turagia ete ngauria rimwe ni ugukauragira ukaigua mteja Turagia ete ngauria rimwe ni ugukaura thimo igwe mteja Mwana wakwa nini magirai Wakure uneko gearia Turagia ete ngauria rimwe ni ugukauragira ukaigua mteja Turagia ete ngauria rimwe ni ugukaura thimo igwe mteja Ando ni mkono twite aturone gesukai Wagitwa ni
matieria mwisho no tingwage Nine menyete atoro na moyo tike bande Kiria gya thirikari watiakoya kingi Ndireciragia ingĩkwa ngiuga ũragwo ĩ Tũthi kwa ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete Ndireciragia ndari ngĩikio njera ũyũ Ngĩrũgama igoti-inĩ uge tuowo hamwe Nĩũrĩa ũkĩndĩragĩra Johnny Sweet wakwa Githĩ mũrigo weraria nĩũritũaga Niĩ nĩmenyete ũtũũro nĩ muoyo ti kĩbandĩ Kĩrĩa gĩa thirikari watiakoya kĩngĩ Ndĩreciragia ingĩkua ngiuga ũragwo ĩ Tũthi kwa ithandũkũ rĩmwe nĩũrĩa Maitũ tiga gũka cukuru ũnegendete Tiga kũrĩa ĩkita mwĩno thĩngĩ Mutiani weko nire ndoka mutiru Atendo revona fomwe saide tofelia Atendo revona fomwe saide tofelia Maestia timakwa ni maticha Valencia Nivevo igire tuikarana kiena vero Akimenyaga vero akora kwesendiusa Ikyo idhafo nare kwa maito tingenyita Ikyo idhafo nare kwa maito tingenyita Nani mwingine wewe? Kapasi aleko tukombwe Idini alengeto kilimi mbele yakwa Yamenyete ngoa sisirungu wa mirio Na Mungu na ilengia gasikura na sieri Na Mungu na ilengia gasikura na sieri Maiti atimako ni maticha Valencia Nivevo igire tuikarana kiena vero Akimenyaga vero akora kwesendiusa Ikyo idhafo nare kwa maito tingenyita Ndumenitega muno rĩrĩa inyika kiugo Ithũkagayo na moringi ikiania na nja Maitungi ukaguku kore jindio iwendo Ndiamenyete ngeithi cia irombo nĩyo kisi Ndiamenyete ngeithi cia irombo nĩyo kisi Maite timakwa nĩ maticha Valencia Nivevo igire tuikarana kiena vero Akimenyaga vero akora kwesendiusa Ikyo idhafo nare kwa maito ningenyita Kĩgwa gĩa kũra gĩcokagia mũrĩo gĩtinakaka ndĩna ũira Twatumire ndogo twĩna mama ndondosa Na kĩmũne gĩthoria gĩcoka kĩrĩa kĩinie Maguta mawendo oi mama ndondosa Ũkĩgathimo kĩnina nginya bundi mbarũ Wacoka wanyona hana nĩkombe itweku Ũmenye mũcang'ang'o gĩraga mũkindĩrio Hĩndĩ ĩrĩa ũkũnjĩka ona niĩ ngagwĩka Mama ndondosa bawe ĩteka mũcemanio Wĩyũrie na ngoro ũcoke ũririkane Kawego na kamwe mama niĩ ndanagwĩka Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Wendo nĩ ũtumumu atĩ mama ndondosa Twamenyanire nawe wĩ mwendia wa mũng'arĩ Mũkuruka yava tũkĩte operation Twakũnyitwo kiuga woerwo nĩwe kunya gũtũ Mũcieci wakwa mũtigaire kanyĩrĩ Tondũ rĩ mũhonokia gĩkuoera rĩa mũico Tondũ mũbeava tithagia wĩrirĩte Ũgĩcarĩcia ng'ao kĩanjia kwendia matunda Hĩndĩ ĩrĩa ũkũnjĩka ona niĩ ngagwĩka Mama ndondosa bawe ĩteka mũcemanio Wĩyũrie na ngoro
Osokyo ririkane kawegona kamwe mama nienda nareka Rukumu no kwanuka Tangwa cia werũ-inĩ kana cia Islamic Gone hivi Onyango igire gũtherani gwa kerĩ Kuma harĩ Ngai niĩ nĩnjĩtĩkĩtie Nĩkĩo nyendaga kwĩhũra extra shine Kwanja rĩrĩa ndĩrathiĩ handũ hageni Kũnyua maĩ proper nĩ gwatũmire Kairĩtu Nyarari Carolina nĩ kũrĩ moigaga atĩ nĩ kwĩganithia no nginya wĩganithie nĩgetha ũganwo no nginya wĩrirĩrie kũheshimiwa na wĩtĩe nĩgetha andũ magũtĩe kwa mwendo kwa maringo Kanatia Munyiri Mawanjiro Mwana kiarogoro rekerimo Angekoro no sidane na jaguinya Osio mwana ne mote wako ya nero ne Ngai etigotomana Yokono amono woyokyo ya karagita Paragane mauti Kenya no wakoro potakinye tie mironu Koro digo koma Kwera tigo kura Indone diraga Notiga mweteo mwanake Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Oh, what a mix! What a DJ! Waninyo jase na wagio ligetaranio Nekore mia cia komera na kugerera Iyo taraga igakoria kugurira kina ihenyo ndone cia guthie Ukagorania mitoka kuona kunyua Ukamereria kanada moigananire na mwene ngiranire jense Muruthi gukoma kwera tigokua indo rithiraga Ndotige mwiteo mwanake Neinde mwire o watindo ne jamba Neinde mwire mutino ne mugio Ino onyite mwana rigwo ne ithea Rigwo ne nyina na rigwo ne andwa Wamena thoguo na mena nyukwa Mariganirwo ni uteithio wonaga Uri muthenya yugakira norire Irio kamenya ciari mari bata Getunga nyukwa kana thoguo bara Ndukamarume kano macinure Ningũigua ũru yũkĩruma ciari aku Mariganĩrwo nĩ makũrerire Maria, nĩwonire nyona ndĩna ma tũkiunĩrwo maitho tũkĩhenio Tũkiunĩrwo maitho tũkĩhenio ndĩna ma nĩ tũmwana twĩna ndari ciatuo Ũiĩ hingũrĩra makĩhingũrĩra Ndũhingũrĩre makĩhingũrĩra Wendwa wakwa ngamenya ũrĩ mũgĩ ndĩna ma ĩwamenya ĩgũthekio ndikwendwo Iwamenya gũthekio ndikwendwo ndĩna ma nĩamũigego ĩrĩthekagia itimũ Ũiĩ hingũrĩra makĩhingũrĩra Ndũhingũrĩre makĩhingũrĩra Nĩ wega Maria, wendwa ndugetike ndĩna ma nawe ndĩka ĩtiga gũteng'era Nawe
award-winning DJ Mac George. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. What a mix. What a DJ. Wendo anipira kwendete muno inyani ngare mwoni kuria na kunywa ndageria guthie toro ndingĩona ndageria guthie wĩra ũkarema ndĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩkuona ũngĩ ndagũthaitha wakorwo nĩ ũnyenda citi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite ndĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩkuona ũngĩ ndagũthaitha wakorwo nĩ ũnyenda citi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite aciari aku nĩ marega tũhikanie ũguo nĩ arega mwendwo tuĩke wakwa na ndarora ndirona hena gĩtũmi nĩamunĩka ũndũ tũiguithanĩirie ndĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha wakorwo nĩ ũnyenda wendo acokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite ndĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha wakorwo nĩ ũnyenda citi cokia mũhĩndo nyũmba Sorry my dear lava, tondo ndiatire gukinya mathithe pate-inĩ yaku waũrire thimũ cece ũkiuga nyingĩre pujo nĩguo njoke nyine nyĩmbo pate-inĩ yaku Naikuru ombakinya gĩthiĩ nginya Nyamakema mũraya ndionire pujo iuga njeterere mbathi ĩrĩa thiaga Maraba gĩtĩ kĩrĩa ndaikarire ngĩrigania na mũirĩtu kĩnjeretagwo Hadija kwao mũciĩ nĩ Somalia Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Jesus! Yo! Pull up! Let's go! maciaro ingĩ mwandama na rũme meindo atĩ nderetwo ndigane na mũmbie mũgũnda na ngarũrirĩrio
ritwa hingi uria hana twathiete gucera na kegwitu kiria-ini kigwa makanga makirania kana cio niwe mbairo iwagwa na ndege ciana ikiorania ende waigua mbairo wewe aya kwanja riu haria hangenagia nĩ rĩrĩ atĩ ahetwo kĩ nĩ eritwo acenjerio taito nĩ eritwo acenjerio taito aneane mũmbi no agĩcoka akiuga atĩa arogeria thaa ici ĩra mũndũ akũnengere tiga taito ĩrĩra mũndũ 10,000 egũkũnengera nginya nyina ai beba yote eda etire tiki thaa ici gũtitigaire atiki sai ni kubaya bwana mathĩna marĩa mekuo atĩ ngũgarũrithirie taito na nĩma nona ũguo araigua Bairo akiuga atĩ erĩtwo agarũrithirio no ko hĩndĩ ĩyo nĩguo weragwo ũhoro wa taito kauga taito kitu gani ndingĩnengera na mũmbi no nĩ njũĩ thaa ici aikara mĩaka yake thaa ici njũĩ nĩ eriraga matua mangĩ nĩ inaga rwĩmbo rũu rwa Mũigai matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda atuaga nĩ kũrigwo igue anitambua mũmbie ewe ni waku agũrana ũi anitambua tondũ mũmbie ewe ni waku hena handũ auga totototoia ĩyo nĩ content yathiaga ũguo ĩgathirana nĩ wabatara kũihũria igua matũ tathikĩrĩria thikĩrĩria akiuga atĩ sema haraka igue kati hau mama totoia ya siwezi kuwa na mgeni ya hakuna matoke manene ya mama ya ngwĩciria rĩrĩ ngĩciria ageni makorwo mahetwo he ndagĩka iria weragwo rwĩmbo no nginya rũkinye rĩu we nĩwe wamenyaga kĩrĩa ũkũihũria nakĩo tondũ thikũ ici by the way ndũraigua ndeto ta ici thikũ ta na ngeithi iroka na kũrĩa mbere ngeithi nĩ na kũu mbere tita tene heanga ũrĩa wakĩragwo ũkerwo rwĩmbo rũu no nginya rũkinye ndagĩka 6 rĩu nĩ wambĩrĩrie matũhũhũ nĩ wambĩrĩrie ta rĩu he rwĩmbo thikagĩrĩrio kaigua ta cia Sami Mũraya nĩ ũgũthikĩrĩria ũgũkĩigua nginya cira wa igoti na hau mbere cia mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Sami Mũraya na nĩ rwakenia rĩrĩ rwĩmbo rũu rwa totototeia nĩ rwakenia nĩ rwa Bairo nĩ rwakenia mũthuri wĩtagwo Chege wa Step rĩ akoragwo kũrĩa Florida kũndũ gwĩtagwo Cocoa Beach na arauga mĩtambo-inĩ mũno arauga ngũgeithie mũno Chege kwao rĩ nĩ hakĩmende no agĩcoka agĩkĩambata ũguo agĩthiĩ arĩmaga waru kũrĩa Florida arĩmaga waru kĩmende no ume no kweheria ũkĩmende thĩinĩ waku it is very difficult kũrĩa arĩmaga waru ena makĩria ma ĩka 20 cia waru na managu ma kienyeji nĩ kĩndũ njũĩ na Florida rĩ ngumo ya Florida gwĩciria nĩ last year ndonete mĩtandao-inĩ mũno nĩ mahantaga nyoka ici ciĩtagwo python ndiamenya kana nĩ ciagĩthirire ciarĩ nyingĩ mũno python Chege tondũ wa guoya rĩ mũno no eherere mawĩra ta macio ndangĩhota mawĩra ta macio akĩona reke arute o ũrĩa amenyerete na nĩ wageithio mũno nderwo ngũgeithio nĩ kanda ĩtagwo Mora wa Manchester wa Mountain View
ajira ngugeithie muno mundu gwitwo Fruzi wa irimo akaraja ajira ndagakurekera agikoro auga heha movers ni ari muru ati ndagakurekera arauga ndagakurekera na no ageithio ni muthuri weho witagwo waruri wa mugo ri ni njamba akuria gwitu ngarua akuria gwitu ngarua no igikaraga ni mwarimu ikaraga haha kundu gugwitwo engineer area yo Kinangofu ni muthuri mwega na ageithike muno ni kiongozi mzuri haya good no ndrona andu aingi na ni njui ni aingi muno nginya mundu gwitwo Wanyoike wa makanika ni akugeithia muno salimia DJ hena mundu gwitwo Peter Gashao Peter Gashao arajira atiriri ugeithie DJ Mac George DJ of the year na kongerera nani mwingine wewe riu kihunie kiraka tururi twa rwimbo salimika sana ino ni timu yothe ya kuma kuria diaspora and all the others na ni jeshi ni andu wega tunawaona kabisa good no turathie wega kuria mwana wa TikTok wako vipi TikTok onakuja tu Duro wa Njogu ni akugeithia muno na he mundu ndiageria gucaria message iyo he mundu gwititie rwimbo ona ni ndurite na ni ugutucariria he rwimbo ruinitwo ni riri eroki ndiitagwo atia Waitiki Waitiki he rwimbo rwitagwo Waitiki Waitiki JM Waitiki Shaggy Boy good Shaggy Boy ni guturingithiria na ndukageria gwika chigi in between Shaggy Boy he undu riho rukaga oguo na rwimbo rutwa rutuma moja kwa moja nginya kwi mundu gwitwo Njuguna Shaggy Boy no guku tigawe na Benjamin na tondu Benjamin ni undu wa gitio giake tutingituma rwimbo reke turunengere ni kuria rimu haria kwambira kwi mundu gwitwo Njuguna so Njuguna rwimbo ru ni twamunengereria no ri ukuhota kumukinyiria riboti yo amunengererie rwimbo ru ni rwa etagwo JM Waitiki ari muthuri wa inaga wega muno na ni rwimbo ruthaka muno koguo tutakuwa tunapatiana andu a TikTok unawaona TikTok onakuja tu unawaangalia tu pole pole nigetha tukorwo tukimona naona tona unit guitar we mona wa USA ndamona ginya Kevin Mwangi Restish na Zipora Njeri Jeff Mumbio naenda kuona no marathi na mbere na gukano daje kuingira ho mitandao-ini kogo no mathi na mbere na ku share na ku tap tap hapo good ndio katama to turamahe ngirigiri turiyo nacio turenda kumanengereria mbeca icio ithaa riu riri ria thaa 7 rikiuga ni guthira tukiuga ni kurikia nigetha we urikiririe ri tungirathima mundu umwe na 2,000 at least hagikorwo hehega na tukimaheire thiri ni atia mundu areka ni kuhinya urahinya *779# ugacagura cheza box ugacagura ka box gaku na ugekira pini ati turauga ni kuhinya *779# ugacagura cheza box na ugacagura ka box gaku ngiri ni 2 na uria tukuhurira DJ nona rwimbo ruria ukurikia naruo uria tukuhurira twamunengereria bia niwo gutwira arenda hinge show na rwimbo rurikurwa tene niwo ugukorwa gitwira koguo SMS yaku ni ingire haria ha 22989 nigetha maundu mothe magikorwo me chonjo na makorwo me sawa kabisa no ageithika miri wa Kanyanjara no amugeithika mundu gwitwo Maura wa Manchester no amugeithika hena mundu rajira etagwo Junior Shadow ona kemitambo-ini muno Johnny Ngari wa Hema kuma kuria Kawa West mundu gwitwo Ngige wa Thurai andu acio othe ri me kuria gwa 22989 kabisa ni andu ega riu ndenda wambe wingire ho u make sure ni weka kaundu kau wega nigetha ugiuka ri tuneane ngeithi tu nacio nginya cia Jeff Mzalendo tuko nayo yote twende kazi Lekege tomi we murata wakwa Webi hevogo na wewe gane ni ngogeyetie Webi hevogo na wewe gane ni ngogeyetie Wadiaga maguru Ekogore
ngĩkũgũrĩra gakari wathiaga magũrũ ngĩkũgũrĩra gakari warĩaga gĩkagũ ngĩgũrĩaga nyama warĩaga gĩkagũ ngĩgũrĩaga nyama Kabori membe tũkĩmenyana warĩ Shaggy Boy Kabori membe tũkĩmenyana warĩ Shaggy Boy warĩ very thini ndwarĩ na weiti wanaga rwagĩ warĩ very thini ndwarĩ na weiti wanaga rwagĩ waiguaga ndathiĩ jimu ngeciria ndathiĩ rũraya waiguaga ndathiĩ jimu ngeciria ndathiĩ rũraya iga tũingĩre sauna ngeciria nĩ mũthigiti iga tũingĩre sauna ngeciria nĩ mũthigiti Rĩu nĩ rwa Njũgũna wa Wairimũ special dedication Shaggy Boy arĩ very thini aiguaga twathiĩ sauna ageciria twathiĩ mũthigiti Nĩraigua wajia kũnanio Shaggy Boy pesa mingi Nĩraigua wajia kũnanio Shaggy Boy pesa mingi Kabura baa ciothe Biro zote Shaggy Boy Kabura baa ciothe Biro zote Shaggy Boy Gĩkambura itona hau ha Njũgũna Gĩkambura nona hau rĩu haha andũ a Njũgũna ekĩre gĩkambura nĩ ekĩre rĩrĩ kũrĩa kwao igue korwo wĩ mai Ithino yakwa we boy Ukamioya reja reja Ithino yakwa we boy Ukamioya reja reja Shaggy Boy very quicky Uja kibali withire Shaggy Boy very quicky Uja kibali withire Kuisa hiyo nĩ ũguo nĩndendekera iko sawa sasa Tondo nĩ ũĩ Kĩhĩbe weiti ndingĩgũikia guoko Tondo nĩ ũĩ Kĩhĩbe weiti ndingĩgũikia guoko Na ũĩ wega Ndĩ mũtaekwondo na no ngwĩke kiri Na ũĩ wega Ndĩ mũtaekwondo na no ngwĩke kiri Kuma mũthĩ nĩ kanyanga Taũni ndikana kuone Kuma mũthĩ nĩ kanyanga Taũni ndikana kuone Askwe ya ng'othi ndogo Moja moja gĩkambura Askwe ya ng'othi ndogo Moja moja gĩkambura Nani mwingine wewe? Akuenio mũthĩ mwendwa wakwa tondũ rĩu nĩnda gũkora ũrĩ na tina mũĩmbanĩirie onaga na tino kanjĩra ũyũ tũrutaga wĩra nake arũme merirwo merwa ma tinie ndoigire nĩ gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni Kĩa moici monyandi Nĩgũkana niĩ ndũkũnjiguithia Ikwĩrwo nĩ niĩ ndeyonera Thikũ cia mũici nĩ mĩrongo ĩna Ndũndũ ingiuga niĩ kũna Wendo waku ndikũwenda rĩngĩ Arũme merirwo merwa ma Tinie ndoigire nĩ gĩkũyũ Tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire Ingĩoigire arũme nĩ njegeni Twanĩ teraini Ũhana tangi gũtangatanga Imenya tirĩrĩa
ngoro yaku atĩ nĩ wendo mũiyũrĩrĩru na ningĩ nĩoĩ ũrĩa niĩ ngũkuĩte nĩwe mũri wakwa wa itimũ wendo cio witũ no nginya ũthukagie agataia nĩguo gatingiara tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Tũngĩkagĩa indo kana tũrĩa thĩna ndĩgwĩtaga njata ya niĩ no ngĩkaingora ngoro yaku mwanya hau caitani nĩakaingĩrĩra akamunya wendo witũ na ribaribe ũkoigaga warĩ waku akwendete tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ ega matũngũng'anĩre ndari na ting'ano cia marimũ ngwĩre wendo waku wiki nĩ njiguaga nĩ ũnjigaine mwendwa wĩ wakwa Jesus! Yo! Pull up! Pull up! Pull up! Let's go! Let's go! Ega matũngũng'anĩre ndari na ting'ano cia marimũ ngwĩre wendo waku wiki nĩ njiguaga nĩ ũnjigaine mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja nĩhĩta ndoiga nĩmaniga gũtiga nĩ ũrĩkũ ũcio ngĩngarũra meciria niĩ ndiganĩrwo nĩwe na marĩa mothe twaneka wa mami niĩ ndiganĩrwo nĩmo mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja nĩhĩta ndoiga nĩmaniga gũtiga ndiũragia ngũgũtiga ngacarie wendo rĩkũ cio tarĩ na kaya wega kĩiyũra twathereragio nyitĩte guoko mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja nĩhĩta ndoiga nĩmaniga gũtiga nani mwingine wewe? Oh, what a mix. Oh, what a DJ. Wendo nĩ ũrugarĩ mũingĩraga ngoro mũndũ akayũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini wendo nĩ ũrugarĩ mũingĩraga ngoro mũndũ akayũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini nyamũ ĩrĩaga mbĩa kĩiyũ kĩrĩaga ngũkũ nyote ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora sauti ya kireru sauti ya johero wahuti ya jereke munyedi ni ukuimagini gatengera gari one wendo ta johinda kuimagini wende wenyonaga nakame gatengera gari one wendo ta johinda kuimagini nyawere agapia iyo kere agaguko
nyotere ande nayo ya wendo nayo ginyotora tauti ya kireru tauti ya njohero we wauti ya njegeke monye dini ukuimagini aya onake tekurekia mwana na mwana nĩacomokire ng'ong'o no rwĩmbo no nĩ kĩhĩĩ gĩkwĩnyitĩrĩra DJ Mark George Musafiri twende tumaga yejite maithori edere ohete wendo waku wothe nari wende we otumaga yejite maithori edere ohete wendo waku wothe nari nyawere agapia iyokere agaguku nyotere ande nayo ya wendo nayo ginyotora tauti ya kireru tauti ya njohero wauti ya njegeke monye dini ukuimagini ohikie na chari aiwaga igandeire muno igwage kenete muno ndoraga guka akina soso ito oya matora netie muri thinga thecha muno ndarora baba na mami ngamenyori mwate ohikiwe mulio ae we mulio ohikiwe mulio ae we mulio ohikiwe mulio ae we mulio ohikiwe mulio ae ohikiwe mulio yodire andamu akiona mboekete muno kimumirawa andamu agekena muno nyina mageria ngai negotombera tumia matokenagia tutikamboeke ni uturo tondona kengai oridi nyasanukite ati ohikiwe mulio ae we mulio ohikiwe ae we mulio ohikiwe mulio ae we mulio ohikiwe mulio ae ohikiwe mulio ukoragwo nogete muno ugikinya muci ukarutwo igoti na iratu ukaurwo kisi citure cigathira ukambirwo ngima ukaria ukomaba kayuirio mai wioge ukamenya ati ohikiwe mulio ae we mulio ohikiwe mulio ae we mulio ohikiwe mulio ae we mulio ohikiwe mulio ae ohikiwe mulio Yendera kwende teta mosere wa nyama kana ngoko wena mchuzi aromati no wakiyo ile otadu kwa moto weo wana take utike lido leine kana modo njiteto ne mwezo wa ngongoe ibu ana nyube ole tuonguru neti ana ole raki monjo utavera ine mine mwenegeza twinokanie nondaingĩra obisi yaku nawe ũkoima ũkaingĩra obisi ya mundoci waku kaigua mũgĩtha kanda muona nyama ikwere ayo yumohana nyome ũrĩtwo ngurunĩti ngurunĩti
ithuĩ twokana nĩ kũhika nĩguo ndiganĩrwo nĩ wendo ũyũ mũgacu ũyũ inyaga thathi tacio tukũ wĩ mũrĩu wetereire nyũmba ndaraga mbĩitĩrĩro rĩana cigathekerera ikoma mbaru ũyũ tũkohana nyũmba ũrĩtwo ngurunĩti kamagenda tharawene ona kĩrĩona kamando gũthathayayo ũnyitithanagia zawaya cia thithima ona cingĩgĩcoti wendo ũrĩ na kĩeha nĩndakũria ũkanjĩra kĩenjagwo mwene igai ĩguana nyũmba ũrĩtwo ngurunĩti ngurunĩti mĩthiĩre yake ti mĩnyongo twagũtiga nyũmbo kĩrĩa ngima na turungi twakagũrĩrwo ngũkũ na ikũrũkie na ĩrĩa yũkahana nyũmba ũrĩtwo ngurunĩti ĩtĩkĩtie mũndũ agĩkona wake mwega mũmunyaga ciũra milioni ira maiko maĩ ũikĩtie ndonoro yũtege thamaki ũkanyita kĩũra kĩigana mahuti Kenya ũkahota maita merĩ we mbuĩ ikoimaĩ ũkahana nyũmba ũrĩtwo ngurunĩti ngurunĩti rĩrĩa ndarĩ mwana ndiende kagota mwana ndiota mwana ndiendecirie ta mwana nĩndaraũkire nĩndagimarire rĩrĩa mũtumia na ciana rĩu ndĩ mũthuri wainaite kwĩitha mũndũ o wothe atigwe mũndũ ũrĩa ndanaĩ Jesus! Yo! Pull up! Let's go! Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Jesus! Yo! Pull up! Let's go! nĩndagimarire rĩrĩa mũtumia na ciana rĩu ndĩ mũthuri wainaite kwĩitha mũndũ o wothe atigwe mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero ngoro wakwa wothe ndoiga moko-inĩ ma Ngai kanawe ũrekanĩre kainda ngĩkũrekera maũndũ maku magĩre ikundo cioke mũtũrĩre ũkũhũthĩre urĩre werũ wa njaũ na kĩandaiga mũndekere wainaite kwĩitha mũndũ o wothe njigwe mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekera ngoro wakwa wothe ndoiga moko-inĩ ma Ngai Mathiaga itheri aga ũmwe thetho ita na wa mwana mwĩre niĩ ndirĩ harĩa ndĩ Siro Millicent Wanjiru we niwe watũmaga iye nyonage ngĩthaka gũkũ thĩ na ngeriragĩria gũtũra thĩ kaiga no rĩu Siro we niwe ũtũmaga njigue menete thĩ nyonaga ũndũ mwega tũtarĩ nawe baby twarwo ndĩhoti niĩ no thame thĩ no thame mũthenya kĩroko gwathera harĩ mũndũ mwendirikanaga na kathaitha Ngai amwongerere matukũ nake
gĩtũmi akuire ndakwa mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami na njiarani gĩakĩhĩra maiĩ na gĩkĩoka nyondo cierĩ wĩigũi mami tũwaithĩra Mũthenya kĩroko gwatherai harĩ mũndũ mwendirikanaga na ngathaitha Ngai amwongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ gĩtũmi akuire ndakwa mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami na njiarani gĩakĩhĩra maiĩ na gĩkĩoka nyondo cierĩ wĩigũi mami maitũ waithĩra naga irigo kiko na nokyo daimana thome Ederia damenyire kemiria gĩthoma cukuru gakoyo na sare okagĩra tene ũkandehera ndoro gambio twetio nĩ mwarimũ ndokaraji ndagũkoraga ũharĩrĩirie irio twega ngarĩa mami na nĩkĩona ingĩgakua ngome mbĩrĩra-inĩ mami we ndũkariganĩra mũigũi mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kĩhingo na nokĩo ndaimana thome we mami manderire na thĩna wĩnyitĩtie mũthiori ndũigana gũkua ngoro thirĩ waku nĩ mũnene mũno mami na ndiũĩ ngakũrĩha nakĩ no Ngai angĩkanahe kanaga kairĩtu nĩngageta rĩtwa rĩaku wĩigũi mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kĩhingo nakĩo ndaimana thome weteta kwale juma kepieto ndianihe urekiura teria yanuhe tokevunja watho wa mĩcũkĩ mwiretu mwake wanjikarĩre mwiretu mwake wanjikarĩre hau na hau ngetukanĩrwo nĩviga njega teria nyendaga itĩo njega iria ndĩriragĩria na nĩwe ũcio nĩ wanjikarĩre na nĩwe ũcio nĩ wanjikarĩre nohũrĩ namba ya siro nerĩa heire maneorire nayorire ndagwa na nuthi nohũrĩ namba ya sirwa nohũrĩ namba ya sirwa Uyu Papa Toma Papa Toma. Papa Toma sasa move on bwana. Move on bwana. Move on. Sirwena ciana inya. Riu ni kuria. Na ciana inya na muthuri nimerega gutigana. Siru kuri athire ndeciragia uhoro waku. Asa. Reke tumwire facts as the year. Move on. Heal, wachana na hiyo maneno. Chana na mambo ya Siru. Namba ya 0722 Siru tha ici hari is working on the 5th board. Ona mũngĩona na mathĩna marĩa ũngĩkorwo wĩna mo nĩ mathĩna ũtangĩhota kũimagine. Tigana na Siru rĩu. Wow, Guy, my wife. So you are that beautiful. Sikuwa na kuangalia vizuri. Papa Toma nasema uko sawa. Naliokoragwo winamba. Angane nie itakoraga. Gwiciria ni ondo itari ndona. Ukiuma babu na tauro.
reke njuĩrĩ akwĩcele baby waga gũkwĩra ngwenjĩre waga gũkũgana ng'ane citiũmenye wĩ mũthaka nĩkĩo ndĩragwĩta namba wewe igwe ĩno ngui yanyu na ma Jennifer oi nginya ngui no ya mũtege utigwa cirũrĩ kwa Jennifer simu please. Hello darling. Selma. Jennifer kwaria mane ngwendete gacoka ngenda muciĩ wanyu tũkendana na ciana cianyu no ngui yanyu nĩ thũire ngui ĩyo yanyu nĩ thũire ndendaga kũigua mũgambo wakwa ĩtũraga ĩndũrĩkagĩria thaĩri cia maithikiri yakwa gũgũtũma kwĩ ngui ĩyo yanyu ũmĩre nĩ mũthoni wanyu na rĩrĩa ngoka ĩngũgĩire ndũgakũra ciana ĩko ai tago Papa Toma no ngĩkaigua ngui ĩgĩkũrega roho waku ndũrĩ right ndukorwo sawa uko sawa muceri mundu ucio tago Papa Toma ona ngaire tuko getagwo ciro Jennifer asa gaka kagera akuinĩire na gaka karendaga namba namba ciro nĩ amenyaga mĩtugo ya Papa Toma ona ngui yao yakiũĩ aikwambĩtie ũguo na kĩrĩa no reke ngwĩre nĩwona ciũmbani gũtirĩ andũ moĩ gũcerenĩndia atumia tacio nona mũthuri wothe neno nĩ thiri na nĩ njũĩ ndikwagĩrĩire gũkorwo ngĩmahe ĩno nĩ ya arũme ũngĩgathiĩ wĩrorere wone mũciĩ mũthaka andũ acio atĩ matembeaga manyitanĩte moko ũguo kuna mchezo wa town kuna mchezo wa town ati ino ni kapo ati mathia manyitanite moko gwa babe ginya meko uguo thoko-inĩ babe kiho kiria kiumbĩkĩtwo hau ona gĩtiga na gĩtore nĩ kĩnene biũ nĩ kiho kĩnene biũ so ono haha niĩ menyeire Papa Toma ti mwega ũhambĩrĩirie kũinĩra rĩrĩ mũtumia ndirĩ ndakuona wĩna tauro iyo ni red flag number 1 mwetereire akiuma mbafu ati tutauro nginya kona nginya njuire ule iraitĩkana gũkũ ati utigane na mitoki ukikaigu muthuri waku ambĩrĩria gwĩka ati Papa Toma tunakuta maũndũ arathi ũguo agĩkavaga up hetu maũndũ arakava up na by the way reke ngwĩre no ũtarĩrio nĩ rĩrĩ nĩ itoi ĩto nĩ ciũĩ itoi no ikwĩre they are the most romantic arũme arĩa maumaga na kũu njarĩ the most romantic very romantic nĩ ũkũmũkora mũciĩ akĩrugĩra breakfast andũ there oreke ngwĩre breakfast in bed ũguo rekĩrwo he ũngĩ onake ũramũkĩrwo ta ici ũcio arugĩrwo ranji kana sapa chunga sana anyway thaa ici nĩ thaa 7 rĩu ndenda rĩrĩ no twatigaria ndagĩka ta 20 ũguo nigetha tukorwo tukimanengereria mbeca ici na ithaa rĩrĩa rĩngĩ ũkĩririkane twĩna ndagĩtarĩ mũthĩ tukoragwo na Dr. Lea etagwo ndagĩtarĩ Lea tuko na yeye leo na ndenda gũkũririkania ni mũthikĩrĩria nĩ gũkũririkania harĩa ha *779# *779# ingira hau thiĩ hau cagũra cheza box maũndũ maku maikare me mega nĩ wanyita *779# sawa Francis Mwihoko no igua nĩ aigua na ũgathiĩ ũgacagũra cheza box ũgathiĩ ũgacagũra cheza box ũgacagũra ka box gaku na ũgekĩra pin niĩ thĩinĩ wa ndagĩka ingĩ thaa ici ĩna ndagĩka 38 thĩinĩ wa ndagĩka ingĩ 12 12 minutes tunakupigia hapa tunakupatia pesa 2000 wana twakunengereria ngiri 2 cia kure okuria ukwenda gwĩvangira nacio nĩgetha maũndũ maikare me sawa kabisa wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo engineer Simon Muigai ndagithĩka mũno kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo gwĩtagwo atĩa gwĩtagwo akoragwo Minnesota kũrĩa Minneapolis mĩtambo-inĩ mũno na ũhoro ũcio nako ndarenda twanĩrĩre mũno rĩ nĩ arawĩigua
Ihoro ucio nako ndarenda ati tutinde tukiawanira muno ucio wa ito ici tukwaragia uhoro wacio ri ni auigua uga noted no ndramenya ni ati aramaanisha ndigũtinda ngĩtenderia uhoro rĩu rĩ kuria kwa kiria marauga atia kuria kwa TikTok ndirona ha Francis ko ana atia tuwe vile uguo haria TikTok wave kidogo hapo kwa kamera Francis Mwihoko haria TikTok live na mundu witagwo ndona mokite mundu witagwo Marcus ndakona na Kevin Mwangi na Chardo Domani Simon Muigaini ndakona na Mary Jerry live TikTok Francis Mwihoko ndramenya live haria nerato irorera muno niguo yeni asante good sana mudogo tuo Jeff Mzalendo Jeff Mzalendo Jeff Mzalendo ri akirete atia Jeff by the way no araina nainaga haria handu hetagwo ni Sports View Club clubs handu hetagwo haria mbere ya Sports View Hotel hekira fugi koroke hau no inaga country hau no athiaga after every 2 weeks na tutirigaine nake by the way no ndumiriri andu magira kanjira ngugeithie nie na nie ri nigubatara guthie ngione ona uria ainaga live performance na ngimenye ngione uria ainaga muthuri ucio ndakwirire muthuri ungena muthuri wi ohaga kanyamu keho haha we kau ni karakwira ni jamaa nguvu yeni ucoka akaigirira gicowboy kuria iguru cowboy ukiundu we ucio ni mundu ungikuhe history yothe ya America utigate ya Kenya na kigeithike muno Jeff Mzalendo na athuri aria wanjirire ni hari treasurer etagwo ses ni treasurer akoragwo ari treasurer wa itonga na ni hari ikada ucio ngi wanjirire etagwo ni muigi kigina by the way ni ses uria ses ni treasurer acio angi makigeithike wasali hiyo jeshi yote by the way unajua Jeff Mzalendo ni wakoragwo the country music renditionist in Kikuyu version ono githi hari YouTube ri ukomukora ho gi type of igiri ni ukomeona ona ndikadu tura igiri one islands in the streams kandi murata wako mona is a gentleman is a good guy salimike sana kabisa good riu ri no turathie wega turathie very nice kuria gwa 22989 o mundu angitwandikira hau maundu ni megwikorwo memega riu ri tugitithia hindi yo engiri turoka na bia yes tukisema ati sasa ni kutulia hivi tunakuja na pesa mane si tuende kazi Party two mwisho wa reli nani mwingine wewe kwa kinyana mereri kene ndanyitiro genya numakeroronga na magyuka kona kajoni mere aiguaga kiugaga na ya murume ciana ciake gukono ni manitaranira nayo njire kura ndwitwigiraga imekunyua nayo njire kura ndwitwigiraga imekunyua kuma unde thiororokio itura uria rigana githenge mumunya gongiuga no indenda kinya tugethie kinya ciuga matengo na ndurukuma suti watatu gethie ngiona nyamu cia githaka twainuka kwa miri mucika joni ngigiamuka twainuka kwa miri mucika joni ngigiamuka Ndonire kena nyingi ngirigwo ni ya kuinuka yarie mena Julia no masanga manyuaga naguo wira ukihitana kiahota guitana nu kiambiriria gucererwo gukaga wire muriru kiarie ndugaruruke tutikae guita mutu kiarie ndugaruruke tutikae guita mutu thutha wa miaka 10 mugithio giukana nyukie na yekerorongana moke matunge mugithi thirikari yana kiro tureririkanago arenge maugage wokanika joni watuma keinukangenete irino ndishoka kurira keinukangenete irino ndishoka kurira
Nanga na nyuki nyukumenya ciathire ku. Mami witũ nĩkĩwekire baba kĩgarũrũka. Pupa Jesus! Yo! Pull up! Let's go! Nani mwingine wewe? Mami witũ nĩkĩwekire baba kĩgarũrũka. Agĩtuĩka kĩgenye mũndũ mũgima arĩrageta mwana tumboaga. Kĩrĩa areka ta kiungu atumboaga. Kĩrĩa areka ta kiungu. Mombasa ukimwira kamonie Fort Jesus mugicoka nadiaragia na moko na twakuria natwira tena ngai na twakuria natwira tena ngai leo metuwe ya baba vitware kanira tworia hatirio derito metuwa fane twajiga dadivito ego kwatwiroreire dadi witũ egũkwatwiroreire mami witũ nĩkĩwekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege mũndũ mũgima arĩrage ta mwana tumboaga kĩrĩa areka ta kĩũmũ atumboaga kĩrĩa areka ta kĩũmũ Wonire twĩ nawe ũkĩona ndikũiganĩte itua rĩakwa rĩarĩ rĩega tũtũranie nawe maica ndĩka mwĩhang'ĩri takairũ gacakacaki tũnawendete omwerero no rĩa wakanio ndũraigua tũgire tworane wĩtware na niĩ ndĩtware ũkiugaga ndirĩ kĩndũ mbeca ciakwa nĩ cia wana na menire ndĩna kiuga nĩguo watũma nyone ũguo iruta wĩra twĩta itua ndigetwo mũthĩni rĩngĩ korwo wathiaga thĩna eciciria ndirĩ ndathĩna korwo wathiaga ũtonge thĩna ũigĩte ũthitoko nĩkaire tugakwa kũigaga atĩrĩ Pupa Jesus! Yo! Pull up! Let's go! Nani mwingine wewe? The award-winning DJ Mac George. Kunagakarĩra maithori-inĩ wetamaga ũheaga ũthathayaga ngarĩ ngĩkacutiwe biũ tũgũtũra nawe nginya ngoima thĩno ndorio wega waku njugage Yohana tũcemanirie tũkĩendana ũkĩhe cigo ikĩnyitĩra ũraihu waku ũkĩninũkia nĩ wandoririe Ngĩthiĩ wĩra-inĩ niĩ tũtarĩ nawe njiguaga ũru tondũ wĩ kũraya thĩna ũyũ naguo woimire kũ ũtindagia tũna mĩhang'o na ũrĩa wendete ehanene ũmũmicage tũgĩtindanagia ngĩiguaga wega ũrerete wega ngoro iganĩire harĩ kĩndũ kĩahotanire harĩ wana ndikerona ũ ũtigagĩgana kwa igana njage wĩ sawa nĩwaigua mwathi ũrĩa wenonda ngenjethia mathuandu nĩwĩkĩte wega ngoro ĩno ĩgakwenda mahutirie andũ na ndikera mũndũ citinoe wahurũkirie kĩrĩa ndethaga ũkĩninĩra ngoro yakwa gĩkũhĩtũkia ũhana irio nĩciarĩtwo wega makarerwo wega makagĩa gĩtĩo ngarika gũkwenda ũhana mũtĩ wĩrũ-inĩ ũciaraga matunda me mũrĩo wahutirie mwĩrĩ thĩinĩ tũgahutiaragia Mutukanio mwaki na DJ Mac George Msabe. Nani mwingine wewe? Mwana,
Hello, Lucy. Hello, Lucy. Hello, Kwerwo atia Lucy? Rafio. Niona nie ndi sawa biũ njĩtagwo cohi wa ithe Bethi. Na twĩna mũndũ ũgwĩtwo DJ Mac George Msapiri. Reke akũgeithie mũgeithie geithia Lucy Wanjiko Gathua mũgeithie. Ini kwega mũno cohi. Ndokĩra. Rĩu rĩ. Nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa cheza Lucy? Nĩ kũingĩrĩte. Good. Nĩkĩo twaikia ngiri icio igĩrĩ. Thank you so much. Nigetha maũndũ magĩkwagĩrĩre. Nĩguo. Wĩ mwena ũrĩkũ? Wĩ Gatũndũ gũkũ taũni. Wĩ Gatũndũ taũni? Rĩu nĩ tũkugĩte atĩrĩrĩ. Atĩ mũndũ ũrĩa ũkũhotana mbeca icio rĩ. No nginya ngĩnengereria DJ rwĩmbo rũmwe rwa TBT. Rũrĩa DJ ekũrĩkĩrĩria gĩbindi naruo. Rĩu we ihinda nĩ rĩaku rĩrĩ. Rumwe wa TBT o rumwe tu. Nĩaheo rumwe nĩ ndariganĩrwo. Nĩ ũtharũkire anga? Ndũgakĩmake we ũgĩkome wega ũmenyete wĩna kanyamũ. Nĩguo thengiũ. No ũgĩthiĩ na mbere na kũingĩra kũrĩa gwa cheza nĩguo? Noguo gũthiĩ na mbere kũgeria biũ. Thank you very much. Ũgĩe na ihinda rĩega na ũgeithanie Gatũndũ. Thank you too. Na ndacokia ngatho na Inooro rĩtũre. Thank you. Karibu. Good. Na ndeciria nginya atĩ nĩ ngwĩkĩrire anga nĩ hĩngĩrĩcanire. Ndaigua nĩ akũigua ndinamenya akũigua atĩa. That is magical. Naigua magical. Ni itanakĩmenya ndeciria atĩ Francis tiga gwĩkĩra microphone. Yarore no ngeciria atĩrĩrĩ atĩ wĩoni tuge nĩ kĩrĩa otherwise hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu rĩ ndaigua nĩ wathaka rwĩmbo rwa Kahaki hau. Kahaki Mũthuri ũcio rĩ ngwĩre Steve etagwo Watutu. Reke ngwĩre Watutu rĩ. Watutu Ngai amũige nĩ ahurũkire. Ucio na mũthuri ũngĩ njũĩ ũrathikĩrĩria wĩtagwo Nabu wa Njoro. Nabu wa Njoro he mũthuri ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ Mwai wa 2NK kũrĩa Naikuru. Hena mũthuri ũngĩ wĩtagwo Kĩhara wa Ũtugi. Ũngĩthiĩ Naikuru he handũ hetagwo Ũtugi Pub. Kĩhara wa Ũtugi. Na hena andũ aingĩ. No Kahaki rĩ ũyũ Kahaki twakinya njũrio nĩkĩ we na kĩrĩa mũtatiganaga nĩ ngamuorota mwathani nĩ ũyũ ũcio mena Nabu na andũ acio angĩ othe rĩ but he was a good man. Ndaingĩra ũmemereki ũguo ndambĩrĩria rĩ back then akwĩ ũhoro wa kĩndũ 2014 October. Rĩu he handũ twagĩthia hau ũraigua hagĩtwo Ũtugi na mangeithirie mũno mũthuri ũcio gwĩtwo Kĩhara wa Ũtugi. Twathiaga ũguo na rĩrĩ mũthuri tekweheria hau Simon Ngure the one and only reporter witũ wa kũrĩa Nyandarua. Athuri acio nĩo manyonirie nyamũ ĩno na ndikuga nĩ ũru no nĩ andũ ega. Na nĩanyonirie maũndũ nginya ngiuga atĩrĩrĩ kuisha mimi we nĩ warĩkanire nayo biũ nyinũkĩte ũtukũ ngwĩciria ndanyuĩte mabĩki Gathuri ngui ndanyuĩte mabĩki my friend. Rĩu kũinũka rĩ ndamenya kũrĩa mtaani nĩ gũgĩkorwo na makĩria na mamulika mwizi maya makorwo matikorwo me mana ũguo. Rĩu kwarĩ na mwena ũrĩa mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu ngĩinũka rĩ ndĩ wika kĩndũ thaa kenda. Rĩu ngĩinũka ũguo atĩ gũthiĩ kũhingũra ngĩti rĩ itakinyĩte ona ngĩti rĩ niĩ ndiramenya ũrĩa ndonire nona kĩruru ndonire iruru inya menya nimekamatwa na nĩ ciĩruru ciaku tuge kĩmurika gĩkũmũrĩkire mwena ũyũ hagĩa kĩruru mwena ũyũ kĩngĩ kĩamũrĩka mwena ũyũ hagĩa kĩruru harĩ kĩngĩ haha thutha wake rĩu we woragĩra kĩruru gĩaku kana ona ũgwĩka atĩ Ngai rĩu nĩ andũ tuge nĩ kĩruru gĩaku rĩu nĩ gũteng'era kumbe haha hena gĩpila kĩ haha mbere tondũ rĩu ndĩrorete thutha ndarikire wauga mbu mwizi rĩu ũndũ rĩu nĩ kũrora rĩ hakuna mtu kumbe nĩ
hey tayari dukani Oruga atia gukirikanda by the way yarite ru matumbe yarite matumbe ta matandatu yani ni nure mundu igwa muhutu kinyoma feki macio yata hekire mani yata hekari yata hekire tusui Waya ni kwenda mbali. Ai. Aza, hapana hiyo nayo oza. Gaturikirie na tucio ni manga ingitua gukuhe uhoro wa nyamu iyo. Ingitua gukwira uhoro wa nyamu iyo. Ndiona ndingĩenda ũhoro wayo. Tũcui nyamũ ici feki cikoragwo ciawana mũno, tikoragwo ci njega ona niĩ. Kwanja kau karetwo gathuri ngui nĩ kemenyererwo mũno. Gathuri ngui ndaigua nĩko karaterrorize ciana gĩtarũ gĩkĩ gitũ na ti wega. Anyway, andũ aya marauga atĩ ndĩraigno Brayo tuje kuigno Brayo Kamam salamika sana nĩguo na mũndũ wĩtagwo Francis egũkũ mũno. Francis nĩ thengio mũno na mũndũ wĩtagwo Jimmy K. Yes. Na Brayo Kamam tunakupata sana nĩguo. Yes. Asalimike sana nĩgetha maũndũ makorwo me sawa. Jeshi rĩa kũrĩa UK nĩ wageithirio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo kũrarĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rainbow kũrĩa Rainbow Resort. Rainbow Resort nĩ mahingũrire kirabu gĩtagwo Royal Prince Lounge na ngĩona nĩ weekend iyo yahĩtũkire Saturday tũtiakĩrĩ kuna kanda ya kanunga my friend na ngĩmuona poster-inĩ kwarĩ gũthaka mũno na nĩ andũ a kũu nĩ matũtugire wega mũno matongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Jane the supervisor. Thank you mũno. Very wonderful service na mwene kirabu wĩtagwo Mr. Megwe. Mr. Megwe kirabu kiu gĩaku nĩ gĩthaka mũno nĩ tũrĩcoka rĩngĩ. Kirabu gĩtagwo Royal Prince Lounge harĩa Rainbow. Wona wathiĩ rĩ niĩ ndikĩrĩ wa haraihu na hau rĩ wewe tafuta mimi nĩ ndĩ ndathiĩ kũu rĩmwe no ndathiĩte ndĩ maũndũ-inĩ mangĩ other unstable conditions itangĩhota kũririkana wega ũrĩa gwathiĩ but nĩ ũrĩ njĩta ndĩrĩgwĩta na Saturday no rĩ ndagĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Olkalau. Saturday no wĩ kũrĩa Saturday no wĩke atĩrĩrĩ ũgakua thwiti nyingĩ thwiti nyingĩ o mũndũ mũndũ gonga moja andũ acio nĩ matwĩkire wega mũno. Koguo nĩ ndĩrathiĩ gũ celebrate nao gũgũtuliza gĩkeno kĩu. Ni tũgathiĩ handũ hetagwo Club HQ. Club HQ ĩ kũrĩa Olkalau nĩ gũgakorwo Saturday no. Koguo andũ othe a Olkalau na andũ othe arĩa makorwo me matũra macio me hakuhĩ na Olkalau mũgoka tu celebrate Saturday no roka 22nd August gũgakorwo Club Club HQ. Wauga na Saturday no roka hii yenye na kam o rũciũ tu tũthiĩ ĩyo ĩngĩ. Good. Hau nĩ hega. No kamambĩrĩria na rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya. Tondũ icio nĩ itungati rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kĩrĩa rĩu tũgwĩka rĩ niĩ na niĩ tũraingĩra na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Lea etagwo Dr. Lea Mwangi. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ twĩna maũndũ merĩ nĩ tũkũhutia ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gastritis na nĩ gastritis mathĩna ma nda. We nĩ njigua rĩmwe nĩ gagũteng'eragia njĩra mũndũ Ngai nĩ ndĩraturwo nĩ nda ngakĩanga rĩu ũthikĩrĩrie na watumia arĩa makoretwo makĩgĩa thĩna wa ona twatumia ona arũme ndiũĩ kana nĩ ũrona mũndũ nĩ mahikanirie matũire macarĩtie mwana matimenyaga nĩ atĩa. So leo ni sisi na wao leo ni ile siku so tuko hapa idhaa rĩu igima kwambĩrĩria thaa ici tondũ nĩ thaa 8 gũthiĩ ũguo nginya thaa 9 hĩtũke na matambũre tũgĩthiĩ. He mũndũ wĩtagwo
King William agithika muno na Jimmy K. Jimmy K unasema uko na ngoma nitaangalia omuthe tukuhuraga cia TBT koguo nyimbo njeru ni ngororogoro wena ruo YouTube ni huragira Uprising Stars haria Inoro TV tamugithi ni njikiraga nyimbo ciao na mundu witagwo Brayo Kamama oringi mundu witagwo atia Brayo guko andikira KKK na kuona asanteni sana adu TikTok niguthi ndirathi ore matare marani follow me kabisa. Thank you very much ntoke na muno mundu gwitwo DJ Mac George mwenyewe na ukiumagara ri gambia kanyamu wacha weka hiyo kitu wewe muthikiriria ni thengio muno na mwiroreri wa TikTok na YouTube ni he maritwa jitagwo DJ the award winning DJ Mac George Msaperi. Nani mwingine wewe kabisa tugasemania Friday tabarere ya show na hwaine no tukutogasemania mathama thainya mugithi wa Inoro kabisa. Thank you very much. Ucio tumwitaga mundu gwitwo DJ Mac George Msaperi na no ucio agitutwarithia wega guo riu ri tuikirie oro hanini gicokereria twina ndagitari gwitwo Dr. Lea Mwangi. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo irathimo cia Ngai rwa mĩrĩndu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*281#. Kwamũkĩra rwĩmbo irathimo cia Ngai rwa mĩrĩndu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*281#. Arĩa metagĩrĩra mwathani rĩ nĩ amerũhagĩria hinya. Arĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahũra tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha. Naguo mũciĩ wĩ ngwatanĩro ũikaraga wĩna gĩkeno hinya hamwe na kĩrĩgĩrĩro. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ndũgagĩkue ngoro amu gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũgwĩciragia nginya kĩroho nĩgetha tũrathimwo hamwe. Na huzuni moyoni mimi simbi nalia namulilia malebo amekata kuokoka. Kenyitanĩre na Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia mĩaraho tũkĩrikĩria kĩroho. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri
nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Oh yes, ruretago matua mangĩ nĩ rwa mũigai wa Njoroge na mũtigaire Mũhĩko Nebstar. Rũkombo rũrũgame oro ũguo nĩ ngũkwĩrĩte ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwarĩrĩria ũhoro wa mĩrĩre, mĩikarĩre na mĩrimũ ĩtiganĩte. Twĩna Dr. Lea Mwangi, tukoretwo twĩnake kiumia kĩrĩa kĩngĩ twarĩ nake, wiki ĩno twĩnake na era-inĩ. Ndagĩtarĩ, good morning. Good morning too. Ndikangũgeithie mwathani agocwo nĩ ikwamũkĩrwo Ciothe magocwo mũno. Good, karibu sana. Karibu sana, turehoka wĩ thayũ. Ndĩ thayũ, ndarahuka wega. Nĩguo. Na nĩ ngwĩkĩte aramu ndigatĩhĩtwo nĩ toro nĩgetha mũthikĩrĩrie tondũ ndĩramenya nĩ anjetereire. Ona ũngĩhĩtwo nĩ toro ndiũĩ nĩ atĩa tũngĩrakara mũno tondũ rĩu rĩ. Na ndingĩenda gũkĩhĩtĩria mũthikĩrĩria. Ndũngĩhĩtwo nĩ toro nĩ tũĩ Ngai no agũteithie nĩgetha maũndũ makĩagĩre. Ĩni. Kũrĩa kwa Healing Path gũtariĩ atĩa? Healing Path mena thayũ. Andũ meyumĩrĩtie na maranjĩrire ndoka mĩtambo-inĩ rĩngĩ ngũgeithie gĩciamũkĩre. Ndaciamũkĩra wega biũ. Kuma matũra mwanya mwanya marĩa twanagĩrĩra. Marandũmire ngeithi ciaku na maranjĩra nĩo matwaraga wega makĩnjĩra ngĩkũgeithie. Thengio mũno, ona niĩ ndĩmũhe ngeithi ciaku nyingĩ mũno nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ Njoroge wa Kĩhuyo kũrĩa Tetu, nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ mũndũ wĩtagwo Michael Ndegwa o wa kũu Nyĩrĩ. Ngũhetwo ngeithi ciaku nyingĩ mũno tondũ ndingĩhota gũcithiĩ one by one nĩ ũndũ wa ihinda rĩ. Andũ acio ũgĩciamũkĩre ciothe na niĩ ngũhe kanya gaka wambe ũmageithie ũmere marĩtwa na ũmere kũrĩa ũkoragwo na ũmaririkanie namba nĩgetha tũkĩambĩrĩrie. Karibu sana daktari. Ndakũgeithia mũno mũthikĩrĩria wakwa nĩ Dr. Lea Mwangi kuma gũkũ kwa Healing Path Clinic. Nĩ thibitarĩ ĩrĩa yũkaga mũgathoma maũndũ merĩ matatũ, maũndũ marĩa megemainie na ũgima witũ wa mwĩrĩ. Ũngĩenda gũtuona ofici citũ twĩ haha Nairobi ũtanakinya Globe umanĩte na Koja kũrigania na nyũmba ĩrĩa yarĩ ya Kirinyaga Mila nĩ harĩ nyũmba ĩtagwo Afya Business Plaza. Hau niho tũhingũraga from Monday to Sunday. Na kuo mwena wa Thika twĩna ofici ĩrĩa tũhingũraga nayo kuma Monday nginya Sunday harĩa Equity Plaza hakuhĩ na stage ya Matala. Nyũmba ĩyo igĩtwo bengi tũkoragwo ngoroba ya kerĩ room 206. Ũrĩa Rwai twĩna ofici harĩa Rwai Mall opposite Naivas. Na kũrĩa kangĩ matwĩna ofici harĩa Gakĩra kũrĩa tũcemanagia every Tuesday. Na kuo Naikuru twĩna ofici kũrĩa tũcemanagia every Friday. Ona matũra mangĩ mwanya ta Eldoret nĩ ngũmũtarĩrio harĩa mũndũ angĩnyona tondũ ona Mũrang'a Mande nĩ tũmũceragĩra o kũu. Rĩu tũkĩrũkĩra nĩgetha tũthome maũndũ. Nĩnyendaga mũndũ akauga namba mbere nĩgetha rĩrĩ he mũndũ he andũ matindaga makĩnjĩra niĩ tũrambanĩrĩirie na inyuĩ wega. Mũgĩkinya haha kuga namba ĩrarĩ toro. Namba yakwa rĩ ĩkoragwo ĩrĩ 0726 04 1212. Reke tũmĩcokere rĩngĩ 0726 04 1212. Nĩyo namba yakwa mangĩhũra nĩ ndĩmĩamũkagĩra o mũndũ arĩ kũrĩa arĩ. Good. Ndagĩtarĩ kiumia gĩkĩ rĩ hena ciũria mĩthemba ĩrĩ ndĩratũmĩirwo na ngwĩciria tũkwambĩrĩria na kĩrĩa gĩokire mbere tũthiĩte ũguo. Nĩ tũroririe ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo gastritis na ndiũĩ niĩ ndirĩ ndagĩtarĩ
kororirio muno horo wa gastritis no ndageria kwirorera ri ngakiona hihi nĩ mathĩna makonainie na nda maya nĩ mathĩna makonainie na nda no hote gũtwerethera nĩkĩ kĩu na yumanaga na gastritis nĩ ndũ yambagia atĩa ikoragwo ikĩgũmĩra mũndũ ũhana atĩa gastritis nĩ thĩna ũhutĩtie mũmero kuma kanua nginya harĩa irio cirĩumĩra tugaga ũhutĩtie digestive system nĩ kuma kanua harĩa irio irĩingĩrĩra ciũke ciharũrũke na mũmero ciũke nda o nginya rĩrĩa irĩthĩo nutrients iria cia bata citigwo mwĩrĩ na kĩrĩa gĩa kuma kiume koguo nĩ na ũhutĩtie digestive system na rĩrĩa wakorwo wĩna thĩna wa gastritis tugaga nĩ rĩrĩa warĩa irio rĩrĩa ciathiĩ nda cia gũthũkĩra wakorwo ndũrathiĩ kahinda ũrĩa ciagĩrĩire irio ici itirethĩ ũrĩa ciagĩrĩire ũgakorwo wĩna thĩna twĩtaga kĩrĩrĩmbĩko thĩinĩ wa nda yaku irio rĩngĩ nĩ ũrĩire irio mũthĩ ũgaikara thikũ ithatũ ũtarĩ ũrathiĩ kĩoro ũkaigua nda yaku ĩimbĩte kũũmĩrwo nĩ kĩoro gũthebea kwerũrũka maita maingĩ na rĩmwe ona ũiguaga mũndũ akiuga nĩ aturwo nĩ gĩthũri tondũ nĩ aracinwo haha ta ĩgayanĩirie na gĩthũri nĩ ũiguaga mũndũ akiuga nĩ aturwo nĩ haha ini-inĩ nĩguo ndĩracinwo nĩ ini no nĩ gũkorwo wĩna thĩna ũyũ wa gastritis aya gũcinwo nĩ ini nĩ part ya gastritis maugaga nĩ ini rĩramaturwo nĩ ona ũgakora atĩ itini rĩramaturwo kũrĩ ini rĩturaga mũndũ rĩngĩ mũhũtu cũcũ nĩ atũraga ugaga nĩ acũnagwo nĩ ini na ndarigagwo ini rĩcũnaga mũndũ atĩ mũndũ kaigua akiuga nĩ aracũnwo nĩ ini na thaa icio rĩ nda yake ona mũriganĩtie ngari-inĩ ĩkoragwo ĩkĩruruma ĩraruruma nĩkĩ tondũ kũrĩa irio itirethĩa kũrĩa nĩ haro ĩkuo mwena ũiguaga mũndũ akiuga ndĩraturwo nĩ nda mwena ũyũ wa left tondũ nda ya irio ĩkoragwo mwena wa left koguo rĩu nĩ kũu aiguaga gũgĩcinacinwo ũgakoragwo wĩna hinya wa gũkorwo nginya ũkĩhota gũthiĩ gwĩteithia na rĩrĩa wathiĩ gwĩteithia ũgathiĩ kĩoro kĩũmũ thĩna ũyũ ũrehagwo nĩ kĩ wa gastritis thĩna ũyũ wa gastritis nĩ tugaga ũrehagwo nĩ gũkorwo ũtara-deworm ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tugaga mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩ-deworm thutha wa mĩeri 3 na rĩrĩa wakorwo ũtara-deworm nĩ rĩgĩaga nginya tũgunyũ tũtũ na tũ-roundworm na tũ-pinworm tũ-pinworm rĩ tũthiaga tũgethecerea gũkũ rwembe-inĩ rwa nda twambe twambie na haha thutha mũthĩna ũyũ wĩtagwo H pylori bacteria tondũ nĩ nyitanĩte na mathĩna maya rĩ tondũ mathĩna maya mahutanĩtie ulcers gastritis na H pylori na thĩna ũyũ wĩtagwo hemorrhoid rĩu tũkĩaria ũhoro wa H pylori rĩ H pylori andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩthondekwo H pylori ĩrĩa yumanaga na gĩko rĩngĩ nĩ ũrĩire matunda rĩngĩ nĩ ũrĩire kĩndũ ũtethambĩte moko ũkagĩa thĩna ũyũ wĩtagwo wa H pylori bacteria H pylori bacteria ĩngĩgathiĩ kũmenyeka ĩgĩthondekwo nĩ ikoragwo ĩrĩrĩmbũrĩte kũrĩa nda nĩ ĩtigaga iroruha koguo rĩngĩ nĩ gũthondekwo H pylori ĩno na ĩhone no kũrĩ iroruha yatiga nĩ ũiguaga mũndũ akiuga ndathondekirwo H pylori na ndacoka he ndagĩtarĩ akĩnjĩra ndirĩ nayo no njiguaga gĩthĩna kĩu nda yakwa no iguaga ũru nĩ tondũ H pylori ĩno nĩ yaciara thĩna wĩtagwo gastritis rĩu kũrĩa nĩ yatiga yarĩrĩmbũra nda yeheria lining ya kũrĩa nda na nĩrĩo handa uga rĩrĩa wagĩa tũnyamũ tũtũ twĩtagwo tũ-pinworm na tũ-roundworm tũkaga tũgethecerea gũkũ rwembe-inĩ rwa nda na harĩa gatheca hagatiga karonda nakuo kũu nda-inĩ yaku gũgakorwo kũhana haro warĩa kĩndũ ũkaigua nda yaku nĩ yaimba no ũkaiguaga ona nda yaku nĩ ĩraruruma maita maingĩ nĩ gũkorwo wĩna thĩna ũyũ wagĩa thĩna ũyũ wa gastritis gastritis nayo nĩ ĩrehagwo nĩ kĩ kũrĩa a lot of spices atĩ irio ũkĩruga no nginya ũitĩrĩre spices mĩrongo 40 atĩ nĩgetha igĩe cama a lot of spices nĩ irehaga mathĩna maya ma gastritis na gastritis nayo nĩ ndakauga nĩ ciaraga tũronda tũtũ twa nda tondũ harĩa pinworm ĩthire yatheca acoke kwĩ acid ĩno ĩtagwo hydrochloric acid ĩrĩa ĩteithagĩrĩria irio gwĩthĩa ĩngĩũkaitĩkĩrĩre ĩkore nda yaku AMT na harĩa nĩ hegũthecetwo hagatigwo karonda rĩu nĩho kĩronda kĩu gĩthegeaga hau nĩho ugaga nĩwagĩa kĩronda gĩkĩ twĩtaga kĩa ulcers koguo kĩumana na kĩ kwa gũkorwo kĩndiwa mũrĩa wagĩrĩire na gũkorwo rĩngĩ nĩ wakora nda yaku AMT
tondu ringi mundu ena asas nake ndaikaraga atekũrĩa irio rĩrĩa waga kũrĩa irio nda yaku yatuĩka empty hydrochloric acid ĩitikĩrĩre ĩkore nda yaku ndĩrĩ kĩndũ nĩ gũcina ĩcinaga koguo maũndũ icio irio ihana ta icio ndauga spices nĩ ciongagĩrĩra mathĩna thĩinĩ wa nda citũ nĩ irehaga mathĩna maya ma gastritis wa gũkorwo kĩndiwa mũre kwagĩrĩire self medication atĩ wagiwa karuo kanini ukahanyũkĩra painkiller handũ hau tatĩtĩrithia tondũ nĩ warĩtie ũhoro wa mũndũ gũteng'agĩrĩra ndawa ũtaramenya tondũ nĩ waigua kaũndũ over the counter atĩ waigua kaũndũ kanini wetũkire ndagĩtarĩ ũkahanyũkĩra painkiller atĩ no igua mũndũ akwĩra ndĩagwo kuma Januari ndũire ndĩagwo nĩ mũtwe ndũragio nĩ painkiller why ũhũthagĩra painkiller nĩkĩ kono uga kuma Januari painkiller ũmenyuaga thaa icio nĩgetha gũkie ũgoke rũciũ wone ndagĩtarĩ nĩguo koguo painkiller ti ya gũthondeka nĩ ya kwamba kũhoreria kamũira ũkinyĩte ndagĩtarĩ nĩguo koguo ndawa ici andũ manyuaga ici cia kũhoreria atĩ rĩngĩ nĩ iguĩra yaimba wahanyũkĩra gatawa naguo atĩ nĩ gakũimbũra rĩngĩ mũthenya ũngĩ atĩ o mũthenya nĩ weyandĩkĩire gatawa kau no nginya ũnyue na kwĩ mũndũ augaga atĩ ingĩakũnyua painkiller ndingĩkoma na akauga ũguo mwaka ũgathira o akiugaga ũguo rĩrĩa waigua njĩra mũndũ rĩrĩa waigua gathĩna handũ teng'era kwĩ ndagĩtarĩ painkiller mĩnyue ĩambe ya gũgũteithia kũnyihanyihia ruo kamũira ũkinyĩte kwĩ ndagĩtarĩ nĩguo koguo icio nacio painkiller nĩ iracũngagĩrĩra mathĩna thĩinĩ wa nda gastritis nĩ twaragia ũhoro wa maita merĩ acute gastritis na chronic gastritis acute nĩ ĩrĩkũ acute nĩ ĩrĩa no umĩra na hau auga tondũ nĩ ndaigua ndahũta reke ndĩe tũcipũ hana ngũkũ rĩngĩ warĩa icoka igũthũkire na ũkaigua imbĩte nda rĩu nĩwagĩa gasi no ti gasi ũkoragwo nayo koguo wanyua ndawa nĩ ĩkũhorera nĩguo iyo niyo twitaga acute gastritis no nĩ kũrĩ yo chronic atĩ na nĩ weyandĩkĩire ũkiuga niĩ ndingĩrĩa marigũ nĩ nyimbaga nda nĩguo ingĩnyua iria nĩ nyimbaga nda ingĩrĩa mũgate nĩ nyimbaga nda koguo ĩno yaku nĩ yatuĩkĩra chronic na rĩrĩa yatuĩka chronic nĩyo tugaga nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ĩtanakinya chronic nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩona ndagĩtarĩ na woka he ndagĩtarĩ nĩ wĩragwo kũrĩ indo iria wambĩte wagĩrĩirwo kwamba gũtiga wagĩrĩirwo kwamba gũtiga njohi rĩrĩa wĩna mathĩna macio ma nda wagĩrĩirwo gwĩthemana na ngano na gwĩthemana na iria na indo iria cirongera acid thũkũma macungwa na marigũ wambe wĩthemane namo no ndũratigana namo kaimana wambe tũthondeke gastritis ĩno wambe ũhone tondũ gastritis ĩno rĩrĩa ũraigua nĩ kwagĩa andũ nĩ maragĩa cancer cia nda kwarĩ ona history ĩrĩa maugaga twandambirie ũũ nĩ ngoretwo ngĩthondekwo rĩngĩ mũndũ akĩaya gũthondekwo ũndũ ũrĩa kwagĩrĩire na akĩaya kũrũmĩrĩra medication ũrĩa yagĩrĩire na akĩthirĩ akĩreka ĩkinye chronic nĩguo na ĩkinye chronic ona ndarathondekwo koguo mathĩna mangĩ ona tuigaga maumanaga na kũhũthĩrĩria nĩguo koguo rĩrĩa wagĩa chronic gastritis nĩ twĩraga mũndũ kũrĩ kĩrĩra wagĩrĩirwo gũtiga rĩu nĩ wĩraga mũndũ tigana na njohi ore oĩ nĩ poison na thĩna ũrĩa naguo no kona mũndũ nĩ aranyua kĩhithaga mũndũ ũcio nĩ ũmũheire nginya ndawa ta icio ndaririkana kũnyua ũkona mũndũ ũcio ona no gwĩthũkia arathiĩ na mbere na gwĩthũkia arathiĩ akĩnyuaga nyamũ iria ũmũkanĩtie na bado ndaranyua ndawa iria agĩrĩirwo gũkorwo akĩnyua ũguo rĩrĩa mũndũ aragĩrĩra mathĩna maya ma gastritis nĩ wagĩrĩirwo kũrũmanĩrĩria na mũrĩa ndagĩtarĩ akwĩra indo iria werwo wambe ũcitige nigetha wambe ũrũmĩrĩre matibabu nigetha ũcokerere mĩrĩre yaku ya kawaida he mũndũ ũkũragia ũhoro wa kana ulcers nĩ ihonagwo kaimana na ngwĩciria twa nda nĩ tũhonagwo na ũngĩmenyeka tene tiga kũreka tũkũrĩrĩre thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ũngĩenda kũmenya atĩa wĩna ulcers ulcers rĩrĩa wahũta ruo nĩ ũiguaga nda ĩgĩtura mũno gũturwo haha mũkonyo-inĩ kĩoro gĩaku gũkaga gĩkĩirũ kĩraira nĩkĩ nĩ ũndũ wa internal bleeding thakame yaikara rĩngĩ nĩ wa bleed na thĩiniĩ thakame yaikara yumaga ĩrĩ njirũ tondũ no wa bleed na thĩiniĩ na irio no ikara ũngĩgathiĩ kĩoro koguo rĩrĩa ũrĩthiĩ kĩoro kĩu kĩriuma gĩkĩirũ nĩ thakame ĩrĩa ĩna thĩiniĩ ũngĩtua gũtahĩka nĩ ũtahĩkaga matahĩko mena thakame kana ona gakorora gakoima kena thakame icio nĩ cia ndariri ya kuonania mũndũ ũcio ena ulcers na ulcers nacio rĩrĩa wagĩa
njohi themana nayo piu niguo au nĩ kaimana wethemane nayo no tigane na iria icio nĩ indo iria cithiaga cikarĩrĩmbũra makĩria andũ nĩ maugaga tondũ ndĩraigua heartburn reke nyue karia heartburn ĩrĩa nyuagĩrwo karia nĩ ya mũndũ mũritũ no tiwe wĩna thĩna ũyũ wa chronic gastritis karia nĩ kega gakĩmerũka nĩ ũkũigua wega gĩthũri gĩaku no akinya nda gathiĩ kũrĩrĩmbũra ningĩ koguo iria nĩ poison he mũndũ wĩna mathĩna ma nda nĩguo aya koguo aya na tondũ rĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ ndaiguaga aca waigua warũngũrĩrwo waigua kaũndũ thiũrĩ ũnyue karia kaheu ndiũka nĩ ũraigua ndeto icio nĩ kũnyuagwo no kaingĩ kendaga mũndũ ũrĩa wĩna acute gastritis kana mũndũ ũyũ mũritũ no ti mũndũ wĩna chronic ĩthiaga ĩgatuĩka poison yakinya ningĩ nda ũkĩnyua nĩ ũkũigua nĩ kega no gathiĩ nda gathiĩ gũtuĩka poison koguo indo ta iria nĩ twĩraga mũndũ atigane narĩo no ũtigane na indo ta njohi indo iria cirongerera acid thĩinĩ wa mwĩrĩ waku tigane nacio na makĩria nĩ njĩra mũndũ rĩrĩa wĩ hau rĩ rĩngĩ no igua nda yaku nĩ yaimba rĩngĩ nĩ ndo tũkuaga acute gastritis ndũkoragwo na thĩna ũcio na no igua mathĩna macio makagũndũ kau no waigua nĩ kũringana na kĩrĩa ũkũrĩte nĩ njĩra mũndũ no agĩrĩirwo kũrĩa tũkambĩnji na carrot ũguo nĩ kũgeragia kabici ũkafuraĩ wega ũrĩe na wĩkĩre tũkarati kau nĩ gegũgũteithia kũnina thĩna ũcio na thĩna ũcio ũthire kaimana tondũ ĩyo yuma acute gastritis thĩna ũkoragwo naguo nĩ gathĩna goka nĩ kĩrĩa ũhũthĩrire waũrĩire harĩ andũ meho ndagĩtarĩ matũraga rĩrĩ ĩrĩa tũngĩta kwererũka belching na arĩa angĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo yani mũndũ ũcio ona arĩ eki no arĩrũngũrĩrwo no imagine ũcio warũngũrĩrwo ona arĩa ona kĩ ũtingiaga mĩiru ĩmwe ĩramwagĩrĩra no nĩ gũkorwo nginya maguta rĩngĩ magĩrĩirwo kũrora nginya maguta marĩa arahũthĩra akĩruga irio na mũcana sana ngano na iria na macani nĩ ũkoraga mũndũ ũcio ena mathĩna indo icio anyua nĩ akorwo nĩ iramũthũkĩra rĩngĩ no ũkorwo arĩire kamũcere rĩngĩ gacuka nĩcio na tũ-greens na mboco na titũ tũratũma aigue heartburn no nĩ akũnyuĩte gacai ka macani kana nĩ akũnyuĩte iria rĩu no rĩkorwo rĩkĩ-play part kana rĩngĩ nĩ akũhũthĩrĩte painkiller ici tũrakiuga gakorwo nayo nĩ ĩrarehe mathĩna macio koguo irio ũngĩruga ũrĩa kwagĩrĩire ũhũthĩre maguta marĩa magĩrĩire ũruge balance diet gũra tũ-greens tũkambĩji tũruge ndigwĩciria no ũkorwo irio ciothe igĩkũgarũrũka wagĩrĩirwo kũmaki ũkamenya ũmũthĩ ndarĩa kĩ nda yakwa nĩ yaimba ũmũthĩ ndarĩa kĩ nda yakwa nĩ yaimba indo icio nĩcio twĩraga mũndũ abostigane nacio twambe tũgerie kũhũrana na thĩna ũyũ tondũ thĩna ũyũ ũngĩaga kũthondekwo naguo nĩguo ndauga nĩ ũthiaga ũkarehe ningĩ thĩna ũyũ wĩtagwo hemorrhoid ndiũĩ kana nĩ kĩ hemorrhoid nĩ wagwetete last time na ndirĩ ndacimenya wega tarĩrie wega nĩ thundu ĩno ĩgĩaga njĩra ya kahinda kanene aya ĩno yumagĩra na gũkũ thutha gĩthundo kĩbirindaga na rĩngĩ kĩngĩakinya kũbirindi gĩkorwo kĩimbĩte ningĩ mũndũ akahũthĩrĩria yakinya handũ ĩgatũrĩka ũkonaga mũndũ mena kĩbanjĩka kĩa thakame na thutha ũgĩthiĩ kĩoro kĩgirie kĩoro ũkonaga tissue yaku ĩna thakame tondũ wĩna thĩna ũcio wa hemorrhoid nĩ ikoragwo irĩ internal and external no ikorwo ina thĩinĩ kana nja na ingĩmenyeka ũkĩonyua ndawa nĩ ithiraga wĩra ũyũ nĩ ũrehagwo nĩ constipation gũkorwo ũtaranyua maĩ ũrĩa kwagĩrĩire rĩngĩ nĩ wagĩire mathĩna macio ma gas na ũgakorwo ndũnyuaga maĩ kĩoro kĩrĩa ũrathiĩ tondũ nĩ waikara ũngĩgathiĩ kĩoro gĩkoima gĩ kĩũmũ gĩgagũtihia njĩra ĩyo ũkagĩa thĩna ũcio wĩtagwo wa hemorrhoid mathĩna mangĩ nĩ kwaga kũrĩa irio ciĩna fiber kwaga kũrĩa matunda kwaga kũrĩa greens icio nacio no irehe thĩna ũcio thĩna naguo ũyũ nĩ ũgĩagwo nginya nĩ matereba mũno wa gũikara thĩ mũno nĩ ũrathiĩ mathabarĩ maraihu mũno gũikara thĩ ũgakora nĩ wagĩa thĩna ũyũ wa hemorrhoid rĩngĩ ũrasafiri rĩngĩ ũraruta mĩrigo gũkũ gatwarwo Uganda na ũrathiĩ wĩikarĩire ngari na ũgacoka kwakorwo ona mwaka mũgima ũtũraga mathabarĩ ona gwaku ũkaga thikũ nini ũguo maita marĩa maingĩ nĩ marĩa ũtũraga wĩikaraga thĩ
nĩũkoraga nĩmagĩa mathĩna maya ma hemorrhoid no hemorrhoid ndũngĩũkĩra wĩkore nacio rĩmwe nĩ kaũndũ kanjagio hani ũkamba kũigua kũrarakwo ũkaigua na hau hehahehu na ũkaigua mũthithũa icio nĩ early symptoms cia gũkuonia nĩ ũrethwo nĩ thĩna ũcio na hau nĩho mũndũ ũkaga tũkamũhe ndawa cia kũinsert na cia kũnyua ũkahĩta thĩna ũtananeneha tondũ cingĩhamba ingĩgĩkinya onawe ũkĩngĩngĩgwĩra no ũthĩnjirwo na he mũndũ ũroria haha atĩ kana no nginya mũndũ athĩnjwo no nginya mũndũ athĩnjwo no kũrĩ stage ingĩgĩkinya ituĩke ona niĩ ngũribare mbere ngwĩre icio no ũthire gũthĩnjwo tondũ wa ũrĩa rĩu citariĩ na ũrĩa cihana ũrĩa inenehire nĩciakinyire handũ ikibindi mũno na ciĩna thĩinĩ na ciĩna nja nĩinenehaga rĩngĩ ingĩ mũno no itanakinya hau cia gweterera ikinye hau cinyuĩre ndawa tondũ nĩinyuagĩrwo ndawa na igathira nĩguo hihi he kĩndũ mũndũ arabatara kũ avoid kũrĩa nĩ hĩndĩ ĩyo rĩngĩ areka atĩ ararega arenda cihone rĩu hau nĩ kũrĩa tũkambĩrĩria mũno tondũ kĩoro o ũrĩa wĩnacio na kũu wathiĩ kĩoro kĩũ mũno gwĩragũcia no ũgũra ikorikũ rĩu ũkarĩa matunda ũkanyua maĩ na ũkarĩa irio ciĩna fiber nĩgetha kĩoro gĩkauma gĩ kĩhũthũ tondũ ũrĩa ũrathiĩ gĩtigĩti noguo noguo ũrathiĩ ũkĩũmiaga ũigua kahinda goko karĩka no nĩtũkĩbatorĩ tondũ gakiuma nĩ ruo na kũbrinkie macio nĩmo maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthema namo na kũiga irio fridge kwa ihinda inene kwa mũndũ ũrugaga irio cigaikara hakuhĩ mweri fridge-inĩ kana rĩngĩ ũgakaranga kamwe fridge na ti freezer kana rĩngĩ ũgakaranga kamũcere ũkareka gaikanine wiki na nĩũramenya ti freezer ũigĩte andũ matige kũrĩa irio cikarĩte fridge mũno nacio icio nĩirehaga mathĩna macio na nĩcio twĩtaga food poisoning tondũ nĩikarire mũno na nĩgwĩkĩra kũigagwo irio cigũikara nĩ freezer nĩguo yes good he mũndũ ũrauga ũcokere namba yaku he mũndũ ndaigua auga ĩra ndagĩtarĩ acokere namba yaku Wanja nake aroria atĩrĩrĩ nimekuwa na shida ya kuumwa na tumbo every time nakula chakula ndiũĩ Wanja ũngĩmwĩra atĩa but I think hihi no nĩ ũkũmwĩra kũrĩa ndinamenya nĩ waku no nĩ ũkũmwĩra kũrĩa ũngĩmuona mũkĩrorwo but maybe thĩna ũngĩkorwo arĩ kĩ arĩaga kĩndũ kũrĩa o ũguo akambĩrĩria kũrĩo nĩ nda no akorwo na thĩna thĩinĩ wa digestive system no akorwo nginya atarĩ na gasi no akorwo mara make nĩmekundĩkĩte koguo ena thĩna njĩra-inĩ ĩyo ya igeragĩra irio koguo noke tũmũthimĩre okorwo ndarĩ na gastritis na ndarĩ na ulcers akorwo ena thĩna thĩinĩ wa mara make ucio kũrĩtie namba yes macokerere mahe namba na harĩa wonekaga gũkũ kwanja mũna Nairobi namba yakwa nĩ 0726 04 1212 namba yakwa nĩ 0726 04 1212 eraga nĩ nyambe ndĩmathome 0726 04 yes 1212 iyo nĩyo namba yakwa iyo nĩ hũthũ mũno mũno ofici citũ rĩ haha na iyo biũ ngĩenda kũnyona ndĩ hakuhĩ Globe manĩte na Koja nyũmba ĩtagwo Afya Business Plaza arĩa moĩ harĩa Kĩrĩnyaga mira yarĩ tene no mahamenye tondũ tũriganĩtie hau ũrĩa Thĩka nakuo twĩna ofici harĩa Equity Plaza harĩa bengi ya Equity ĩkoragwo hakuhĩ na stage ya Matara nyũmba ĩyo ĩigĩtwo bengi ya Equity ngoragwo ngoroba ya kerĩ room 206 nĩ tũingũragwo mũthenya ona rũciũ tũgakorwo kuo arĩa mangĩenda gũtuona mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo kũrĩa Mũkũrũ-inĩ harĩa Mũhĩto PCF nĩ tũgakorwo Girigiri harĩa Leather House nĩ tũgakorwo na Nyuki harĩa Jambo House na tũgakorwo Gĩthũngũri hau Diplomat na tũgakorwo gwa Kanyua harĩa ACK harĩa Belgesta kwĩna ACK gwa Kanyua nĩ kũrĩa kĩrĩa kũrĩa Nyandarua ũtanakinya engineer kũu nĩ kũrĩa tũkahingũra mũthenya wa rũciũ naguo mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo kũrĩa Mwea harĩa Mũgumo
na no tugacira kiruguya hau Mombasa House. Yes. Tugakorwo ka ngari hau wa K building. Na no tukahingura haria Kikuyu. Yes. Haria Queens building. Ucio ni muthenya wa Friday. Naguo muthenya wa Saturday. Ni tugacira Naivasha hau Heshima. Tucere Engineer hau Kahuru building. Tucere Eldoret hau Kirigiti Hotel hakuhi na wa Jose. Na tucere Narok hau Stage View. Na no tugacira Limuru hau Mercury. Mithenya yothe ya Sunday tuhinguraga ofisi ya Nairobi. Na tukahingura ya Thika. Na tukahingura kuria Limuru. Koguo Limuru tukamaita meri Saturday and Sunday. Naguo ona niguriganirwo muthenya wa Friday. Muthenya wa Friday ndariganirwo Naikuru twikuo. Naikuru twikuo Friday hau Carnation. Koguo aria matakuigwite me mwena wa Naikuru. Friday ntugakora hau Carnation. Mithenya ya othe ya Monday nituceraga haria Uthaya hau Muiru House. Tugacera Murang'a hau Sawa Lodge. Tugacera Nyahururu hau Muroje. Na Kiambu hau Thirikona behind Ola petrol station. Na twi Mombasa, andu a Mombasa nituriukaga every Monday. Hau Omari Saikonia Mwembe Tayari supermarket ino ya Mwembe Tayari. Na ndo Endarasha turiukaga Monday kukwanyu hau Digital Safi. Tuesday ciothe turiceragira muikari wa Ruiru hau Teto House. Muikari wa Kangima haria Gakira. Muikari wa Kitengela hau Tarino House. Muikari wa Karati na hau Ibiswan hakuhi na United. Na andu a Meru turi muceragira hau Ntugi Plaza. Ucio ni muthenya wa Tuesday. On Wednesday ciothe ni umuthi nituguthira nitugucerete Nyeri. Koguo Wednesday ciothe nitukoragwo Nyeri hau Nyeri Star. Nitucera mwena wa Embu hau Yuna. Mwena wa Ruai hau Ruai Mall opposite Naivas. Na tugacerera muikari wa Ngong'u hau Laisha. Na tugacerera muikari wa Orkarau hau Taiwan Plaza. Koguo muthenya wa umuthi Thursday nirio tugukorwo Mukuru-ini. Na tugukorwo Girigiri. Tugukorwo na Nyuki hau Jambo House. Na tugukorwo gwa Kanyua hau Belguest. Na tucere Githunguri hau Diplomat. Good. Yes. Ndagitari he mundu uroritie ndigukwirite umuthi turarora o maundu meri. Hena mutumia uraritie uhoro wa kindu gigwitwo riri kwaga gukorwo ari no hoti wa kugia ciana. Kwaga hoti wa kunyitia nda. Kunyitia nda na ni ngenda kuongerera ngauga tiwe kwenda to atumia. But ona arume sometimes ni jeciragia thina uyu ni makoragwo. Ciragia thina uyu makoragwo naguo infertility utagia muthuri na mutumia. No kaingĩ ni ukoraga atumia ni turorotwo muno. Mutumia ndiye ni kitu kiorotagwo muno uguo. Ikaige mundu akiragwo no indo cia kada arenda kuria ndenda kumugira mwana. Na rĩngĩ ona ndũrĩ wagia mwana rĩngĩ infertility nĩ koragwo ĩrĩ primary and secondary. Yes. Kwĩ primary infertility na secondary infertility. Primary infertility nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩa ũtarĩ wagia mwana ona rĩ ndũrĩ wanyitia nda ekoima na ndũrĩ wanyitia nda kana ya mwana agakua kana kĩ ona ndũrĩ wakorwo ũngĩhe experience ũhoro wa gũkorwo ũgĩkua ihu. Ndio tungiamba kuhutia mwena wa atumia we mutumia hau ena thina wa primary infertility. Thina uyu ni urehagwo ni mathina ma hormonal imbalance. Na ni urehagwo ni tubes gukorwo ire blocked. Kuhingana mikiha. Na ni irehagwo ni mathina mangĩ metagwo ma fibroid. Na no irehagwo ni mathina ma ectopic pregnancy. Oyo no tumetire secondary tondu mundu wanakorwo agite nda ya mukiha ni kuga mundu ucio anakorwo ena chance ya gukorwo akinyitia nda. Utwambe tugwete primary infertility horo wa hormones hormonal imbalance. Rĩngĩ wanakorwo ũkĩhũthĩra rĩngĩ tũtawa tũbangi wa ũciari.
atore airĩtu marahũthĩra ũũru kwa ihinda rĩrĩ nĩ wakora mũndũ mũirĩtu nĩ aracera kwa boyfriend wiki ĩno jakorwo nĩ ahũthĩra tũtawa tũu twa kũbanga tũhũthĩra ũũru ũrĩa tũtagĩrĩire o ũrĩa tũtawa tũu twagĩrĩirwo kũhũthĩrwo maita matatũ he mwaka ũgakora nĩ arahũthĩra hona harĩ mweri makĩria ya maita macio matatũ ũgakora nĩ ciathũkirie hormones ciaku kana rĩngĩ ona mũirĩtu ũyũ rĩngĩ mũnyina nĩ augire ndikwenda kũreherwo mwana akĩthiĩ akĩmũthecithia cindano arĩ cukuru matumbĩ make makĩheha koguo mwĩrĩ wake ũgĩtharũrũka na akĩgĩa na thĩna wĩtagwo hormonal imbalance wakora mũndũ ũcio ena hinya wa gũkorwo akĩnyitia nda kũrĩ rĩngĩ mũndũ hau ena thĩna wa gũkorwo akĩblock tube tube nĩ ibrokaga nĩ maũndũ difference nĩ gũkorwo kũrĩ arĩa wakoraga rĩngĩ mũndũ nĩ ikarĩte mũno ũngĩkona kahinda gaku ka mweri na rĩrĩa goka kena clot nĩ ũkoraga kũrĩ clot ciathiĩ ciahinga kũrĩa fallopian tube na rĩo ũgakorwo ũkĩenda gũkinya kwenda kũgĩa mwana ũkaga kana rĩngĩ ũgakorwo wĩna thĩna wa infection warwarire infection na ndwathondekirwo ndĩamanĩnjirwo yagĩrĩire ndwathondekirwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kana ona ndwathondekirwo ĩyo discharge ũrutaga ĩkoragwo yumanĩte na gũkũ uterus-inĩ ĩyo no ũkore nĩyo ĩrahinga tubes ciaku ũgakora ndũrĩ na ũhotekeku wa gũkorwo ũgĩconceive kũrĩ angĩ makoragwo na thĩna ũyũ wĩtagwo wa irregular menses atĩ kahinda gaku ndũngĩhota gũgataimĩra atĩ kagĩrĩirwo gũkĩra hana kahinda gaku goka gakĩrũgarũgaga ona rĩmwe gakaga gũka ũgakora mũndũ ũcio nake ena thĩna wa gũkorwo akĩnyitia nda mathĩna namo ma fibroids fibroids nacio nĩ ũkoraga mũndũ nĩ akinyirie mĩaka 40 ndarĩ agĩa mwana na ndarĩ one oe ikinya rĩa gũkorwo akĩhika na rĩrĩa akinya kũhika ũgakora nĩ erwe na mathĩna maya ma fibroids fibroids nĩ gĩara nĩ rĩrĩ uterus ya mũtumia yũmbĩtwo ĩrĩa gũkua mwana na rĩrĩa mũndũ aikara mũno nĩ thethũkaga ũgakora kwĩ indo ciathiĩ gũkũrĩrĩra kuo nĩcio twĩtaga fibroids nĩ yathethũka yagĩa fibroids ciathiĩ kũdevelop thĩiniĩ na hĩndĩ ĩyo wĩna fibroids ĩyo hormones ciaku ithomaga ta mũndũ wĩna ihu ũkuona mũndũ ũgĩcemania nake akaigua gũtahĩka kuona agatahĩka kĩroko arĩa angĩ mena ihu matahĩkaga tondũ hormones nĩ icenjirie tondũ uterus ĩyo nĩ thethũkire yambia gũkũrĩrĩra indo ingĩ kũu thĩiniĩ nĩcio twĩtaga fibroids koguo rĩrĩa wĩna fibroids tondũ hormones nĩ icenjirie ndũngĩkorwo ũkĩnyitia nda unless ũkĩothimwo ũnyue ndawa cia mbeithire nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩconceive fibroids nacio nĩ ciũkaga rĩngĩ nĩ gũkorwo na infection ũtathondekirwo ũrĩa yagĩrĩire na mathĩna ma hormones no marehaga fibroids koguo fibroids no irehwo nĩ mathĩna maingĩ gũikara mũno ũngĩkakua ihu kana gũkorwo na mathĩna maya ma hormones ũgakora nĩ ciakũrĩrĩra ũcio nĩ indo imwe itũmaga mũndũ age gũkorwo akĩnyitia rĩu mũndũ ũyũ wĩna thĩna wa primary infertility na gũkorwo rĩngĩ ona rĩngĩ gũkorwo ona infection ĩyo wagĩa ndũnathondekwo rĩrĩa yagĩrĩire nĩnjĩra mũndũ rĩrĩa waigua nĩ wethũa mwĩ kapotia kwĩhithanĩra ya mũthuri waku nĩ ndĩraigua ngĩthũa we ũraigua atĩa ũkaimwo thiĩ mũinyuerĩ ũrĩa wĩna infection yathondekwo na kwa mwĩna inyuerĩ mũthondekwo mũinyuerĩ kwĩna ĩno ĩngĩ tũreta secondary infertility secondary infertility nayo nĩ ĩkoragwo na andũ aingĩ wakora mũndũ nĩ agĩire mwana wa mbere na akĩgĩa wa kerĩ nĩ enda wa gatatũ nĩ agire kana ona akĩgĩa nda ĩno tũkugaga ya mũkiha tondũ nĩ mwana ũkũragĩra harĩa hatagĩrĩire nĩ mwana ũthiaga agakũrĩra ha fallopian tube na mwana gũtirĩ hĩndĩ angĩkũrĩra hau nĩ ĩkoragwo ĩ very painful na no yũrage mũndũ na rĩrĩa yakinya kũrutwo rĩngĩ ũgakorwo rĩrĩa warutagwo mũkiha ũcio kũrĩ ũrĩa wahutirio ũgĩkundĩka ũkĩbroku ũgakorwo ndũngĩgĩa mwana kana ũkĩaga gũthambia wega gwĩ gĩko gĩatigirwo kũu thĩiniĩ wa mũkiha ũcio ũrĩa ũragiria mbegũ ĩhĩtũke koguo mũndũ andũ aingĩ managĩa nda ĩno ya mũkiha nĩ ũkoraga mũndũ agĩkwĩra nĩ ndagire mwana no mũndũ ũcio ndangĩtuo thata tondũ nĩ ambĩte gũkorwo akĩnyitia nda koguo rĩngĩ mũndũ anagĩa nda ĩno nĩ ũigua harĩ na ona chance cigakorwo ciĩ thĩ cia gũkorwo akĩnyitia nda nĩ gũkorwo rĩrĩa arutagwo kwĩ handũ mistake yekĩkire
na rĩngĩ nĩ kũ mũndũ gũkora mũndũ toyũ na rĩngĩ nĩ wagĩire mwana wa mbere na ũkĩgĩa wa kerĩ no thutha-inĩ ũcio ũkĩgĩa fibroids no ndwarĩ nacio tene rĩandagwa fibroids nĩ irehagwo nginya nĩ hormones mathĩna ma hormones ũgakora nacio nĩ irarigĩrĩria gũkorwo ũkĩnyitia nda family planning nayo ĩrĩa mwĩrahũthĩra nayo nĩ ithũkagia mĩĩrĩ itũ igathi ikahehia matumbĩ nĩ njĩra mũndũ ũrĩa waheo mwana ndagĩtarĩ nĩ akwĩraga thutha wa kahinda kaigana ũna ũcoke nĩgetha ũmenywo family planning ĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhũthĩra andũ nĩtuge gũthiĩ gwĩthondeka na kũu atĩ ũgeng'ania hũthagĩra ĩna nĩyo ngwenda thimwo wĩrwo ĩrĩa yatwarana na mwĩrĩ waku ũtige tu gwĩcirĩria atĩ ndahũthagĩra ĩno gwĩcirĩria kana ũiguage ng'ania hũthagĩra ĩno ugathiĩ ukauga gwathiĩ na hau kando ũgathiĩ ũgekĩrwo cindano ta ĩyo kana ũgathecwo cindano ta ĩyo he bata ũthiĩ ũthimwo ĩrĩa ĩratwarana na mwĩrĩ waku nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũkĩbatara mwana ũgakorwo harĩ na ũritũ wa gũkorwo ũkĩnyitia nda koguo macio nĩ maũndũ marĩa makoraga andũ arĩa marĩ na thĩna wa secondary infertility abortion mũndũ wanagia nda akaruta nĩ ũkoragwo nake na thĩna wa kũnyitia nda nĩ harĩa arutĩire ũgakora ihu rĩakinya hau rĩkoima uterus yake nĩ yatuĩkire wiki ndĩngĩhota kũhũrũndi mwana tondũ akuaga mahu makinya mĩeri igana ũna akaruta makinya mĩeri igana ũna akaruta agĩkorwo nginya uterus yake nĩ yahũthire koguo mwana ũcio akinyaga mĩeri ĩrĩa ũrĩa ũngĩ arutirwo nayo ĩkauma koguo macio no mathĩna mangĩ makoragwo kuo na tũmetaga secondary infertility tondũ ona ikorwo ndũrĩ na mwana na wanakua nda na ũkaruta we ndũngiuga atĩ ndũrĩ wakorwo ũkĩnyitia nda koguo no tũmĩte secondary infertility mwena-inĩ wa thuri naguo rĩ ona nĩkĩo ngũkũragia kĩu kĩa thuri nĩguo mwena-inĩ wa thuri naguo athuri nao mena marĩ ona mathĩna maya mũthuri nĩ ũkoraga mũndũ akiuga niĩ ndĩ mwanake nĩ ndagĩire mwana handũ koguo niĩ ndingĩkorwo na thĩna ona athuri makoragwo mena thĩna ũgakorwo rĩngĩ mbegũ ĩrĩa warĩ nayo ĩmwe ĩyo nĩ njefertilizire itumbĩ rĩrĩa iria ingĩ wĩnacio nĩ weak mbegũ iria wĩnacio ti complete mbegũ ya mũndũ rũme nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na head and tail na ingĩkorwo ĩtarĩ na icio nĩ gũkora mbegũ ĩyo ĩ weak nĩ gũkorwo ũkĩperform wega no ndũngĩciarithia koguo mbegũ ciagu nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo irĩ complete though kũrĩ onao rĩngĩ mũndũ atakoragwo na mbegũ ũkoraga mũndũ agĩperform harĩa kĩrĩa akĩrĩkia nĩ rĩera riumaga gũtirĩ kĩndũ arutaga ũgakora mũndũ ũcio ena thĩna wa lack of sperm koguo naguo ũcio no thĩna ũmwe ũkoraga athuri na infection rĩngĩ wanagĩa rĩngĩ cervix kana chlamydia ma infection maya manene ũkĩaga gũthondekwo yagĩrĩire kana ũgĩthondekwo ũkĩaga gũkorwo ĩhonu ĩgĩthũkia mbegũ ciaku mbegũ ciaku igakorwo irĩ weak atĩ nĩ wa perform wega no ndũraciarithia ona gathĩna kau kaumanire rĩngĩ na infection warĩ nayo ũkĩaga gũthondekwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ũgĩikara nayo tondũ mũndũ ũrũme angĩkorwo ikinya rĩa gũka gũthondekwo nĩ akoragwo onake akĩinĩirwo nĩ mũtumia kana ona akona nake nĩ ahatĩrĩkire we mwene koguo nĩ ũkoraga mũthuri rĩngĩ rĩrĩa ena mathĩna macio ma infection nĩ ũkoragwo mbegũ ciaku ciĩ wiki ndũngĩhota gũkorwo ũkĩciarithia mwana mathĩna mangĩ namo mangĩtũma ũkorwo ũtekũgĩa mwana nĩ masturbation andũ aya mareka masturbation nĩ mũthũkagia mĩĩrĩ yanyu nĩ ũkoraga mũndũ ũcio agĩkwĩra history yake akwĩra kwĩ ndeka masturbation ndĩ cukuru ona hikanĩtie kũrĩ mũndũ ũhikanagia na bado aga continue na gũkorwo akĩmasturbate na rĩrĩa wa masturbate ũthũkagia mĩkiha yaku ũgathũkia hormones ciaku ũgakoraga ona rĩrĩa wagĩa mũtumia hau ndũraigua wĩna feelings ciake atĩ wĩna mũtumia hau na ndũrona bata wake na ũroria korwo nĩ athiĩ akweherere no wathũkire hormones ciaku ũgagĩkorwo wĩna thĩna wa premature ejaculation weak election ũgakora ona morning election hatirĩ koguo macio nĩ mathĩna mamwe namo mahinyagĩrĩria mwena wa thuri na ta rĩu he mũndũ ũragia atĩrĩrĩ ta rĩu ĩno waria ũhoro wa ya primary infertility ĩyo nĩ ikinyaga handũ ĩkahonwo nĩ ihonagwo tondũ rĩngĩ tũmathĩna tũngĩ nĩ twa hormones tubes nĩcio ibrokete ũkahe mũndũ ndawa ũka-unblock nĩ tubes ciake so nĩ ihonagwo na
irabatara hihi gukorwo ringi ni kindu gwikwo surgery kana no dawa no dawa unginywa no dawa kunywa wotoka ni twambe tukubure mbica tumenye thina uria wina ku mbica niwe gutuonia na tuona ni tukumenya dawa ile tugukuhe twina dawa njega cihinguraga mikiha na mundu agakorwo akigia mwana otoho no tukona dawa njega citeithagia mundu rume icokia hinya wake wa kawaida okombe guciake ciwiki tuaciboost nake agakinya kugia mwana koguo gutiri undu muritu bata ni mundu oe ikinya ya guka thibitari ni njira mundu riria mwakorwo kihiko-ini mwani na mweri 6 mutari mwana tigi kuwonderera tigi gwetera munine miaka 2 oya ikinya muke thibitari tondu aikoni mufatie mwana na gutiri family murahuthira mukamenya hau hena gathina hena mundu uroria atiriri ndaigua ndagitari agweta uhoro wa mundurume kwaga kuruta onaki korwo athi hau guti kindu araruta no ri hana teruruka tu no uti kindu no kweruruka na kutoa hewa tupu aroria njike atia actually uguo niguo andikite kiuria giki etagwo wega ni atucie tagwo Njogu neuge mwena uriku Njogu ni wa gucia ni wa Kirinyaga kodira hiti Njogu wa Kirinyaga no atucerere Mwea kana Kirugwea tuguthondeka na agie mwana andu ona matige gukira na mathina ndu andu mona mathina mangi makona tari o mena mathina mandi mera marwaragwo ni andu na nikio twiho tukaguthomithia tondu mathina tumonaga na monekaga gatagati ka andu ogwo we hau urahitukira mathina matia gwimena kana kuona atari o we wiki wina mathina mathina magiaga andu na nikio twiho nigetha tumuthondeke muhone ogwo ndakaigwe hinya guka okorwo Kirinyaga no ke Kirugwea kana oke Mwea tuceraga ku Friday good he ungi nake ororia haha atiriri etagwo Jane Jane ndikite am 65 years na my problem is lower abdominal pains but haikuanza kitambo na miaka igana 65 kuturwo ni dayathi haikuanza kitambo na sina infection hebu uliza daktari shida inaweza kuwa wapi kaingĩ ndagĩturwa yathĩ no akorwo na thĩna wĩtagwo PID nĩyo infection iyo nĩyo chance cigũrũ cia gũkorwo tondũ atumia kaingĩ tũgũturwo nĩ nda ya thĩ nĩ mathĩna macio tũkoragwo na uge na mĩaka 65 nĩoke tũmwĩke analysis tumenye thĩna nĩ ũrĩkũ aya eũngĩ nake oretwo Wairimu aroria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ irregular periods ciĩna ruo na kĩrĩa areta cramps do you have a solution twina solution nĩ gũkorwo period yaku ndĩngĩhota gũtaimĩrĩria harĩa agĩrĩirwo gũka nĩ mathĩna ma hormones rĩu macio no ndatũmũheaga cia hormones kahinda gake gagacoka kagĩrĩire na tũkanina thĩna ũyũ wa gũkorwo agĩturwo nĩ nda mũno rĩrĩa karoka kũrĩ andũ marwaraga ona mũndũ ndangiuma gĩtanda angĩ nĩ kũringĩka atĩ mũndũ no nginya athiĩ thibitarĩ rĩrĩa kahinda gake ka mweri karoka nĩ ruo rũrĩa akoragwo nako ndangĩhota kũrĩa gũtahĩka koguo mathĩna macio nĩ tũthondekaga hena mũndũ ũrandĩka haha I think no mũtumia ndanatwĩra rĩtwa rĩake arauga atiriri ni andikite na githungu but ngugeria kumithoma na gikuyu ngoretwo ndi na ihinda iritu muno I'm 43 years koguo ndireciria njerekeire menopause 43 years 43 years ngoretwo na ruo muno hĩndĩ ĩrĩa tũkuonana na mũthuri wakwa nginya nĩ akinyĩte handũ ha kuona tarĩ kũrega ndĩrarega niĩ ndiendaga tondũ akĩingĩra na kũu ũguo no nginya njigue ruo kũigua ruo ĩ ĩyo mwana na mũthuri na tene ndũraiguaga rĩ ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ infection infection ĩyo nĩ tũma nginya mũtumia akorwo ndarĩ na feeling agakorwo dry koguo ũcio ũkoragwo wĩ thĩna wa infection haha wakinya nĩ atĩ mũthuri mũkĩonana nĩ ruo ũraigua ĩyo ĩkoragwo ĩ infection wega nĩ atũcerere thiĩ kũrĩa mwena ũrĩa arĩ nĩngũcokera matũra ngĩrĩkia amenye kũrĩa angĩtũkora
aya ndagitari na rua ni undu wa ithaa ri he mundu ungi haha uretwo uyu ni mundurume etagwo munuhe I think munuhe arauga atiriri weri akoretwo I am generally healthy koguo ni mundu kuringana nake eciragia esawa no akinya ni maundu maya ma guthie kuonana na mutumia wake handu haite mbegu ta uria aria angi maitaga mbegu aitaga mbegu ciena thakame. What is the problem? Na miaka igana ndandikite aca uita mbegu ciena thakame ucio ni ugwati no akorwo ena thina uyu witagwo wa prostate enlargement nayo twitaga ni internal bleeding koguo ucio ti undu agĩrĩirwo gũkorwo akĩhũthĩrĩria rĩrĩa ũthĩ chance ya gũkorwo kana akorwo na mũrimũ infection icio ciĩtagwo STD, STI gũkorwo kĩona kĩinjectĩrĩtio kuona thakame ũcio nĩ ũgwati wega nĩ atũciarĩre thibitarĩ ambie ku analysis ũcio nĩ thĩna mũnene angĩkorwo naguo. Aya he gĩkĩ ngwĩciria gĩkĩ gĩũkĩte mbere hĩndĩ ĩrĩa tũkwaragia ũhoro wa gastritis na tondũ ngũkĩonete tene handũ ha ndĩgĩtige na mũthuri ũcio nĩ njũĩ nĩ etereire rĩ arauga atĩrĩrĩ ta njũrĩrie ndagĩtarĩ kana it is normal rĩrĩa mũndũ etoro ũkaigua nda ĩkĩruruma na kũu thĩiniĩ ona akorwo kũnyuĩte ona akorwo nĩ ũnyuĩte ndawa cia mĩnyoo ta mũrie kana nĩ nomo ti nomo gũkorwo kĩruruma akorwo nĩ ũndiwometwo ũrĩa kwagĩrĩire mũndũ no anyue ndawa cia mĩnyoo na rĩngĩ ena tũgunyũ kana ena rĩngĩ ici mĩnyoo ĩno mĩnene twĩtaga pinworm ũngĩkaigua kĩruruma ndwagĩrĩirwo gũkorwo kĩruruma warĩa kĩndũ ũngĩkorwo ũndiwomete ũrĩa kwagĩrĩire ũngĩona ũguo menya hena gathĩna ũkĩũrĩkio ithimi menyeke thĩna nĩkĩ tondũ ona rĩngĩ mara nĩmo makorwo nĩ mara mekundĩkĩte waruma kĩndũ kana wakoma ũkaigua tarĩ mĩnyoo ĩraruruma. Aya tukĩrĩkia ciũria nĩgetha ũtũhe namba na kũrĩa wonekaga ndagĩtarĩ rĩ he mũndũ ũkũrĩtie ici rĩu nĩ cia mbere cia arĩa mekũrĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa ekũrĩtie atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ mũndũ no amenye kana ena thĩna wa nda kũringana na mũthurĩrie wake na aroria wega akaerethera wega he gũthuria ũngĩthuria wigue that is normal noguo andũ arĩa angĩ mathuragia no he gũthuria ũngĩthuria wigue kuna shida kwanja ũngĩgathuria ũthuri ũigũ wanunga mũno ũkamenya kwĩna thĩna thĩinĩ wa nda ndwagĩrĩirwo kũruta rĩera rĩũru ona kuo gũthuria no njĩra ĩmwe ya kũhona tondũ ũngĩaga kũũruta nda ĩyo ndũngĩhota kũigua ta yahũtha no gũthuria ũkamenya gũkũ gũthuria nda yathuria nĩ nda yakwa ĩna thĩna andũ acio mena gastritis nĩ ikoragwo makĩigua kũruruma nda gũthuria koguo na angĩaga gũkorwo agĩthuria ĩyo nda yake ndangĩigua ta yahũcũka tondũ ũkoragwo imbĩte nĩho wonaga mũndũ nda yake ĩ nene throughout ũkarigagwo nda ĩno nake kĩkĩ yake itũraga na mwana ũtaciaragwo nĩgũkorwo kwĩna ngasi yũrĩte kũu koguo atarekererie rĩera rĩu ndangĩigua ta ahũcũka no ũkakĩmenya gũthuria kũu ti gwa kawaida nĩ thĩna ũrĩa wĩ nda. Good. Kĩa mũico gĩkĩ ndingĩtiga na gĩkĩ nĩ kĩũria njũragio maita maingĩ mũno Zakaria Kang'ethe wa kuma Kĩrĩnyaga arakũria atĩrĩrĩ arutaga wĩra kũrĩa Nyahururu kwa ihinda rĩrĩ how do you stop masturbation? Masturbation is self-discipline. Nĩ ũtua itua rĩa gũtiga. Masturbation gũtirĩ ndawa ũngĩheo ya gũtiga ĩrĩa ithuĩ tũthondekaga nĩ side effect iria yarehe. Side effect nĩ irĩkũ cia masturbation? Premature ejaculation, erectile dysfunction ũgakoraga kĩrĩa gĩaku gĩtirarũgama ũrĩa kĩagĩrĩire, weak morning erection na ũkaigua ũtarĩ na bata wa mũtumia. No rĩu gũtiga masturbation nĩ ũtukorwo na self discipline ũtua itua kaũndũ kau hĩndĩ ĩyo ũkoragwo ũkĩmasturbate etha kaũndũ kangĩ ga gwĩka wĩrorere mũbira ndũkerorere pornography tondũ nacio no igũgũthũkia etha kaũndũ kangĩ ga gwĩka onakorwo nĩ mũbira thaka mũbira
koguo gutiga masturbation self discipline utuitua na oro rathi utigite ona ndukumenya ugitiga kiria witu tuthondekaga ni side effect iria ikureheire yes good ndagitari riu mathaa maitu ni guthira marathira wonekaga ku na arua ni ugutugweteire kuria kaingi hihi wonekaga no ucokere ona arua nigetha tugike ati no gituhe namba yaku okay kuria nyonekaga muthenya wothe wa Monday ni nyonekaga kuria Uthaya Muiru House na no tuonekaga haria Murang'a Tower Lodge ni tuonekaga Nyahururu hau Muroje na ni tuonekaga Kiambu hau Three Corner behind Ola petrol station na tuonekaga Mombasa haria Omari Saika thutha wa supermarket ino ya Mwembe Tayari na no tuonekaga Endarasha hau Digital Safi. Iyo ni muthenya wa Monday. Muthenya yothe ya Tuesday ni tuonekaga Ruiru Settle House, tukoneka Kagema hau Gakira na tukoneka Kitengela hau Tarino House na tukoneka Karatina hau Ibis1 near United Sacco na tukoneka mwena wa Ntugi Plaza. Muthenya yothe ya Wednesday Wednesday ciothe ni tuonekaga Nyeri hau Nyerisa tukoneka mwena wa Embu hau Yuna tukoneka mwena wa Ruai hau Ruai Mall na tukoneka mwena wa Gongu hau Leisha na tukoneka mwena wa Karau hau Taiwan Plaza. Muthenya wa Thursday niguo umuthi ni tugucera Mukuru-ini hau Muhito PCA ni tugukorwo Girigiri hau Leather House ni tugukorwo na Nyuki hau Jabo House na ni tugukorwo gwa Kanyua hau ACK na ni tugukorwo Githunguri hau Diplomat. Muthenya naguo wa Friday Friday ciothe ni tuceraga Mwea hau Mugumo na tuceraga Naikuru hau Carnation ni hawakinya muthigiti-ini Carnation ye hau mbere koguo muthenya wothe wa Friday ni gutuona Naikuru hau Carnation ni gutuona Kiruguya hau Mombasa House ni gutuona mwena wa Kagari hau wa K Building na ni gutuona Kikuyu hau Queens Building. Muthenya wa Saturday ciothe ni tuceraga Naivasha hau Heshima tugacera Engineer Kahuru Building tugacera Eldoret Kerigiti Hotel opposite wa Joseph Shop na tugacera Narok hau Stageview na tugacera Limuru hau Mercury. Mithenya yothe ya Saturday ni tuhinguraga Nairobi ofisi no ira Nairobi tuhinguraga from Monday to Sunday koguo ona muthenya wa Sunday Nairobi utuka no utuone twi haha hakuhi group nyumba itagwo Afya Business Plaza hakuhi na nyumba ire yari ya Kirinyaga Mira thikana ko ni tuhinguraga thiku ciothe kuma Monday nginya Sunday tukoragwo hau Equity Plaza hakuhi na stage ya Matara tukoragwo gorofa ya keri room 206. Limuru ni tuhinguraga nginya Sunday tukoragwo hau Mercury kianda wa thoko koguo icio ni ofisi ya tuhinguraga Sunday na tuhinguraga o muthenya koguo thika twikuo o muthenya town twikuo o muthenya koguo we hau utana nyita hari ungituona no uhurire thimu namba niyo 0726 04 1212 niyo 0726 04 1212 ngoriganirwo kumera ithimi ni free muria mundu ekinyia koguo gwitu riria woka ithimi koragwo ire free na ndimere ndawa ino ya Nimax bado offer iri okuo niyo twendagia 25 is turamiedia ngiri kwina ndawa ino ingi ya ku boost immunity turamiedia 25 no turamiedia ngiri koguo offer no hanyukanie nacio itanathira. Thank you. Asante sana ndagitari ntwakena na indakena muno na ukigena ihinda riega Ngai enda kiumia kiria kingi no tugagicemania niguo na maundu magikwagirire ni sawa mugero tukumwega nayo twarithie kipindi gyaku na mbere murathimo ni Ngai. Asante sana daktari. Thank you. Ucio tuma nake etagwo Dr. Lea Mwangi. Dr. Lea Mwangi niwe tuma nake muthenya wa umuthe twatwarithania wega riu thaa ici ni thaa kenda ni gukinyera kinya atigia ndagika iyo imwe ikorwo ikirugama wona yarugama maundu makorwo me sawa sawa guku ari kwa Inoro muci wa Tuginotana. Good morning thina mbere na gututhikiriria haria ha 22989 22989 ndomereri yaku ingikinya hau
maundu ni megwikorwo me maundu mega. Thaa kenda ya kinya. Mugeni motae mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo irathimo cia Ngai rwa mĩrĩndu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*281#. Kwamũkĩra rwĩmbo irathimo cia Ngai rwa mĩrĩndu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*281#. Arĩa metagĩrĩra mwathani rĩ nĩ amerũhagĩria hinya. Arĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahora tharuti, ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigatie rũtha. Naguo mũciĩ wĩ ngwatanĩro ũikaraga wĩna gĩkeno, hinya hamwe na kĩrĩgĩrĩro. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ndũgagĩkue ngoro amu gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũgwĩciragia nginya kĩroho nĩgetha tũrathimwo hamwe. Na huzuni moyoni mimi simbi nalia, namulilia malebo amekata kuokoka. Kenyitanĩre na Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia mĩaraho tũkĩrikĩria kĩroho. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũndũ angĩaga kũmenya ũguo nĩ ahũthagĩra kĩane nayo mbarekaga igũrũ kana kahũthĩra kĩao mata
ndeciria au niho ndakinyire ngĩtũitua ndĩcirie kerĩ matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana Keja goteri menye andũ aingĩ mangĩtũire kware magĩthara na macembe magĩtunya na tarimbo mũndũ ainũkie thayũ gwake tondũ gũtirĩ waikanirio na kana kĩika abangĩte gwaciara ciana reragĩrwo nĩ ũngĩ matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana indo ciothe nĩ citũona ona ngĩtĩa nacio gũtirĩ ngainũka nakĩo mũtumia one mũthaka ciana ona ndĩcienda mũno no ciĩte mũndũ gĩbaba inde irima thikĩtwo kana ndĩo gũkũngĩriũka nĩkĩo ndatuire itua rĩa gũtũra menyereire ngoro matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana kĩrĩa kwandĩka no ngoro na maica makwa nocio itakamũtigĩra nĩkĩo ndimakagio nĩ ũrĩa mũroiga kana mũrona bata ngoro yakwa kene na tondũ mũndũ nĩ arĩ maica make ngũikara makwa we nawe ũikare maku ndũgakue ugage nĩ niĩ matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana athamĩte gwake mũthaiga aikarage korogoco kana gĩtarĩ marigũ na watuĩrio kaigua igĩtwo nĩ mame gĩkũrũ mũno na wamũrora kĩmwĩrĩ aihũrĩtie ta mũtura ndũngĩmuona gĩteng'era gethe ndawa cia pureca matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana wanona mũtumia wĩna mbeca ihana mwere oimĩte gwake akaikio nĩ kamwana kamakaraĩ kana kanda ya mũgũnda iria tũraga ihenya-inĩ agĩethera ngoro gĩkeno tondũ ngoro nĩ mũthũngũ nerĩaga kĩrĩa kwenda matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana mũciĩ ũrĩ na indo agathiĩ kwandĩkwo kwene iarutare mawĩra mangĩ marĩ thithi mũno andũ mamũthekagĩrĩre tondũ ona kwao kũrĩ indo arĩaga kĩrumagwo andũ aruora ngoro akona thiĩ agatuĩke ngombo matua
matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana Tuĩra mũndũ itua ũtanoiga ũrĩa mwaganu kana ũrĩa tagũkenagia ũtanamũruta nguo amba wĩya ũrĩa ciaku na wĩroreire maciothe nĩguo Jesũ erire andũ mamũrehera mũmaraya akiuga ũrĩa ũtarĩ wehia nĩambe oe ihiga mũgũthe matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana Oh yes, rwĩmbo rwega mũno atĩ matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda ona kana gũkorwo arĩ mwaganu. Nĩ gwĩkora wĩkoraga nĩ ũtuĩte na rwĩmbo rũu nĩ rwega rwa Mũigai wa Njoroge na mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩko Nebstar na rwĩmbo rũu rwatũkinyĩria wega thaa kenda rĩu ĩna ndagĩka 11 thaa kenda ĩna ndagĩka 11 ũyũ arĩ mũciĩ mwega mũno wa ũtugi na ũtana thengio mũno niĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithebeth na thengio nĩ worathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria Tito wa Cai nĩ ndakuona good morning aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno aranjĩra kuo biũ na nĩ ndamuona na mũthuri mũrata wakwa mũno twĩtaga rĩrĩ Steve wa Pasaka onake mĩtambo-inĩ mũno na Steve wa Pasaka nĩ andete mũno ndiramenya athiĩte atĩa agathiĩ ũguo akande nĩ mũthuri mwega mũno ageithĩke nĩ andeketie mũno mũthuri tũtwarithanagia nake wega na akigeithĩke mũno kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Nyaikuru nĩ either ũmũkore Nyaikuru kana ũmũkore kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩricũ mũthuri ũkoragwo etũmĩte mũno salimike sana no kũinĩire rwĩmbo rũrũ ndĩroka nĩgetha twarahũrane oro rĩu ndenda tũkorwo tũkĩarahũrana sahi tu kũrĩa gwa 0722200720 nĩngũkũhe kanya ga kwarahũrana no ngĩkũririkanie wingĩre kũrĩa gwa star 779 hash mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Itito mũthe thengio mũno good morning my brother ndakuona mũno wĩ kũrĩa Gĩta komitamboni sana kũrĩa gwa 22989 Bye.
aingĩ kũrĩa thuri mahuhĩrĩirie mwaki nyũmba ya mũmbi yanyaganĩte ũrĩa nyakerũ mendaga tũnyagane mwene nyaga tũrekere mahĩtia na methaya Ngai Baba Ngai Mũrungu Ngai Thathaya Ngai Ciaro rũrĩa rwĩ mũgima tũrũtaiguaga narwo nĩ imenyi nene mwene nyaga tũrekere mahĩtia na methaya Ngai Baba Ngai Mũrungu Ngai Thathaya Ngai Mũrurumo ũyũ wa kerĩ reke kĩrũme nyambo gĩkũyũ kiuga karega nyina gatiĩricaga njigua nawe nĩ matũ mwene nyaga tũrekere mahĩtia na methaya Ngai Baba Ngai Mũrungu Ngai Thathaya Ngai Ainyua thamaki na tokoria a nyũmba ya Gĩkũyũ gũtikage ũgũtwaũra nyũmba itũ nĩ ũndũ wa ũtohu wake mwene nyaga tũrekere mahĩtia na methaya Ngai Baba Ngai Mũrungu Ngai Thathaya Ngai wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe. Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki.
Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Ntukajigwire boiru
rwimbo rũu nĩ rwega mũno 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 rũinĩtwo nĩ Recho Jerry rwĩtagwo ndũkanjiguĩre ũiru. Kwĩna andũ mehoĩ wĩra wao no kũiguanĩra ũiru na mũndũ ũcio ona ndakamenya kũrĩa ogereire tondũ wĩna gathabarĩ na he harĩa umĩte na he kũrĩa Ngai akũrutĩte he gathabarĩ. Thengiũ mũno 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 we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Asante sana. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo etagwo JM Menges arauga mĩtambo-inĩ mũno mũno mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwi, thank you very much. Nduro wa Njogu, thank you. Tito Waitito Muthe, thank you very much. Nĩ ndĩramuona inyuothe na ngagĩkena mũno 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 inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũkorwo mũgĩtũthikĩrĩria. Ndenda kũigua kana nĩ warahũkire kũrĩa gwa 22989. Hello. Hello Inora. Aya 0722 200 720 0722 200 720 0722 200 720. Hello Inoro. Hello Inoro. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Inaui. Tugakena mũno mũno ona ithuĩ. Na nishabiki mweli gitagwa Samuel kuma Njumbi. Samuel wa Njumbi, karibu sana. Yes, yes. Urenda kwarahura u Samuel? Nakeja reje cia kwa ita kandubi. Cia tugitagana na machini. Yokeja rushabiki othe aino. Okay. Thank you muno munene, asante. Thank you. Good. Cia nĩ shabiki mwerũ. We nĩ warahũkĩte? Kondo warahũkĩte reke menye. JM Menges nĩ ndakuona, thank you very much. Ndũmĩrĩri yaku nĩ ndamĩona, nĩ ndĩrona mũndũ ũranjĩra shohi, thank you. Rahũra ruci watwa na ndona ũcio mũndũ ũgwĩtwo Steven Kago, nawe nĩ ndagũikia ritho, nĩ ndakuona, thank you very much. Nduru wa Njogu, asante sana. Na kuona sana. Paul wa Gasi arĩ Kĩrigiti, thengio mũno mũno. Hello Inoro. Hi shohi. JM Menges. JM Menges mtakatari moro ni kungangari. Na ũkaiguĩka wĩ mũcangamũku wega biũ. Kabira tukĩtũgweteire mũno nĩgetha tũtwarane nawe nĩgetha tũgakĩigue ihoru. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Itheke ndĩmahũrenya njĩire na mũndũ mwatako wĩtagwo Peter Mwangi Macharia ũkũmena mũtumia wake wĩtagwo nyina wa Macharia. Njoke njarahũre mũndũ gwĩtwo Petro Karanja na mũndũ gwĩtwo Ngureme Mũrima. Njoke njarahũre Gathece Totanya Suguni. Mũndũ gwĩtwo Tito wa Cai na mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Kĩhiũ na mũndũ gwĩtwo Riso wa Cia na Mama Wendo MCA wa kũrĩa wa Magana. Na mũndũ gwĩtwo Jagoni na mũndũ gwĩtwo Marĩira na mũndũ gwĩtwo Peter Gĩthĩna na mũndũ gwĩtwo wa Kang'ara mũnene witũ. Na mũndũ gwĩtwo Gĩthenye Hiroti na mũndũ gwĩtwo wa Kamano. Thengio mũno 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 JM. Andũ acio othe na macambĩki acio othe nginya mũkera wa Kĩhoto Kabathi othe marahũke na arĩa marigicĩirie ndere cia Moro kũrĩa Njogo Haraka othe marahũke. Asante sana. Thank you. Thank you. Good. Ũcio tũmwĩtaga JM Menges. Mũthuri mũrata witũ mũno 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 na akĩgeithĩke mũno. We nĩ warahũkĩte? Kono warahũkĩte reke tũmenye. Kono warahũkĩte. Hello. Sahi wa Irahevi. Kwerwo atĩa Gĩthĩna? Niĩ ndirĩ na kaũndũ ndĩ gũkũ Juja Farm. Nĩ warahũka oro wega? Niĩ ndikomete ngũthikĩrĩirie kuma rĩrĩa wĩingĩrire. Ũgĩkaribicwo ndĩ ũrĩa. Ũgĩkaribicwo harĩa hauma na hiki arĩa mekũhonjagwo. Good. Twoka twatwara ndoguo nginya gĩkeno. Asante sana. Ũrenda twarahũre ũ? Twarahũre Patro nĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Njamba wa Makutano Mwarimũ Jagoni. Yeye umengeria kĩmũigua hau. Mũndũ gwĩtwo Ndirango wa Farm Kori. Na mũndũ gwĩtwo John Gĩthenya rĩ. Na Njoroge wa Kĩhuyo rĩ. Othe rĩ. Agĩtagwo wa Mũngai na gaceri gake rĩ. Atigĩtũre haha Inoro-inĩ. Asante sana. Thank you. Aya, thank you mũno mũno mũno, asante we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria.
ndiamenya kana nĩ ũkĩarahũkĩte kũrĩa gwa 22989 ndũmĩrĩri irĩoni jarahũrĩra rĩcho njenga Nancy Kĩmotho Lefty Maina wa Magũrũ na wa Kamono wa Kĩrere Johnny Ngari wa Hema arĩ kũrĩa Kahawa West twĩ hamwe mũno ithe Fethi geithia wa Njirũ wa Nyũtũ makinya ũcio nĩ Steven Kago thank you. Haya ndathiĩ ngĩciroraga hello Oi. Kwerwo atĩa Njoroge witũ? Ndina ũru karibu sana. Ndina thayũ mũingĩ. Arĩ mũthuri wĩtagwo Macharia Mũkũrinũ ũyũ. Wangĩnjĩrwo na Macharia na wa Kamano. Jamaa gĩthoga na mũtumia wake Mĩrĩ wa Mbũi. Othe kinya JM Menge ndamũigua. MCA mũndũ wĩtagwo Mwangi Tawa. Nĩcio watwana. Na mũndũ ũrĩa watoto Limoro. Wĩtagwo ũrĩa. JM Menges. JM Menge harĩ ũngĩ MCA mũtarajiwa. Mũndũ Beni Githu. Beni Githu. Good, thank you. Othe nĩ mokire kinya mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ wa Kanyanja na Mĩrĩ wa Mũrũngarũ. Thank you mũno. Thank you Njoroge, asante. Haya no tũrathiĩ na no tũragĩthiĩ wega 22989.
rwimbo rwega muno etagwo Jane Muthoni rwimbo rwitagwo Njaine ciaku mwathani. Very nice. Rwimbo ruthaka muno rugitukinyiria thaa ici ni thaa 9:36. Good morning. Yorathie na mbere na gututhikiriria haria hothe uratuthikiriria. Reke twarahurane. Hello Inoro. Good morning. Good morning wa Kamano kwerwo atia? Otie na urudie drive na mbere na guthikiriria na kuma ria mukiuma na ndagitari. Thengio muno. Riu ri urenda twarahure wa Kamano? Nyambe ngucokerie ngatho ni gututwarithia wega cocua icatethi ni ukenagia ngoro yakwa na Ngai akurathima na family yaku. Amen na thengio. Tucoke twarahure patroni Dr. James Muriithi wa Kang'ara HSCOGW na mutumia wake. Ongemuririkanagia Wanjiru na Wakarua me hakuhĩ gũka nĩgetha gĩthagathage kiugo kĩrĩa tũrĩgĩthomerwo harĩa Jefu agĩũka kũingĩra. Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Ndirango wa Famco na Michael Njogu. Njoroge akĩhio nĩ ndĩramũigua, Peter Gĩthĩna nĩ ndĩramũigua, Tito wa Cai wa Marigiti. Beni Gĩthu, Mzee Mwangi Njogo, Macharia Mũkũrinũ, Mũgo wa Vidani. Na maneria cia harĩa Koimbe ikĩriganĩrwo nĩ mwarimũ Njagoni harĩa arĩ oro nake arahũke. Na mũndũ ũgwĩtwo Ithe wa Gaceru wa Rumagogo, Maina wa Magũrũ ekũrĩa Mwĩti mũhecimiwa to be. Na Beni Gĩthu nĩ ndamwĩta na JM Menge othe kinya Mwangi Ndawa-rĩ. Matikĩarahũke na ũrĩa ũkũriganĩra ta wa Mĩrĩ wa Mũrũngarũ na Ndama wa Karatu othe makĩarahũke na nĩ ndĩmendete na wa Matũngũrũ ekũrĩa Nyonjoro. Na wĩre Beni Gĩthu atĩrĩrĩ. Kuma hau ha ũturi Moro gũthiĩ harĩa Totarĩ Moro ti haraigua ngĩthiĩ kwĩ JM Menge no amũnengere namba yakwa twaranĩrie. Thank you. Na nĩ ndakena mũno cohi wa Ithabethio ũgĩthiĩ na wega. Peter Gĩthĩna nĩ ndĩmwĩtire. Auma kuo mbere yaku. Thank you. Ni ndiamũigua hau onake ndakĩgeithĩke na nĩ njũĩ hakuhĩ gũcoka wĩra rĩu. Asante sana wa Kamano. Thank you. Ũcio nĩ wa Kamano. We nĩ warahũkire? 0722200720 aikono warahũkire reke njigwe. Hello. Hello. Kwerwo atia Ndama? Nĩ nĩ warahũkire? Rafi. Good. Urenda twarahũra ũ? Kamano. Auro Ngugi. Njuguna wa Mũkundi. Kagodho handege. Tofurene. Eso llega na Mwangi Njogo. Utawa Mugai. Mheshimiwa etago Sarafina Kinyanjui. Na Beni Gĩthu na Mũgo wa Bidani. Afuraji Marĩmarĩ na Wagaceri na Gĩtawa Mugai. Na Wanjeni wa Gĩthĩga na ndothe agĩtũĩ. Asante. Gĩikare hau mũtambo-inĩ. Thank you. Haya. 0722200720 agikondo warahukite reke menye ikoni urikitie kwarahuka reke ngimenye ume arahuka namna gani itakuwa aje. Ena muthuri ugwitwo Tito. Sahi. Kurathi atia munene? Nikwega biyo aitu. Uri okuo wega? Ndio kuo wega guku Marigiti. Ni kwega Marigiti? Guku ni kwega no yo nyingi. Urenda twarahure ukiroko? Eke twarahũre Tabarĩ Mũrũngarũ. Wanjeni wa Gĩthĩga na Kamano wa Kĩrendia kĩmũigua hau. Na Mwangi Ndawa na Faraja wa Kĩbokĩnagĩre wa Irotire. Ona Njoroge wa Kĩguũ na JM Menge ndamũigua. Amatũngũra Nyonjoro na Tharĩri wa Injinieri. Othe nginya Njarĩ Njeire. Na Tacagatiwa na Gaceri othe magĩtigĩtindie thayũ. Na Gĩthĩna arĩ Jinja family. Ona kiara yoke baba itu. Good. Thank you. Kawe tibia da na kiora kama kiora kile boro roria. Alo letawe hivi. Sasa raboa. Aya, sawa. Kiona kama kidagwa kama baba itu. Okay, thank you. Thank you. Asante. Ocio tumwitaga Tito wa Cai ari kuria kundu gugwitwo Marigit. Na mitambo-inĩ mũno nĩ araiguĩka. Asante sana. Turagithie oro kahora o pole. Yes, rĩu thaa ici nĩ thaa 9:41. Ũyũ nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dennis Mutara.
Tũtũragio nĩ Ngai nĩ tha ciake itũtũragia Tigũthinga mũno Ngai wa Isiraeli ũcio nĩwe ũtũrũmbũyagia Tũtũragio nĩ Ngai nĩ tha ciake itũtũragia Tigũthinga mũno Ngai wa Isiraeli ũcio nĩwe ũtũrũmbũyagia Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka twĩhoka Ngai ũtarĩ ũiru Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka twĩhoka Ngai ũtarĩ ũiru Tũngĩkĩnogio nĩkĩ nĩ gũkaĩra Jehova Ũrĩ thano tugi Ngai wa Isiraeli matũ make matire njika Tũngĩkĩnogio nĩkĩ nĩ gũkaĩra Jehova Ũrĩ thano tugi Ngai wa Isiraeli matũ make matire njika Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka twĩhoka Ngai ũtarĩ ũiru Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka twĩhoka Ngai ũtarĩ ũiru Ona twĩhumbĩte ũũ ningĩ tũkagĩa na riri Ikwĩrutanĩria Ngai wa Isiraeli nĩwe ũtũkinyĩirie wega ũyũ Ona twĩhumbĩte ũũ ningĩ tũkagĩa na riri Ikwĩrutanĩria Ngai wa Isiraeli nĩwe ũtũkinyĩirie wega ũyũ Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka twĩhoka Ngai ũtarĩ ũiru Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka twĩhoka Ngai ũtarĩ ũiru Tũngĩrĩa na tũhũne tũcokerie Ngai ngatho Kũrĩ ũrararĩra Ngai wa Isiraeli nĩwe ũtũmĩte tũhũne ũguo Tũngĩrĩa na tũhũne tũcokerie Ngai ngatho Kũrĩ ũrararĩra Ngai wa Isiraeli nĩwe ũtũmĩte tũhũne ũguo Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka twĩhoka Ngai ũtarĩ ũiru Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka twĩhoka Ngai ũtarĩ ũiru Twaona Ngai wa Isiraeli nĩwe watũrehere onio Twarora na twaona ti kũmenya ndawa mũno Nĩkĩo twaona Ngai wa Isiraeli nĩwe watũrehere onio Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka twĩhoka Ngai ũtarĩ ũiru Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka twĩhoka Ngai ũtarĩ ũiru Ona tũma riri ũyũ tũkinyũkie riri-inĩ ũngĩ Ngatho nĩ cia Ngai Ngai wa Isiraeli nĩwe ũgũtũthamathamia ũguo Ona tũma riri ũyũ tũkinyũkie riri-inĩ ũngĩ Ngatho nĩ cia Ngai Ngai wa Isiraeli nĩwe ũgũtũthamathamia ũguo Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka twĩhoka Ngai ũtarĩ ũiru Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka twĩhoka Ngai ũtarĩ ũiru Maũndũ
mathiethuka twehoka Ngai utari woiru maundu mathiethuka twehoka Ngai utari woiru maundu mathiethuka twehoka Ngai utari woiru wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM shesheni hakuhe nawe. Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million. Na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda. Juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. aikari agatura ginya gitura gathangari o ginya muthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe.
ciaku ciahĩnjire mahĩndĩ manjaberia yetagwo Goliathũ na rũĩ rwaku rwaunirie andũ aingĩ ũhoro waku ũgagĩtuĩka kĩriga Ũtheri waku nĩ ũingatithagia nduma rwĩmbo rwa ũtukũ rũgakĩhukithio mĩrũthi rĩu yũmĩtũmĩtie tũnua mĩgwaru naku metũrĩre muoyo mĩrĩranĩire ngereire arĩa ciameririe ciaigua mũrurumo wa makinya maku Oh yes, rwĩmbo rwega mũno hau rwa Charles King'ori, rwĩmbo rũthaka mũno rwĩtagwo wĩ Ngai, na rwatũkinyĩria wega rĩu ndagĩka ĩno thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 5 team Thereruka nĩgũkorwo ĩkĩingĩra haha nĩgetha ĩgũtwarithie wega nginya rĩrĩa rĩkĩhanda thinacara makorwo magĩgũtwarithia wega mena mbia kuria gwa cheza na nĩ wega wĩingĩre kuo o tene, na wona waingĩra kuo oro tene maũndũ maku megũikorwo me mega mũno. Ũngĩgĩthiĩ hau ũhihinye star 779 hash ucoke ũcagũre cheza box na ũcagũre ka box gaku gũkorwo wĩ mbere tondũ onao mena mbeca nyingĩ makĩria. Na rĩu to nĩ kumĩra rĩ ndĩrona nĩ makinya wakarura. Good morning. Good morning. Na warĩkia gũkinya? Nĩndarĩkia gũkinya. Jewe hana atĩa? Kũu nĩ kwega. Nĩ kwega biũ. Wĩthayo. Good. Yes, ũtongorio nĩ Ngai rĩu. Rĩu we nawe ũgĩtigwo haha mwĩna mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Ngeci na mũgĩtindĩke oro wega maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Thank you. Mũthikĩrĩria ũgĩe na mũthenya mwega, tinde wega, Ngai akwende na agwĩke wega. Kĩrĩa gĩothe ũkũmũhoya nĩ akũhe. Kũrĩa guothe ũgũtuĩkania Ngai nĩ akorwo agĩgwĩka wega. Niĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nguga. Ngai nĩ akwende na agũtindie wega. Have a good day. God bless you. Moyo wako
kanwa gakwa itingĩigana wonene na ciama we wĩkaga wĩ mothe Ngai igũrũ wa mothe we mũtana mawĩko-inĩ maku methugunda maku matũraga me maromu mũtana wakuo nginyagĩria njiarwa ciothe ndingĩtarĩria mũigana waku Ngai we mũtana mawĩko-inĩ maku methugunda maku matũraga me maromu mũtana wakuo nginyagĩria njiarwa ciothe ndingĩtarĩria mũigana waku Ngai nĩtwoiga mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanwa gakwa itingĩigana wonene na ciama we wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe Zitherũ wĩ mothe igũrũ rĩa mothe Paul Waiganjo na Virginia Sandara agatukinyiria wega ciandĩte wega thaa 10 cia rũcinĩ twĩkirie nĩ tũgũcoka tũcokererie rũgathi kũraya Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM ceceni hakuhĩ nawe kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto
oima rũru-inĩ rwaku heaga hinya rũmagĩrĩria ũhĩmbagĩrie na wendo waku tondũ ti thĩna kana magerio iria ingĩtũma Ngai tũtigane. Ũmenwo nĩ andũ niĩ ndanamenwo kũhũthio mũno na kũnyũrũragio kũhinyĩrĩrĩka na kũnyarirĩka gũcambio mũno na igenyo nyingĩ maheaga hinya rũmagĩrĩria ũhĩmbagĩria na wendo waku tondũ ti thĩna kana magerio iria ingĩtũma Ngai tũtigane. Nĩnjiguaga mũgambo ũkĩnjĩra atĩ nĩũnjũĩ niĩ mwana waku na ndũkandiga orĩ kana rĩ na ndigatuĩka kĩriga harĩ we heaga hinya rũmagĩrĩria ũhĩmbagĩria na wendo waku tondũ ti thĩna kana magerio iria ingĩtũma Ngai tũtigane. Nĩ wega Ngai nĩkũmenyithagia oro mũthenya wĩ hamwe na niĩ nderũhagĩria kĩrĩgĩrĩro gĩakwa Mwathani nyumĩre werũ-inĩ heaga hinya rũmagĩrĩria ũhĩmbagĩria na wendo waku tondũ ti thĩna kana magerio iria ingĩtũma Ngai tũtigane heaga hinya rũmagĩrĩria ũhĩmbagĩria na wendo waku tondũ ti thĩna kana magerio iria ingĩtũma Ngai tũtigane tondũ ti thĩna kana magerio iria ingĩtũma Ngai tũtigane. Asanti sana Beth Maina rwĩmbo rwega mũno makĩria rũgĩtũhingũrĩra tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa Thursday TBT mweri nĩ 20 mweri wa kanana mwaka wa 2026 Mwathani tũheage hinya ũguo nĩguo twaingĩra na kuga very good morning to you mũthikĩrĩria harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya karibu sana tũtherũke nawe nginya hĩndĩ ĩrĩa cikwĩhanda wega ta wega thinacara cia rũcinĩ. Good morning Shiro. Karuda ona muthikiriria witu yes wakimwirwo nake good morning Mwathani agocwo turehoka ati ni mwega na arahuka ari mugima na akiri na gikeno na makiria nginya thayo uria Ngai aheaga andu ake
tugakihoka muthikiriria witu ndakiri na uru na ni akihariirie ni undu wa CBT thereruka gutwarana na ithuĩ nginyagia thinacara cia rucini ari thaa 10 na ndagĩka 8 niguo ni nadia gicokeria Ngai ngatho ni undu wa gukinjarahura rucini ruru na makiria nginyagia gukorwo ari wa kundereba na kunginyia muciĩ ũyũ wa thereruka muciĩ wa Inoro FM na ngakena tondu ni ndiramenya mathaa maya meri ni ndiramenya ati kiugo kia Ngai ni gigutuigana kiugo kia Ngai ni gigutuika gia gutwariria na gutumiriria na guturirikania ati tukehokaga mibango ya Ngai hindi ciothe ni trust God's plan niguo wihoke mibango ya Ngai niguo ona ngirora tu matuko mana thutha kana ngirora maundu maria mahetukite ukarora ukona kweli mibango ya Ngai ni ya magegania niguo na gikorwo hari kaundu karitu ni kwihoka mibango ya Ngai no ni tukumihoka muno makiria tondu noguo aragitwira nginya thiini wa kiugo giake githeru tumwihoke ni mwihokeku ona maundu maitu twabanga twafoka Ngai mambo itakuwa sawa. Amen. Umuthi ti mweri 20 umuthi ni 20th nona wakanana na wathira wakanana ri wainĩkĩrĩria gĩthemba gĩkĩ tondu rĩu kiumia gĩũkĩte ũngĩtua kũrora wega gakorwo rĩu ari kiumia kia mwiso no Monday ni mweri 31 Monday rĩngĩ next week ni busy next week ciana nĩ ciacoka cukuru igakorwo kĩrĩ kiumia very busy ona maginya mabarabara-inĩ maitũ we thank God tugatia Ngai muno makiria na ona gutwitikirie tukione nginya mweri uyu wa kana na nginyagia muthenya wa umuthi ni kirathimo na tugakirwo ati mweri ri kuona mweri mugima ati kuma tariki 1 nginya tariki 30 kana tariki 1 nginya tariki 31 gatagati-inĩ ga thikũ icio kũrĩ aingĩ mũno makoragwo mahurũkĩte kũrĩ aingĩ mũno makoragwo mathiĩte thiĩta kũrĩ aingĩ mũno makoretwo magereire maũndũ ithuĩ tutagereire koguo reke tũririkane atĩ nĩ tha tũiguĩrĩirwo nĩ Ngai nĩ kũhithwo tũhithĩtwo nĩwe na tũtikanariganĩrwo gathaa ona kamwe kũmũcokeria ngatho na kũmwĩra nĩ thank you nĩguo wa wega wake good nĩ njĩ mũthenya wa mũthĩ twĩna mbia mũthĩ twĩna mbeca na kũririkania tũraririkania mũthikĩrĩria wa Inoro atĩ tũgĩcokereria ũgĩkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa star 779 hash star 779 hash nĩ tũgũkorwo twĩkũnengereria mbeca wona wacagũra gathandũkũ gachiza box ucoke gucagũra gathandũkũ karĩa kena mbia tũgũkorwo tũgĩkũnengereria mbeca vari kana tiguo ni tukera muthikiriria witu ikira kio mwena ucio na no namba yo tu ya star 779 hash urabatara gukorwo ukimiririkana wega nigetha wa kinya akuhure no namba ni ukuinuka na ciringi 5,000 kana ciringi 10,000 uratungira muthikiriria witu ni ati bora we no ingira gwa cheza box ni we cagura ithandũkũ rĩaku wenyitira ithandũkũ ũguo na moko ciringi 10,000 kana 5,000 no wihotanire tugicokereria no tugukorwo tukirora SMS citũ no tugukorwo tukirora kũrĩ mwena wa Facebook o ũndũ ũmwe na kũrĩ mwena wa YouTube ona kũrĩ mwena wa TikTok tũĩ live koguo ngĩtwandĩkĩra twĩre ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya no tugukorwo twĩgũtambũra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ rwĩmbo rũrĩa ndĩrenda gũkorwo ngĩthaka thaa ici rĩ rwa mũndũ ũgĩtwo Sarah W Haron aya nĩ atoria monganĩte ũũ nĩguo tũkainaga gũkũ thĩ na tũcoke twĩne kũrĩa igũrũ rwĩmbo rũthaka mũno makĩria Sana, we know.
ciũnganĩte. Asante. Ucio nĩ wale one lady guitar ya hĩndĩ mũndũ gwĩtwo Sarah W Haron. Maya nĩ majemedari ma bara monganĩte atĩ kũina rũrũ na no Ngai na igũrũ. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rũgĩtũkinyire wega ciandĩte wega thaa 10:17 mũtambo-inĩ wa Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũgĩtherũka rũcinĩ rũrũ rwega ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ na no wega tũkĩrora tũkĩmenya ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Karibu sana rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Rũcinĩ nĩguo twaraga mũthingi wa mũthenya tũkera Ngai kũrĩa guothe tũgũthiĩ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ wĩ ũngĩhota gũtũiguĩra wĩ ũngĩhota gũtuonera maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩhota kwĩyonera na kwĩiguĩra twahoya tũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai angĩgũtongoria rũcinĩ acoke gũtirĩra gĩthithi gĩake mũthenya waku gũtinda wĩ mwega na haha nĩho twaraga mũthingi wa mũthenya witũ tũkarĩria mũthenya witũ tũkera Ngai arathime wĩra wa moko maitũ tũkera Ngai arathime kĩrĩa gĩothe gĩtũkonie nake Ngai mwega Ngai mũigua tha na Ngai mũtugi agagĩka oro ũguo na angĩkorwo Ngai nĩareka warahũke rũcinĩ rũrũ rwega angĩkorwo Ngai nĩareka ũkorwo wĩrungura mũgambo wakwa rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tondũ nĩarenda warie nake ciro tugaga atĩrĩrĩ na angĩkorwo he ibuku itagatiga kũgweta ndĩ haha nĩ Isaiah 65 mũhari wa mbere Isaiah 65 mũhari wa mbere ĩrĩa Ngai akoragwo agĩcokia aigaga niĩ njikaraga ndĩ harĩirie gũcokia mahoya ma andũ akwa tondũ rũcinĩ rũrũ wokĩra rĩu rũrũ nĩruo rwega mũno makĩria makwarĩria mũthenya waku makuhoya na kwĩra Ngai agũtongorie makwĩra Ngai arathime wĩra waku arathime kĩhiko gĩaku arathime biacara yaku arathime ciana ciaku arathime kĩrĩa gĩothe gĩgũkonie tondũ nĩ wokĩra amu Ngai aikaraga eharĩirie gũtũcokeria mahoya. Good morning wa Fausto. Good morning.
wa Karura o ringi muthikiriria itu ni turagikio nake ni arikitie gukorwo agikiandika ndumiriri 123 kuria gwa 22989. Yes. And we thank God ni undu wa mihomo rucini reke tuge kirathimo kiria twamukira ni kirathimo tutangihota kugura na besha koguo ni kirathimo kia magegani na ni kirathimo kia mwanya muno makiria ni kia maturingiirwo ni mwathani kuona rucini rwega tukiambiriria muthenya wa umuthi wa Karura tugakihoya grace ya Ngai irotika ya gutwaririria kundu na kundu kuri kundu tutangihota ithuĩ kwĩyarĩrĩria kuri kundu ithuĩ tutangihota kwĩrũĩrĩra gwĩ kundu ithuĩ tutangihota kũingĩra grace ya Ngai irotuika ya gukinya mbere itu na irotuika ya kurugama ithenya-inĩ riu nigetha maundu mothe maria Ngai abangĩte matuike ma gugikinyanĩra ni na turahoya thayo tukahoya favor niguo ni na tukahoya nginyagia ugima mwega wa mwiri niguo na Ngai no ahote gukorwo agituhe maya mothe ona irathimo ira itathiraga breakthrough Ngai agakuhe financial breakthrough iria gutari mundu ungihota guka ahinge niguo ahinge muberethi ucio Ngai witu arotuiguira tha rucini rwega irathimo cia Ngai itimagwo thutha-inĩ maithori kana kĩeha amen na tugaikiuga ati ithuĩ nitukenete ni undu wa Ngai niguo ithuĩ turi akenu ni undu wa Ngai na turi akenu tondu Ngai ni arekete tukorwo na kumwaragiria kaingi na ndanogaga ni undu witu na gutire hindi aiguaga ta kunogio ni ithuĩ tondu korwo ananogio ma ni ithuĩ niguo Karura tungiana shaya ni na iko na dakika 20 na nĩ mathaa mega mũno ma gũkorwo tũgĩthagathaga gũkorwo tũgĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai no mbere ĩyo njĩtĩkĩrĩte mbura andũ maigana ona arĩa maranyandĩkĩra makanjĩra me mĩtambo-inĩ mũndũ gwĩtwo William Wanjĩrĩ nĩ ndamuona aranjĩra mĩtambo-inĩ no wega ũtwĩre ũratũthikĩrĩria ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Kanyeri mũthurwo wa thoko nĩ ndamuona aranjĩra kĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria ngacoka ngona mũndũ nĩgwĩte mũndũ gwĩtwo Shukokei akĩnjĩra ona Kenya arahũkire wega ta wega acio nĩ arĩa maranjĩrĩria kũrĩa mwena wa TikTok nĩ njũĩ kũrĩa maratwarĩria kũrĩa mwena wa Facebook kũrĩa maratwarĩria kũrĩa mwena wa YouTube na kũrĩa mwena wa Ithemethi nĩ njũĩ no gũkorwo gĩikia maitho ũrabatara gũtwĩra atĩrĩrĩ wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya Dorcas Mukono ũkanjĩra nĩ warahũkire wega ta wega wĩ kũrĩa mwena wa Umoja 3 asante sana Glory Meme akanjĩra onake kũrĩa mwena wa Muthurwa Metunda mũno makĩria asante we warahũkĩte harĩa hothe warahũkĩte ona kũrĩ na andũ thaa ici nĩ hwainĩ kwao you know acio the Ngai amarathime na meke wega njĩra tu wĩkũ ũratũthikĩrĩria wĩkũ wanyuĩke witũ wĩkũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na ndeto ĩkorwo ndeto thaka mũno makĩria asante sana tukiroraga guku gwa 22989 andu eri atatu njirage wake huyo thengi muno na Michael Jogu wa kuria Kibirigwe onawe Mwangi Dawa wa Subukia gukumanyagi wa kurenya Kembe Elbago ni twageithika muno makiria Rachel Jenga thank you so much na Tom kuma kuria OJ Roiro yaro murathima na romo ikawega wakamano wa Kirere ni twagikuona na tutikwenda gukiriganwo ati uhoro mwega wa kuria gwa cheza no urathie na mbere uhoro mwega wa gutua ahotani aitu ahotani uhoro mwega wa gutigirira ati besha ni cioka muhuko-ini waku bia ni wainuka nacio mbere ya tuhingite tabarira itu ya thereruka turahoya tukorwo na ahotani eri ikereka rĩrĩa mbere wa 5,000 ikereka rĩa keri wa ciringi 10,000 niki wetereire muthikiriria witu ni *779 hash chagua box wicagurira ithanduku riaku mathanduku timana rimwe meri mebesha na meri matikiri no tikuga ati ungigicagura ithanduku ritari bia ndungihotana bonus ino asha bora we uko na sanduku lako ndio bonus no yuke moko-ini maku ikira kio anyiri wako uria muthuru wa thoko ikira kio niguo bora uko na sanduku lako na nigetha wigwatire sanduku tugaga bora sanduku mbere rule number 1 bora sanduku hinya kuria gwa *779 hash na nika undu kahuthu muno makiria na gaka Ngai ni atwikite wega tondu gutiri mundu tangihota gwika uguo na njigua gaciro gitwira no korwo nduna credit no hote kuhinya gwa
779 hash. Yes. Ugutwaro kure gwa cheza box. Shagura gathanduku kamwe gatutuna. Wona mashagura kamwe gatutuna behorera beikara behoreire ndeto ru ni gukorwo inde tuthaka muno makiria tondu tugithii mbere-ini ya Ngai ya gukorwo we ni ya gukorwo akiririkana muthenya wa umuthe ithaa-ini ria mbere no nginya tukorwo na muhotani na waga kuingira mwana witu tamaka no nginya tukona muhotani kugu kava ungiingira tukuhe 10,000 ciko boost hado kana tiguo ni uhoro wa ma Simon Njoroge kure muno wako Marokri ariga ni arahukire wega thank you muno Simon Njoroge tunashukuru wa irimu akajire Germany Dungu wa Nyambura akajire kure muno wa Pwani Majaliwa akajira kure muno wa Kamuru Dan Hill akajira kure muno wa Australia anere manyadikire kure muno wa TikTok na gaye marathime na meke wega Henry akajira kure muno wa Mombasa wanyuke mekaniki kure muno wa kwa haraka egi muno makiria Ngai witu amurathime na mweke wega na amurathime okure guothe mukire kuo niguo gutikire undu muruciro ta guikara we muohe tondu gutikire kindu ngihota gwika we muohe tiro dumuru ta guikara we muohe ni mirimu guikara we muohe ni mathire guikara we muohe ni maundu matiganite tungihota ate kuinira Ngai turiohe ucinirwa muthenya wa umuthi Ngai erotuohora kuria guthe tungikorwo tuohetwo thiini wa Kristo Jesu
rũtuĩke rwĩmbo rwĩ muoyo. Nyĩmbo cia Ngai witũ tũcinaga irĩ ũira, arĩa matũnyũrũragia mamenye. Wothe mũndũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore, tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Asante sana, thank you muno Karo Wanjiru. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, mũtimũĩ mana nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ nyĩmbo irĩ muoyo, icio tũtingĩra tũrĩohe. Na rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Shiro, ciana cia Israeli nĩ kuoho ciohetwo. Rũu nĩ thĩinĩ wa Thaburi 137, hau nĩho rwĩmbo rũu rugaga kaĩ mũtoĩ tũtingĩra nyĩmbo cia Ngai witũ. No na kũrĩ oro ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ gwitũ nĩ kũrĩ na andũ mohetwo, gatagatĩ-inĩ gwitũ nĩ kũrĩ na andũ maragerera maũndũ maritũ, makaremwo nĩ kũinĩra Ngai. Ngai ũcio wohoranaga kuma kĩambĩrĩria arotuohora nginya rĩu, nĩgetha tũhote kwĩgocera, nĩgetha tũhote kũina, nĩgetha tũhote kũmũtũgĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mũtambo FM mũciĩ nĩ wotugi no tana rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩgoca Ngai. Rĩu cihandĩte wega thaa 10 ĩkahĩtũkia oro ndagĩka 30. Eni na nĩgũthererũka tũragĩthererũka wega ikereka nĩ rĩa mbere rĩrĩ mũthikĩrĩria witũ ũrĩa ũranyitanĩra na ithuĩ tũgakĩmenya nĩ arakĩhanyũka kũrĩa kwega, kũrĩa kwa mbia, kũrĩa gwa cheza akorwo akĩhanyũka mwena ũcio kũgerera *779# ageterera ũhotani wa 5,000 kana ciringi 10,000 ithaa rĩa kerĩ, na tũgakĩmenya nginya nĩ aragĩteng'era kũrĩa kwa SMS kwa 22989 na agagĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri 2-3 kũrĩa gwa 22989 takĩmata wa Njoki wa Ndũnyũ ya Cege na kĩrauga atĩ akĩrĩ mĩtambo-inĩ na nĩ tũragĩcokia ngatho. Eni na kuna andũ aingĩ mũno makoragwo na ũhoro wĩgiĩ gwĩtigĩra kũgwa, eni gwĩtigĩra kĩndũ gĩ failure. Nĩtũtũraga na kaũndũ kau ga gwĩtigĩra failure, atĩ niĩ ndĩna mĩaka ngaigana ngakorwo ha, niĩ nĩ ngakorwo ndĩna mĩaka ngĩritaya, nĩ ngakorwo ndĩna gwakwa, nĩ ngakorwo nĩtũkoragwo na guoya ũcio wa gũkorwo atĩ gũkorwo tũrĩ failures thĩinĩ wa mũtũrĩre. Koguo nĩtũrũaga mũno mũno na ũndũ ũyũ, na rĩmwe nĩtũrũaga na mbara ici na andũ matikoragwo magĩkĩmenya ũgĩkorwo ũkĩtugaga na gĩthũngũ overthink, gwĩciria mũno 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 makĩria. Na tũgakĩhaha nĩho tũkĩragwo tũgakĩraga Ngai mĩbango itũ na maũndũ marĩa tũngĩenda na maũndũ marĩa tũngĩrirĩria makorwo hamwe na ithuĩ, kana harĩa tũngĩenda gũkinya, reke tũkeraga Ngai na reke tũgatuĩkaga a kwĩhoka atĩ Ngai witũ ũndũ ũcio ũrĩ wa gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ make nĩ arĩtigagĩrĩra atĩ ũndũ ũcio nĩ wakinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, tondũ nĩ Ngai mwega. Ngai mwĩhokeku hĩndĩ ciothe, Ngai mwĩhokeku tũkĩmwĩhokera ũmũthĩ rũciũ tuhonia na tene na tene. Ameni ameni. Itherũ kaũndũ kau ga gwĩciria ũhoro wa rũciũ mũndũ nĩaiguaga hahũka mũno, gwĩciria rũciũ rwakwa rũgaikara atĩa, ciana ciakwa na mũitũ aya Ngai akĩhete kanyeta ga gũkorwo twĩ haha Shiro, atĩ maitho mothe nĩ ithuĩ marorete, mũndũ nĩ arigagwo makanjũria
Uni wale wa kwa inoro, you know, ngeyero tweka wega tu. Aririkane matuko maitu umuthi na aririkane nginya rucio ritu etagwo Alpha na Omega. Kiari uhoro wa kiambiriria gitu akoragwo anyitite kirekiriro thini wa Kristo Jesu. Hakiri guo ri tugane kwara muthiki na twaraga muthiki na mahoya niguo twakihoya roho mutheru tutongori muthenya wa umuthi rogwa tora tukuhoya tuhoye kuringana na wendi wa Ngai akure matuini na akiatwike wega thini wa Kristo Jesu. Tutigitikie na tuhoye rucini ruru rwega na tugitikagie na tutaraba kuhoya tumaririkane twina mbeca. Ni muthikiriria witu kuria kwa star 779 hash nikuo turakwira ukiingire no kigerie wone kana we ithanduku riaku nirigukorwo na mbeca na akorwo ithanduku ritikiri mbeca ndukamake tondu bonus haha ya ciringi ngiri ingi na ingi ciringi ngiri 10. Oh yes, ciringi ngiri 10. Very nice. Bora sanduku rahinya kuria kwa star 779 hash star 779 hash washoka kuingira kura muno wa cheza box ugashagura gathanduku kamwe beto yogakorwo ejega etigwo. Yes, Ngai mwega ri etikire tugutwika wega rucini rwa muthenya wa umuthi tutikina tuhoye wewe rugura mugambo wakwa wewe ku mucini wewe uratuthikiriria we ngari-ini wewe uratuthikiriria we gitanda-ini wewe uratuthikiriria we wira-ini ona kana wewe uratuthikiriria kuhitukira nenda cio kinyaniria ithuothe twitikanie mandiko mugakire mugetikanie guku thi na kire mukoha guku thi ona iguru uguo noguo ugekwo thini wa Kristo Jesu. Muthamaki mwega Ngai mwega Ngai muigwatha mahinda magituka mbere yaku rucini rwa muthenya wa umuthi tugigucokeria ngatho ni tondu wa wega waku no tugi waku muthamaki mwega ni wega ni tondu wa gutwara hura rucini rwa muthenya wa umuthi ti theru guoko gwaku nikuo kwahuthika muthamaki wa aria mari muoyo wona ni wega tukorwo itari-ini ria aria mari muoyo rucini rwa muthenya wa umuthi kiamukire ngumo kiamukire ugoci kiamukire riri na gutio guothe ni gwaku ti theru baba witu ni twikite maundu maingi ona mamagegania baba to gutukirie tu tukiritie muthamaki mwega no ni utumenyereire muthamaki wa aria mari muoyo ni utuhete gia kuria ni utuhete gia kunywa ni utuhete gia kwihumba gwa guikara muthamaki mwega macio no mamwe ma maundu maria mwathani utwikiire turagucokeria ngatho ni tondu wa baba witu ni wega ni tondu wa ugima mwega wa mwiri ni wega ni tondu wa ugima mwega wa meciria amukira ngumo amukira ugoci amukira riri na gutio guothe ni gwaku rucini rwa muthenya wa umuthi baba witu tutingiriganirwo kuga ni wega kiugo giaku kiraiga tutonye ihingo-ini ciaku na ngatho tutingiriganirwo kuga wi Ngai mwega tutingiriganirwo kuga wi Ngai muthemba mwega we utumagiriria we utwiriire gutwikira o maundu manene nginyagia maria tutorite itha wa kigongona githeru ni twagutia muno ni twakwambararia muno thengio Ngai witu ni tondu wa gukorwo wi wa mwena witu tuongana na ciumbe iria 24 kuria iguru tukiuga guthera ni wega turumeka Ngai guthera niwe Ngai witu we utuire kuria matuini we wana tucokerie mahoya maitu we wana tuigua we wana twika wega we wana teaniria wagarari witu wa mehia muthamaki mwega ti guthinga twana thinga muno mbere-ini yaku baba no tha ciaku tu ciana tuma mwathani ututegere gutuwikuria iguru muthamaki mwega ni twagutia muno ni twagucokeria ngatho baba na riu kuona witagwo Alpha na Omega wagitwo kiambiriria Ngai mwega na ugetukirikiriro muthamaki wa aria mari muoyo ni uwi muthenya uyu haria wambia na we no we uwi kuria uritukira muthamaki wa aria mari muoyo twagiuka mbere yaku tukiuneana muthamaki wa aria mari muoyo Ngai muigwatha Ngai mwega na Ngai mutugi etikira mwathani gutwarana hamwe na ithui tongoria makinya maitu muthamaki wa aria mari muoyo kuria guothe tuguthie baba aria tugutungana nao muthamaki wa aria mari muoyo etikira Ngai gukorwo wiho thiini wa Kristo Jesu na githe Musa ndarakwirire Ngai wakorwo nduguthi nake Ngai ndukareke maume hau muthamaki mwega na ithui twakuhoya muthenya-ini wa umuthi Ngai thie hamwe na ithui muthenya wa umuthi tutongorie muthenya wa umuthi gukorwo ho gwaku Ngai gwetikira tuguthie na ithui thiini wa Kristo Jesu ni tukwirireirie Ngai ni twirireirie gukuona muthamaki wa aria mari muoyo thiini wa miturire itu na njira nene muthamaki mwega ugite tukuhoe na ni ugutuhe uratura thiini wa Isaia 65 muhari wa mbere uturaga mwathani wi hariirie gucokia mahoya maitu riu ni twagita na rucini rwa muthenya wa umuthi twakuhoya mwathani utuhe thayu twakuhoya mwathani urathime wira wa moko maitu twakuhoya mwathani urathime biashara citu ihiko citu maundu maria mothe matukonie Ngai twike wega thiini wa Kristo Jesu Ngai mwega Ngai mutugi ni twagwitikirie ona tutakuye muthamaki mwega twagwitikirie tu na undu wa kuhunjirio Ngai twagwitikia ugitutwikira Ngai mwega ni undu wa gitumi kiu tu baba githi na mbere na gutwika wega ni undu wa gitumi kiu tu muthamaki mwega githi na mbere na gutucuthiriria thiini wa ritwa ria Mesia Yashua ejwe ni kwina andu maratuthikiriria makinyite mwisho Ngai twana kinya mwisho na ithui baba na twana kuona Ngai mwega wothe wirungurwa mugambo wakwa
aratuthikiriria Jehova Ngai akinyete muico ni undu wa maundu na iyundu kumutindika Ngai mwega kiugo giaku kiraiga atiriri baba ni ukoragwo hakuhi na ngoro iria mwathani ciuritwo ni hinya gitikire mwathani aya maratuthikiriria moritwo ni hinya kumeka wega baba gitikire ithe wa kigongona githeru aya maratuthikiriria mena nguraro itikire kumoha thiini wa Kristo Jesu muthamaki mwega Ayubu agitaririo horo waku ri araiga we mwikirani nguraro na ningi ni uwi gucioha muthamaki mwega ari othe mekiritwo nguraro magekirwo nguraro ni andu ao magekirwo nguraro wira-ini kwao magekirwo nguraro ni gutigwo ni endwa ao othe Ngai turakwihokera rucini rwa muthenya wa umuthi meke wega mohe nguraro ciao thiini wa Kristo Jesu yatiriri Ngai we niwe uraiga wirathimagira andu aku nginya metoro baba witu riu aya ni mokirire riu aya ni marathikiriria muthamaki mwega itikira tu kirathimo giaku kiria gitaimagwo thutheni maithori kana kieha gitwarane na ciana ciaku rucini rwa muthenya wa umuthi na wona weka uguo Ngai no tugutia ritwa riaku we Ngai mwega we Ngai wiguaga na ugacokia mahoya kindathimire aya Jehova Ngai marahukire kimarathime njira-ini ciao ciothe baba na kiria megwika muthamaki mwega witikire makuone Ngai ni kuri arwaru maratuthikiriria akime mathibitari-ini baba akime mĩciĩ-inĩ yao muthamaki mwega we wariirie mahĩndĩ momo gĩtuamba-inĩ Jehova Ngai ukimacokerie mĩhũmũ we wathikanirie ukigathikania mahĩndĩ maitũ we ũĩ mĩĩrĩ ĩno itũ gũkĩra ndagĩtarĩ muthamaki mwega nĩ twakwĩhokera arwaru acio baba mahonie no meke wega ithe wa kĩgongona gĩtheru twakũma maroho ma mĩrimũ ĩrĩa yũkaga mwathani nĩgetha yanange mbeca mĩrimũ ĩrĩa yũkaga mwathani nĩgetha mwathani ĩtere andũ mahinda na mathaa Jehova Ngai nĩyo twamĩkũma rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twamĩagithia hinya na ũhoti thĩinĩ wa Kristo Jesu rikana atumia ndigwa baba rikana ciana icio onacio mwathani onacio ciririkane no ciĩke wega thĩinĩ wa Kristo Jesu rucini rwa muthenya wa umuthi twahoya gukorwo gwaku ho gutwarana na iru tutire Ngai ungi orotiga we baba tutire Ngai ungi mwathani orotiga we mumbi wa iguru na thi tutire hinya ungi twihokete orotiga waku muthamaki mwega mwathani ungikiaga gutuigwa ri niko tungithii baba witu ungiaga gutucokeria mahoya maitu ri tungigicokerio no muthamaki mwega gituiguire tha mwathani witikire gutuigwa gituiguire tha mwathani witikire gutuigwa ona weka uguo tugutura tutiaga ritwa riaku wega-ini waku no amurugo mesia yashua ndahona ndacokia ngatho amen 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 and amen mwathani arotuigwa rucini rwa muthenya wa umuthi na nigetha atuike wega tondu ndikiuĩ nĩkũ kũngĩ tũngĩruta ũteithio witũ Ciro egũtira maitho makwa ũrete kĩrĩma-inĩ ũteithio wakwa ngiuma nako ithuĩ ũteithio witũ umaga kũrĩ Ngai korwo biũ cimunie Ngai arega gũtũcokeria mahoya maitũ ithuĩ no gũthira tũngĩthira korwo Ngai agagũtuĩka wega ithuĩ no gũthira tũngĩthira na tondũ araiga ikaraga eharĩirie gũcokia mahoya maitũ ũcio mũthingu na mũtheru ũcio twahenanagia arotũcokeria mahoya maitũ na atuĩke wega thĩinĩ wa Kristo Jesu muciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM ningĩtwo wa Karũra wa Nyũtũ na niĩ ngĩtwo Wanjirũ wa Fausto arĩ thaa 11 rĩu yatigaria ndagĩka 19 gũkũ kwa Inooro FM kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũgĩkwerekera rĩrĩ ritũ rĩa mbere ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ciothe ũratũtũmĩra iria tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩhũgũrĩra baadaye ĩni wakena mũno mwari ati dake ndona wacangamũka o rĩmwe na gũkũ nani ndĩraigua ndakiuga kaũndũ kau no wega ũkĩgania hamwe na ithuĩ thikũ ici nĩ ũrakena ndakuona ũkĩingĩra nginya wĩra-inĩ nĩ ũranotie he kaũndũ ndakwĩrĩte rastiana tokorwo nĩ wariganĩirwo wa Karura kwĩ kĩhinda gĩkinya ona ũngĩhĩtĩria atĩa nĩkĩo kĩu kĩrotũra kĩrotũra kĩũndũ kĩu irendo kĩoĩ ũgĩtũhoera ona ithuĩ tũikare tũrĩ akenu ithuĩ nĩ tũrahatũkwo nĩ maũndũ tukaiga ndungata ya Ngai yaugire atĩrĩrĩ atĩ ndĩ mũhatĩke mũno no ndirenda kwaria nĩgetha thũ ciakwa itikaigue ngĩgũcambia mwathani ithuĩ ona ithuĩ tũkenie ta Wanjirũ mwathani nĩwe ũkenagia andũ tukenema atĩ Sara agĩkenio nĩ Ngai mwathani nĩwe ũkenagia andũ Sara akenire mwathani arogũkenia akenie muthikiriria witũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega Ciro ta gũkenio nĩ Ngai
rimwe mundu ni akoragwo na manyumba maya mundu onaga tari mega wakona makari maya mona gutari mega na ndu ina gikeno no riu mwathani era ogituika wega amwe itu turaiga ta njamba ino ya Ngai turihatike tutitumuura kanua gutikaigua cambia Ngai we twanahunjia arotuika wega amen. Nĩngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa nĩgetha ndikakũĩhagia na rũrĩmĩ kanua gakwa kũna ndĩkoe na mĩkandai hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa mwaganu arĩa ndĩ kanua gakwa kũna ndĩkoe na mĩkandai hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa mwaganu arĩa ndĩ mũhatĩke kugatuna gwĩkirĩrwo taririkana kaũndũ kega ndaneka mehia makwa mothe ngende ithure harĩmo arĩa guoko gwatho ndikaninwo nĩyo jeritũ rĩrĩa thũrĩnyume arĩa guoko gwatho ndikaninwo nĩyo jeritũ rĩrĩa thũrĩnyume tumura kanua ucia kwaitika igwe papa witu ngigutetia cioe mweke ucio inyoruria ritwa riaku Ngai na mitunda ya Kristo ni kuonia yahonirie cioe mweke ucio inyoruria ritwa riaku Ngai na mitunda ya Kristo ni kuonia yahonirie muhatike kugatuma gwikirĩrwo taririkana kaũndũ kega ndaneka mehia makwa mothe ngĩnde ithure harĩmo arĩa guoko gwatho ndikaninwo nĩyo jeritũ rĩrĩa thũrĩnyume arĩa guoko gwatho ndikaninwo nĩyo jeritũ rĩrĩa thũrĩnyume gĩrĩro tonga wa indo cia thĩ tũtekũmenya ũrĩa tũgatiga gĩciũngania na mũcayo waingĩra mũnyiginyigi aratana andũ aitũ amwe maikaragwo haraya menya thekwo nĩ irimũ iria ciugaga ndũtũraga aratana andũ aitũ amwe maikaragwo haraya menya thekwo nĩ irimũ iria ciugaga ndũtũraga imuhatĩke kugatuna gwĩkirĩrwo taririkana kaũndũ kega ndaneka mehia makwa mothe ngĩnde ithure harĩmo arĩa guoko gwatho ndikaninwo nĩyo jeritũ rĩrĩa thũrĩnyume arĩa guoko gwatho ndikaninwo nĩyo jeritũ rĩrĩa thũrĩnyume mũigana wa matukũ ma mũndũ nĩ manini ona tondũ atũraga agĩcangacangaga na mĩhang'o ĩrĩa atũraga nayo no yatũĩ ũthaka wakĩo thiraga tũrĩtwo nĩ memenyi na mĩhang'o ĩrĩa atũraga nayo no yatũĩ ũthaka wakĩo thiraga tũrĩtwo nĩ memenyi imuhatĩke kugatuma gwĩkirĩrwo taririkana kaũndũ kega ndaneka mehia makwa mothe ngĩnde ithure harĩmo arĩa guoko gwatho ndikaninwo nĩyo jeritũ rĩrĩa
ndagũtũngĩrĩra wĩigua ihoya rĩakwa ithori makwa tiga kũmakirĩra ki amu waku ndĩ mũgeni ndio mũthamĩri kuo ũtũrĩa maithe makwa mothe magĩtarie amu waku ndĩ mũgeni ndio mũthamĩri kuo ũtũrĩa maithe makwa mothe magĩtarie Ateke kubatuma gwikire roki Tarikana kaundu kegaganeka Eya makwa mone kinde idhure aremo Wako wado dikanino neyo Jerito Lidere adore nyume Wako wado dikanino neyo Jerito tago endi gethuka ndemuhatike muno no ndie tumura kanwa nigetha tho ciakwa itikaigwe nyirorie wira uria Ngai anaruta iguru ria mitwarire itu ni kuri andu ciru mangihatikwo na matikari tariu nie nawe tutibati kwari ona tungihatikwo ona uje matiaragio na mangihatikwo nigetha tho ndigakiigwe gicokie cambie wira uyu mwega wa Ngai tigatigarite ndeka 11 cihande wega thaa 11 cia rucini ni nigetha tukorwo riu tugikiuga nĩ twainĩkĩrĩra ikereka rĩa mbere yes na tukĩrĩa kĩndũ kuma kũrĩ mwena wa Theta Tea Factory nĩ wagithio nĩ Ian James thank you Ian James nĩ ndageithĩka arĩge mĩtambo-inĩ sana agĩtinde wega TBT ya kĩrathimo kũrĩ we yes ni na rĩothe mathĩte na mbere na gũtwandĩkĩra Ngai ameke wega na marathime ameni nĩ njũĩ nĩ tũkũgera kũrĩa mwena wa star 779 hash kana tiguo tũgũkorwo tũkĩrora mwena ũcio na njĩra nguhĩ mũno makĩria no tũkĩingĩra ithaa rĩa kerĩ nĩo tũgũkorwo tũgĩkĩrora kuo wega itiguo mama Ken wa Barisho ndakĩrĩ kuo na mũrata gwĩtwo Karuki Mũcubi wa Gathambi wa Kĩrĩnyaga na Toni wa Tuktuk akora Karatina yes very nice muthenya wa umuthi thini wa ndagika ici kenda kana 10 tigarite bore turore kiugo kia Ngai na umuthi tuguthoma a whole chapter na tindikiri na verses nyingi ni thatu thini wa Thaburi 126 in the book of Psalms 126 Thaburi igana ria 26 rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa kũrĩ we rungu rwa mũgambo wakwa mandĩko maraiga atĩrĩrĩa Mwathani atucokeirie Jerusalemu rĩ tuonaga tarĩ kũrota rĩrĩa Mwathani atucokeirie Jerusalemu rĩ tuonaga tarĩ kũrota rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na andũ Ngai agwĩka wega ndĩraiguithĩka thĩinĩ wakwa nĩ kũrĩ na andũ Ngai agũcokerie kĩndũ na kĩngĩ nĩ kũrĩ na andũ Ngai ekuohora ũkombo-inĩ ũcio nĩ kũrĩ na andũ Ngai egũtuga o nginya mone tarĩ kũrota mararota cirũkũ indo Ngai ena tũhe tũgĩthi nacio nginya barabara-inĩ tũkona tarĩ kũrota tũrarota nĩ tondũ ũrĩa Ngai atwĩkĩte wega mandĩko magakiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 126 kumagia mweri wa mbere atĩrĩrĩ Mwathani atũcokeirie Jerusalemu rĩ tuonaga tarĩ kũrota atwarotaga hĩndĩ ĩyo tũgĩtheka na tũkĩina nyĩmbo tũkenete nacio ndũrĩrĩ ikĩrika kwĩrana atĩrĩrĩ Mwathani nĩekĩte andũ ake maũndũ manene Ngai witũ arogũthekia o toguo tũkoretwo tũkiuga nawe Wanjirũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ arogwĩkĩra kĩũndũ gĩgũtũma ũkene Ngai witũ arogwĩkĩra kĩũndũ gĩgũtũma arĩa makũrigicĩirie maige ti-itherũ nĩ Ngai ũrathimĩte andũ aya kwĩ mũndũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũtũraga ũhingagĩrwo nyũmba nacio nĩ imba ciaku ikona ũkĩhingĩrwo nyũmba Ngai agakũrathima tu andũ arĩa makũrigicĩirie maige Mwathani nĩekĩte andũ ake maũndũ manene Mwathani nĩahete ciana ciake kĩu merirĩirie kwĩ mũndũ ũtarĩ mwana mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ arokũhe mwana ũcio arĩa makũrigicĩirie maugaga nĩ ikarĩte mĩaka 10 nĩ ikarĩte mĩaka 20 na Ngai nĩamũheire mwana Ngai witũ arokũhonia wewe rungu rwa mũgambo wakwa oro nginya arĩa makũrigicĩirie mauge atĩrĩrĩ Mwathani nĩekĩte andũ ake maũndũ manene na angĩkorwo nĩwe ndĩrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ no wega tu ũkanyandĩkĩra ameni ndeto ĩyo ĩgakorwo ĩ njega verse 3 ĩkauga atĩrĩrĩ Mwathani ni atwĩkĩire maũndũ manene kaĩ nĩ atũkenetie oh my goodness gĩkeno kiumaga kũrĩ Ngai twaroka kuga haha Wanjirũ nĩ mũkenu Ngai witũ ũrotũkenio na ithuĩ mandĩko makauga atĩ Mwathani nĩ atwĩkĩte maũndũ manene kaĩ nĩ atũkenetie kwĩ mũndũ warahũka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ararigwo nĩ kĩĩ kĩega kwĩ mũndũ warahũka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ararigwo gũtarĩria nĩ kĩĩ kĩngĩtũma akene cirũ arora mathĩna ũrĩa mamũrigicĩirie
arora kiumia giukite ni kiumia ga school fees, arora nyumba ikirie kuhingwo, arora ena andu marwarite mamurigiceirie, ona angi mena andu ao mararikirie higo kihuruka, akarigwo ni kiki ngimukenia. Mwathani ni wokenagia andu. Mandika mariga rĩrĩa Ngai aturutire Jerusalemu tuonaga tari kiroto, na wandu aria maturigiceirie makiuga Mwathani ni atwikite wega. Verse 3 kiga kae Mwathani ni atukenetie. Mandika magathii na mbere na kuga atiriri, atuma tugacire o ringi Mwathani o ta uria mbura itumaga njũĩ cihũre ringi. Mwathani tuma tugacire o ringi. Mwathani tumahe mawira megutuhe mbia o ringi. Mwathani tucokerie ihiko citu iria ciorire. Mwathani tuma tugacire o ringi. Kwi andu mathirire hindi ya covid, mari na biashara nene na riu matituirie kindu. Mwathani tuma tugacire o ringi. Aria mahandaga makiriraga ri marogetha magikenaga na magikunguyagia. Aria mahandaga rucini rwa muthenya wa umuthi makiriraga, Ngai aratuma mugethe mugikenaga. Aria moimagaraga makiriraga makuete mbegu cia kuhanda mahunduke makiruhagie ni gukena makuete magetha mao thiini wa Kristo Jesu. Thaburi igana ria 26 iyo niyo gukwendithiria muthenya wa umuthi. Psalms 126 irotwika igai riaku rucini rwa muthenya wa umuthi. Psalms 126 the whole chapter. Ngai arogukenia, Ngai arotuma we wanahanda na maithori ugethe ukenete, Ngai arotuma aria makurigiceirie mono ria gwikite wega maige ni Mwathani umekite wega. Ngai arogukenia ringi tu thiini wa Kristo Jesu. Ngai arogwikira mitheko thiini wa kanua gaku thiini wa Kristo Jesu. Turatura matuko mari andu maronekana ta mareka wega, turatura matuko mari andu maronekana ta mena miturire mega, no thiini wa ngoro ciao no kiriro, no thiini wa ngoro ciao ungimaikaria thi. Ciruke mundu waugire rimwe uragia mundu, are you happy for real? Turatura matuko maria mundu akuna na nyona arona andu mangiririo, arona andu mareka wega, but they are not happy, they are sad. Ngai witu arogukenio ringi thiini wa Kristo Jesu. Ngai witu arokuhe mitheko iria yumanaga na kuri we thiini wa Kristo Jesu. Ngai witu aroreka aria makurigiceirie makuona maige tithero Mwathani ni amekite wega, ni uria Ngai egugwika wega thiini wa ritwa ria Mesia yashua. Iria Jesu kana riria Ngai athurutire Jerusalemu tuonaga tari kurota. Ngai witu arogwika maundu manene na maotugi na mamagegania wone tari kurota urarota. Ngai witu arogukinya kou andu anyu mateciragia no ukinye. Ngai witu arogukinya kuria githomo giaku gitangi gukinya. Ngai witu arokuhe kiria andu mateciragia no ugie thiini wa Kristo Jesu. Ona kiria we mwenyewe uteciragia no ugie, Ngai witu arokuhe. Riria Mwathani atucokeirie riria Mwathani atucokerie Jerusalemu tuonaga tari kirota twarotaga. Ni kuri undu Ngai angigwikira wone tari kurota urarota. Riu nirio igai riaku rucini rwa muthenya wa umuthi. Mwathani agwikire maundu manene, Mwathani agukenie thiini wa Kristo Jesu. Kwa andu ciru muthenya wa umuthi ono ukimoria ria mucio makenire genuinely niri matingikwira matingiririkana niri ngoro yaku yaiguire kenete, niri ngoro yaku yaiguire thayu, niri ngoro yaku yaiguire canjamukite. Hindi yo tugitheka na tukina nyimbo tukenete. Umuthi ni turaina ndiukana ni waigua uria nyimbo ciramukirio especially cia maithori. Tari muini uraini rwimbo rwega muno makiria. Ngai ndukareke gutumane Mwathani, ndukareke riua rithue gutatumanite. Urakora andu maraina nyimbo karumbo kainwo kigakiha tondu all of us can relate. Kau niko turenda. Akura Mwathani turwirire, akura Mwathani ndukareke gutumane tutarwire tutahotanite. Akura Ngai thikiriria kiriro gitu. Icio nicio nyimbo iria andu marakenerera. Kiugo kia Ngai kiraiga atiriri rucini rwa muthenya wa umuthi tukiina tukenete. Ngai tuma tuine nyimbo cio goci tukiuga tukugocera rwaro-ini rwa ihiga. Uguo niguo ngoro citu iraigua thiini wa Kristo Jesu, ati hindi iyo tukiina nyimbo tukenete. Na cio ndurire ikirika kwirana atiriri Mwathani ni ekite andu ake maundu manene. Ngai arotwikira maundu manene aria maturigiceirie mamenye guko ni guoko kwa Ngai gwikite uguo ti mundu. Ciro kwa maundu Ngai agigwikira twiriririe Ngai waku, twiriririe Ngai ucio, tuge Ngai ucio niwe turenda. Ona we rucini rwa muthenya wa umuthi Ngai arogwikira maundu manene aria makurigiceirie marike kwirana atiriri Mwathani ni ekite andu ake maundu manene.
mwathani ni ekete andu ake maundu manene ngai aratuma tugacire o ringi ngai aratuma ari andu manahanda na maithori magethe magikenaga na kuhanda na maithori ni kuga atiriri rira othe wanathi kanitha-ini ukaririra undu ucio muno muno makiria ukera ngai ni ngwenda uririkane biacara yakwa ngai ni ngwenda uririkane kihiko giakwa ngai ni ngwenda uririkane ciana ciakwa ngai ni ngwenda uririkane maundu makwa maundu macio wanahanda na maithori ngai aroreka ugethe ukenete thiini wa Kristo Jesu twathoma thiini wa Thaburi 126 kumagia muhari wa mbere kinyagia wa gatandatu the whole chapter thi withomere ciugo icio na ugithoma ciugo icio ucinyite uciyukie wire mwathani this is my portion in the mighty name of Jesus ni ndiririirie gikeno kiama ni ndiririirie gikeno kiria gituraga kuria andu cio nginya matihitio ngoro magatihio ni andu hakuhi muno magatihio ni aciari niguo ndikiwe muciari angigutihia ugatikuho nguraro no tondu muciari niwe tuoragira niwe tutengeraga kuri we andu manaheana ng'ano nditu cia ciari na kithä kä rä kano nä kä rä te aciari nä inyuä ciari tigaga ikårakaria ciana cianyu rä u må ndå å cio angä thikå no å ngä må cokeria gä keno tiga mwathani ndå ngä makatigio nä ciana ciao na å gatigio nä må thuri waku nä må tumia waku nä mwana waku ngai ara gå cokeria gä keno genuine thä-inä wa Kristo Jesu ikemene imwe cia rå cinä rä cihana irä wa njiro tugikete tigakorwo gigitha tukirikanagia andu aria kure mwena wa star 779 hash twina ke twina besha kuria kwa star 779 hash tuko na pesa na uria tungira muthikiriria witu ni ati oguo kumwirite ati bora box bora wina ithanduku riaku winyitire na moko maku uguo ugakorwo kinyitira ithanduku riaku ugakimenya ati guku besha no cioneke guku bia no nyinuke nacio na turaria horo wigie 5000 ithaa riri ria mbere tukaria horo wigie 10000 ithaa ria keri na tukera muthikiriria witu ikira kio mwena ucio na no kwigira tu o ithanduku gutiri undu ungi munene atiri kuri kibarua kinene ugukorwo kiruta apana kibarua gikahuthio muno muno makiria ni star 779 hash chagua number 1 chagua box yako. Oh yes, ukichagua box mwiki kigena witu wega ta wega wa Jehova Fausto ageka maundu na mashini agakunengeragia bia no utuke mwiki kigena mwega ndu hana kuria bia nie siene ndu hana gukwitwe treasure room ona ria twakona na kaundu turu wa noti wajoni anako wajiro ndiwe uratumirwo pesa ni yes tamaka ni uhana kwihokeka kiundu hari pesa ndiri tama Yohana ndiri ona uraka wewe hata uwezi guza wewe hana kuhuta wewe na sieni ukari nire komine siaru shine tabe turugi idane tuko shoka tushokera ni dogari kuraya Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Stand by. Aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo irathimo cia Ngai rwa mĩrĩndu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash.
kwamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa Mĩrĩndu ta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash wabateire maini oikuruke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhĩ nawe. Inya rũngĩgatuĩka rume thogora wa kwĩyatha wĩ goro kũrĩ thabu mũndũ angĩgoka kwĩyatha no mũhaka ngĩtua itua rĩa gũkua kana kũhona thũmbĩ yume thakame-inĩ njohorai mĩnyororo ngatungatĩre baba gĩtũmi erithia rĩake matirĩa kũraga mũru ningĩ icokire mũrũwe nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku Kanyuira ndangĩmenya karĩrito sarĩ wakoro wĩngombo ndũĩ ruo rwa gũtaũ mũndũ amenithagia andũ awa gathũrithia igai rĩake mwana mũrĩmĩre nĩ ithe akarĩaga makoro njohorai mĩnyororo ngatungatĩre baba gĩtũmi erithia rĩake hatirĩa kũraga mũru ningĩ icokire mũrũwe nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku magũcoka bũrũri ũrĩa warĩ witũ ũthamaki-inĩ wa baba nĩ maingĩ ngoro-inĩ yakwa gwĩka atĩa caitani andige etĩkĩre njoke gwitũ ngathĩnjĩrwo na ngahumbwo nguo njega yonokio njohorai mĩnyororo ngatungatĩre baba gĩtũmi erithia rĩake hatirĩa kũraga mũndũ ningĩ icokire mũrũwe nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku kĩega tondũ nĩ kũririkana gũtũmaga ende ciria wega wa gwitũ ngwatanĩro yarĩ nũmu gatagatĩ gaitũ nawa caitani waingĩrĩire kũ gatagatĩ ũkĩmĩthũkia njohorai mĩnyororo ngatungatĩre baba gĩtũmi erithia rĩake hatirĩa kũraga mũndũ ningĩ icokire mũrũwe nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku ndacoka gwake nĩnjoeire mehia mothe marĩa ndeirio kombo-inĩ cioneki ndatũire nacio na ciĩrĩgĩrĩro nguo Ngai agĩcigarũrania ndĩrĩragĩrĩra muoyo njohorai mĩnyororo ngatungatĩre baba gĩtũmi erithia rĩake hatirĩa kũraga mũndũ ningĩ icokire mũrũwe nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku
magekuona iguagete muciĩ mĩaka yo kombo yathira Ngai nĩwe wĩrega akamũruta kombo-inĩ thũ igatigwo iconokete Njohorai mĩnyororo gatungatĩre baba gĩtũmi erithia rĩake ti rĩa kũraga mũndũ ningĩ icokire mũrũwe nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku Karume thogora wa kwĩyatha wĩgoro kũrĩ thabu mũndũ angĩgoka kwĩyatha no mũhaka gĩtue itua rĩa gũkua kana kũhona thũmbĩ yume thakame-inĩ Njohorai mĩnyororo gatungatĩre baba gĩtũmi erithia rĩake ti rĩa kũraga mũndũ ningĩ icokire mũrũwe nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku Nei hodo Njohorai mĩnyororo nĩndĩrirĩirie mũno ma gũcoka kũrĩa ndoimire Hallelujah Hallelujah Amen Asanti sana brother Muigai wa Njoroge brother kamuno makiria Njohorai mĩnyororo ngĩatungatĩre mwathani amwicokirie ake nĩ inyoroku na nĩ ihũthũ he icokiria mwathani nĩ inyoroku na nĩ rĩkuate Wanjirũ nĩ inyoroku na nĩ ihũthũ gĩcine thĩinĩ wa mathayo gũtirĩ kũndũ gũtarĩ icoki rĩu kũraringana we ũkwendaria mũno ũrĩkũ ĩni tondũ ndeciria ũguo tondũ wa rĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 11:30 nĩgetha twambe twamũkĩre thimũ Maandĩko maraiga atĩ tondũ icoki rĩakwa nĩ ihũthũ na mũrigo wakwa ti mũritũ ti kuuga atĩ tondũ nĩ woka rĩu kwa Ngai mũrigo wa Ngai atĩ rĩu no mũhũthũ atĩ gũtirĩ mũrigo tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩra mũkristiano ehinge-rĩ ndũna no kaũndũ karitũ no Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ atĩ oyai icoki rĩakwa mwĩigĩrĩre na mwĩrute naniĩ nĩ ũndũ ndĩmũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ na nĩ mũkuona ũhurũko tondũ icoki rĩakwa nĩ ihũthũ ndeciria ũhoro wĩgiĩ ta Shirũ andũ arĩa mathiaga rĩu gũgĩetha ũtonga bũrũri-inĩ wa nduma nĩ mekuona no tũiguaga conditions cikoragwo ci nditũ ũtonga ũcio ũkaga na maithori na gĩkuũ na kwĩrira kũnene mũno na koguo mwathani agatwĩra atĩrĩrĩ nĩ icoki rĩakwa tondũ kĩndũ kĩmwe Kristiano mendaga moka kwa Ngai-rĩ maũndũ mao mathi wega mothe aca no ũkwaga rĩmwe na rĩmwe no kwa Ngai icoki rĩake nĩ inyoroku nĩguo ĩna 12 thaa 11 ndagĩka by the way thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 12 12 minutes yes eni na tugakira muthikiriria witu we waingira thaa ici ni thereruka TBT na ndumiriri yaku tukamiamukira na gikeno ndumiriri yaku igatukania ya ngeithi ya request tariu mundu gwitwo gukumanyagini atugeithia muno makiria twageithika ni na nĩ twakorwo tukirwo ithaa rĩrĩ nĩ tũgũkorwo na rĩtwa rĩa mũhotani witũ wa mbere koguo no ndagĩka nini tũkorwo tũkĩheo rĩrĩ rĩtwa na tũngira mũthikĩrĩria witũ nĩ atĩ nĩ tũkũheo rĩtwa ona rĩa kerĩ kũrĩa kwa *779# wetereire kĩ mũthikĩrĩria witũ ĩndũ arahũka ĩndũ ingĩra mĩtambo-inĩ thaa ici na ndũrĩ ũratũma kũrĩa kwa *779# cherewa utapata mtoto si wako meni mwana si wako koguo nĩ kaba ũngĩingĩra o ndagĩka-inĩ ĩno nĩ Jesũ nĩ ũkorwo agĩtũrorera ahotani kahinda gatarĩ kũraya *779# angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũraingĩra mĩtambo-inĩ ngũririkania mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM na twĩtagwo ũtugi na ũtana nĩ ũndũ wa gũgũtuga na maũndũ maingĩ na mega tondũ rĩu gũtikĩrĩ kũndũ kũngĩ ũngĩrokĩrio mbeca rũciinĩ o tiga gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana na nĩ wona wahihinya *779#. Thank you.
yes hamwe no gutokwa tukia namba cio cia thimu 0722200721 na watu horira ntokwa tukia na namba yo natumio na kure muno wa WhatsApp na tokwa tukia Philip Kamau yetheka muno makiria uranjira mitambo-ini sana wangu wa Pashenga salimika sana ukajira gidi mundu gwitwa Fausto gona mundu gwitwa Samiano arajira tuko tune sana Reva asante sana Johnny Wito ndakuona Philip Kamau kuma kure mwana wa Zimmerman one can stage ya duthi asante sana ona wakajira mitambo-ini muno makiria achotere me kure mwana wa TikTok ni yes ya marathime amekewega amina achakurutika mkiradi mushitore kuma gidaikeno turashamukira kuria kwa 0722200720 good morning Inoro Wakarura oyo haha wanyu tu Otio wake wa igete to nyele dia gioka aha Tiro Nidageithika muno wa Njohi Ore au mazi TBT maneno Omothe ne TBT niko igwa turia twatene twega biyo turia twathahabu mundu gwitwo wa nyoto witu tutari twathira cama reke ngwitire HSUW Dr. Patio ni murithi wa kang'arario haria Kirinyaga Peter Githina ndakirio haria council bus na tondu tumuhoyagira wega ta wega niguo muthuri gwitwa mwetimu wa nigacago gathuka na mwarimu Kisasa ario haria Karati na ranjira atuigua wega othe nginya muheci maina wa maguru ario haria mwiki na mundu gwitwa Rahabu Moses kuma kuria Kigogo-ini na Michael Njogu ri magoke nginya Ngodia Citiro Njohi ila dinada kuga cheza ila tutiraria cia cheza agane Karati nokio na riu ndona mwekere ukondi ndojo guku mbeca ni mbeca wega ni nyingi school fees wakarura igwa bibi ni mande akahahuka wega biyo Ebi kona irathie wega koguo riu ciana irare na ihinda riega Ngai aracimenyerera niguo koguo tuthi harĩ ha star 779 haci wara wanakinya hau rĩ birithikagwo hau nginya Njaribe mbarahuke nĩ wa Kigogo-ini cheza tũtũra Inoro wa Karuga Ciro witũ rathimwo mũno asante tinda wega wa Njohi ario kuria Kigogo-ini wageithio nĩ mũrata gwĩtwo Ngũkũ Manyagi nĩ aruga ndarĩ na ũru aitheka ya Mugiristi original wana wageithika Wanjiru nĩ ndageithika mũno wa Njohi nĩ akenia mũno nĩ agũkenia ndona ũguo wa Njohi amenifurahisha sana ario kuria Kigogo-ini nĩũrakena mũno thutha ũyũ nĩũrakena mũno nĩũrakena mũno nĩũrakena nĩũrakena mũno ũragĩikara ũguo tuga smile ndĩ mũkenu mũno rĩrĩa rĩngĩ asa ndikoragwo ũũ rĩrĩa rĩngĩ hapana ũrĩenda mwa Karatu ndiamenya nĩkĩ ũtwĩkĩire harĩa mwĩroreri nĩangĩrona ũrĩa ndĩrakwĩra nĩangĩragia na wĩira woguo ndĩraiga wajua aragĩikara gũkũ akasmile tupatie sisi ino nĩ Moses Nguyo wa kũrĩa Ngarua kĩagĩthĩka mũno makĩria mire kule mwana wa diaspora ni akugeithia anaitwa Mary nasema kwa diaspora thank you muno Mary mami wawe kule mwana wa Ithanga thank you ona getheju wa Thumani ri ario haria Shehe Mathira aratwira well tuned oh yes nyoikeri nyoike Kiru ni akugeithia ndageithika muno Nyoike na gĩa kũrathime ona Rachel Njega tutigũkĩmuonete good morning good morning madam wa Karura good morning Ndiragu ukaria na Ndiragu wa farm kuma Sagana Kirinyaga yes mbere nene ndĩmũcokerie ngatho mũno mwĩna wa Njirũ hau thank you nĩ mahoya mega mwaroka gũtũhera rũcinĩ tũrĩ arathime biũ arake ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe wa Njirũ na wa Karura niĩ ndĩmwendete ndingĩũkĩra njĩge kũmũigua hau njiguaga ta ndĩ mũrwaru atĩa moira wa maĩ na itekũhena nĩngĩũkĩra njĩge kũmũigua hau njiguaga ta ndĩ mũrwaru ona Saturday ngĩthiaga ũmũthie ku ngacoka ngaririkana nĩ wikendi njarahũre patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ana na mwecimu wa Maina wa Magũrũ hara mwena wa Mwĩki
na nä ndä racerete mwena wa mwäki må thenya wa ira gå cerera my brother akoragwo na hau na aranjä ire na kå guothe maraigua maina wa mwäki maina wa magå rå nowe marenda ku MC ngamwä ra Ngai amå he kä rä erirä irie wakamano wa kä rere na nduro wa njogu na maina må ndå å gwä two John kä hitie harä mwena wa Naikuru rä na Pano ina na wa njohi wake gå-inä na maina wa må-na matikagä gå cenjia må tambo å cio å rona hanini ndä må nini he rwä mbo ndaiguaga hau na nä rå ndathimaga må no na nä rå gå thiå rå kaga meciria-inä makwa rwä rago thå ciakwa ngå kenda kå mwä ra må tikakenerere rwä rago ndä hoyagä ra hitho-inä rwa Rachel Njeri reke thå cia må ndå nä ciendaga kwarä rio na igatho wa Karura witå må tungatä ri witå atåhunjä irie atä nä må thenya wa Sunday warahå ka rå cinä å karä ria mbeca nä irä matå nä ciiguaga å gaciä ra mbeca nä ndamwatha na nä ndamwä ra må ke moko-inä makwa na må ingä re må gå-ko-inä wakwa naguo ndiragå nä kä å rathi ndiragå nä kä agä thiä o rä rä aratå hunjä ria å horo wa mbia ndirango nasemanga asipotusikia na ndare aratinie niwe wa mute ndirango wa mute na mwena wako athi kwariria mbia athi Ngai mwone ri tondu riu ri ene kwalira twasiona ikamo musidagya kiwe kaimwe yoneri kaimwe yoneri iwonire ifura emu toromeke higaine kiwe kaimwe yoneri kaimwe yoneri iwonire ifura emu toromeke higaine Nigetha we woneke itwahotana twekona ni mwana witũ Ngai iwe Ngai mwĩyoneri Ngai mwĩyoneri iwonire ibura emu tũrũme kĩhinga-inĩ iwe Ngai mwĩyoneri Ngai mwĩyoneri iwonire ibura emu tũrũme kĩhinga-inĩ cia matune igithe no nie monyobi wala yohoro wakwa iwatumire ngaciarwo kwambare ya Jakubu iwe Ngai mwĩyoneri Ngai mwĩyoneri iwonire ibura emu tũrũme kĩhinga-inĩ iwe Ngai mwĩyoneri Ngai mwĩyoneri wonire ibura emu tũrũme kĩhinga-inĩ magerio mareruo hĩndĩ ĩrĩa tũragerio itwagerio twahotana tũiguaga gĩkeno itũhenagia meneme nĩhotarĩ thabu iwe Ngai mwĩyoneri Ngai mwĩyoneri iwonire ibura emu tũrũme kĩhinga-inĩ iwe Ngai mwĩyoneri Ngai mwĩyoneri wonire ibura emu tũrũme kĩhinga-inĩ
no weje tagirira iwe kai mwe oneri tureki wagaga iwe kai mwe oneri wegai mwe oneri iwani dai furai mu turome kigene iwe kai mwe oneri wegai mwe oneri iwani dai furai mu turome kigene kukware muno niye gwakudikoima iwe watuheire matu mfano tuiguana iwe watuheire maitho mfano watuonaga iwe kai mwioneri wegai mwioneri iwonire ivura emu turome kihingene iwe kai mwioneri wegai mwioneri wonire ivura emu turome kihingene etagwo ngai mwioneri riburu kamuno makirete Mother and Son atikigire wega ciandite wega thaa 11 kahitukia ndagika 26 ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro na muthikiriria hari hothe ukiri ngatho ni guthii na mbere na gutwandikira na ngatho ni guthii na mbere na gukora mitabu-ini ndumiriri cianyu ni nyingi na ni cia bata na nitucionete na tukuga thengiu muno makiria riu ni wagithi ni ngotho wathiururuka thengiu muno ngotho nimefurahia nasema kwa mitambo sana ni wagithi ni gitawa Almagogo na gaceri gake me mitambo-ini wagithi ni ndereva mugo ni wagithi ni mundu gwitwo muheshimiwa Lucy Watwana Shosho Wendo kule mwana wa Nyeri ni wagithi ni mundu ogwitwo Mugiristi Original anasema kwa mitambo sana tariu ni wageithio ni Kariuki Mushifu wa Gathabia kule mwana wa Kirinyaga mugo wa bidania jira kunegereria high five mundu gutumaine wa maguru muheshimiwa moja kwa moja mwiki 001 mwiki 001 ni akugeithia gitawa Tarbonda yamesalimia wewe anasema kwa mitambo sana Tite Washa yeye kule mwana wa Marigiti amekusalimia mudugu tuope mwa science amesalimia wewe kuna mudugu to Panuel Wainaina kule mwana wa Karatina University wa mudhani wa ujiwe kule mwana wa Kirithia kajira emita boyini muno gashukaga na mudugu wetu Philip Kimani anasema kwa mitambo na Mr Philip Kangara pia yako kwa mitambo niege muno tondu na mudugu to Paul wa Gasri ndiakimuona mwana wakwa mama Keni wakora mwana wa Baricho ri nie ni jue mwana wako no damu na mwana wakwa Euri mzee Mwangi Jogo asante sana radira geithia mwaru wa Theuri ndageithika muno murata wakwa mwaru wa Theuri we chonjo ndiko chonjo chojosti Mwai gore na mistari umuthi muguri no wabo boni akugeithia ni wera ndiragwathi kwariria bia we ona murata wake ogwitwo garana we ogwitwo ndiragwa Nyambura wa kuria Philadelphia USA ri ugo na kereke aririe bia ta garana na gitugeithia muno makiria ndiragwa ndabati kwariria ari we ni mete stage ene asitume aciaririe muno uyu ati Philadelphia awe ni asitume guku ni ati guciariria we ni ati guciariria we da guciariria we asitume we ni tume muno uyu ndu mu bururi marathogoma maitaigana taithi maitaigana maitho areke ndiragwa wa pamuko aciaririe tu gwika athia aciaririe by the way aciaririe ri ito tigo gicimira ri ikoro Ecuador ni araciariria ithu no tucineire matiga tukaithie ithu gwa sharing na ni sharing anda Kasongo no arigithio ni Rechojeka wakuma kure mwana wa Iraq Baghdad Rakeri thank you Rakeri no aciaririe timo Iraq ona keri ni aguciariria we no acirire tu poem
Kariuki Musibi Gathambi nĩ ekũgeithia kuti kũũru ithe tũgũcinĩra tũciugĩre marebeta igũrũ rĩa ũguo tũciarĩrie Kũgwa Kĩhingo Matrix nĩ ekũgeithia ndageithĩka Kĩhingo wa Njũgũna Mũkundi na ndirega kwarĩrio nĩ andũ a kũrĩa mwena wa Majuka mathire kũi kamwathire kũ mwathire kũi andũ aja wa bũrũri witũ wa Kenya mwathire kũ mũjarĩria ciana cia Ngai makwarĩria winter baba cici kaka mathire kũ kwaria ma ndegire gũthoma cia diaspora tika no rĩa George kana rĩu George kana ha Irakire igua njega ha Irakire njega wa Irakire tusikeze tuthi kũndũ kũngĩ njega mũrata watũragĩria wakoragwo kũrĩa gwĩ Korea kũrĩa South Korea mũrata ũcio witũ ndiĩ kũrĩa athire tũrakĩoka nĩ mwega na mũgwa Kamanja ndagĩũkire rĩu nake ndakĩrĩ gũkũ 254 ndarĩ kuo tene aca ndakorwo kũrĩa UK rĩu thaa ici ekũ rĩu thaa ici ndakĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo atĩa Njororoko acoka UK akanjarĩria Njororoko na Samido ararũgama Njororoko Njororoko ira nĩ araugire nitasimama huko turehagire iheo cia ciata mwathani ikamathire kũi andũ aya taikoragwo na Pastor Elijah kuma Texas Morris Muga UK Domio kũrĩa mwena wa Australia kamwathire kũi ciana citũ na rĩothe makĩrĩ nja wa bũrũri ya marathimĩra arĩa megũkũ matũra ta ithuĩ pia hao Mungu awabariki amen nĩtwagithio mũno makĩria nĩ mũndũ gwĩtwo Blessed Caro Wanjikũ no araina na tũkĩrĩ na mũrata wĩ haha wĩtagwo Gĩcuru wa raini ona nyina wa Brian nĩ atũgeithia na cũcũ wa twana Darlene K gĩthua kũina wa Kamacharia na Nancy's ona akĩara kiuga mĩtambo-inĩ wageithio nĩ Roja wa Nyama na nginyagia Babanja wa Heo Shopping Center ndagĩtarĩ Catherine Wanjigũ na akoragwo kũrĩa Ungwaro Esther Karaja wa gwa Kairũrĩ nĩ ũmuonete kũndũ handũ ũmuonete na Kagotho wa Handege agagĩtwendithĩria ihinda rĩega ona wa Double Joyce gakiuga akondania thererũka haya Jose Kasa kuma Maji Mazuri akoko Eldama Ravine Jose Kasa Jose nĩ ũrĩa wĩrĩga gũthiĩ kĩrĩa kũrĩa mwena wa Europe jaika nĩwe UK ũndona thana yake nĩ mũrata ũcio witũ nĩ arĩga kumagara Jose kuma Maji Mazuri Kasa kũrĩ gũthiĩ kĩndũ kĩrĩa atangĩka thaa ici akwa UK ya nĩ arĩga kumagara gĩtwĩra tunathiĩ gũthoma ndiarikana wega Jose no ũtwĩre akauko United Kingdom tumesalimika sana na rĩothe marathiĩ na mbere gũtwandĩkĩra may the Lord bless you, may the Lord do you well nĩ ingĩ mũno mathĩte na mbere gũtwandĩkĩra nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Kariuki Musibi nĩ gũkuonete asante sana ngona mũndũ gwĩtwo good morning wa Karura Jaguar Farm kwa nĩ gũthaka rwĩmbo rwake auga ndĩrĩhoyagĩra hitho-inĩ ĩtirwo etia Mwalimu Muigai wa Mwangi asante sana ngona mũndũ gwĩtwo Michael Njogu akũrĩa mwena wa Kĩbĩrĩgwĩ ngona mũndũ gwĩtwo Biden wa Mũkũngi asante sana ngona mũndũ gwĩtwo JM Menge thank you so much nĩgatho ndĩracokia kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake etagũkanyĩrĩ kuma kũrĩ mwena wa Mũthuru wa Thoko ngacoka ngona arahoro minister Michael Njogu akũrĩ mwena wa Kĩbĩrĩgwĩ tũnĩ wa tukutuko nake kĩgĩthekere hau tũgũcikinyia hau tondũ nĩ nyingĩ mũno makĩria Ndũrũ wa Njogu nĩguo monete na mũndũ gũtwa Kamano wa Kĩrĩrĩ nĩguo kĩmonete na nĩ nyingĩ mũno mathĩte na mbere gũtwandĩkĩra na tũkauga asante sana kũrĩ inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwandĩkĩra Ngai wa mwero mwĩka maũndũ ma magegania ĩtiguo ĩni na mwatha Bob wa Makombo Kĩdia kĩmwona rũrũ ndũ tũgwĩtĩtio rũrũ nĩ rũrũ
nyumundaragira matuku muthekaga mugakirikia Ngai no muonaga Keda kumwira mutika generere todo wanadagwa nondi ukirai nyumugaga nidathirire nyumundaragira matuku muthekaga mugakirikia Ngai no muonaga Keda kumwira mutika generere todo wanadagwa nondi ukirai nyumugaga nidathirire nyumundaragira matuku muthekaga mugakirikia Ngai no muonaga mwathi wakwa nidikitie kumenya ucoke uhe ugi muingi ndikanerũĩrĩre tondũ ũroiga barati yakwa kĩnduagĩrĩre thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikagenerere tondũ ona ndagwa no ndĩũkĩrai nyumugaga nĩndathirire nyumundaragira matuku muthekaga mugakirikia Ngai no muonaga keda kumwira mutika generere todo wanadagwa no ndiukirai nyumugaga nidathirire nyumundaragira matuku muthekaga mugakirikia Ngai no muonaga thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mutika generere todo wanadagwa no ndiukirai nyumugaga nidathirire nyumundaragira matuku muthekaga mugakirikia Ngai no muonaga Asante sana ndirihoyagira hitho-ini gucia kwa gukenda kumwira mutikandarire
niguo awa no ndiukira ina vote ina 40 kuga thinacara ya gitigaria kibao na wona cia kihanda wega thinacara ri tutigo gikorwo tugithomerwo matego ma mohoro nake Jeff akorwo agitwarithia hau hangi na timu ya Hagaria mathaa mana mega na turena muthikiriria witu tugithereruka umuthi TBT Manenos ni twina murata wi haha witagwo Priscilla Ngiri na Priscilla Ngiri agakorwo ari muhotani wa 5000 na Priscilla Ngiri namba yake karikana 99 tuko tukiaraniria na Priscilla ihinda ritari haraya ni tukumwetha nigetha agitwire uhotani wake wa mukira mwena uriku na wa mukira na njira itari atia koguo Priscilla congratulations na tukamenya ati no tugukorwo na murata ungi ugukorwo akihotanira mbeca ciake kuma kwa Cheza thank you so much na mbeca icio kimuteithia muno makiria ndi murata mwega ngiona rata ta twendire ni no ndurende mahoyagira witagwo Reverend Chaplain John Chagi kuri muno wa LD ndege muno mutugatiri selemeka sana nasema kwa mitambo no akigeithio ni mundu gwitwo wakarira wanyeto geithikana ugithiri wa Njiro wa Fausto twi hamwe mitambo-ini ino FM thereruka tagwo Reverend Deacon John Sheria Mugambi wa IPC kuri mwana wa Alishau shinire me mwana wakwa ali hotete kuona at Elizabeth Abogwa alap kama jawa kuri mwana wa Oljoro Rock wote wasalimike. Thank you so much. No turakiona nginyagia murata witu guku witagwo etagwo murata uyu makumakora muci wa munyuthikania tugeithia muno araturithiria muthenya wa kirathimo twina comrades wetwo Panuel Wainaina wa kumakura Karatina University tugakena ni Mugristi original wa kure Subukia Pastor Gatifa onake ni aranyitana na ithu ni kuonete pema science wa kure Nyahururu na Mr Philip Kangara wa county government ya Kirinyaga mundu gwitwo wa Shai wa Marigiti onake murata witu wi haha witagwo Mzee Mwangi Jogo wa Ishagashiro ni athiete na mbere na gukorwo hamwe na ithu tugakiuga ni akena ni rwimbo rwa Rachel Jerry wenoria wa Ruiru Dam tutikire na suwa kuria komo na Ngugi wa Kihingo Mattress wa Faraji Malimali wa Kikope Gilgil wangu wa Pasenga ayo theginyagia Simon Maina baba koi wa kura gatito Nyeri ni muranyitendera na ithu ndwa kigeithio muno ni murata witu wa kura kina gofuetagwo Dedan wa Mekongi thegi muno Dedan na Lucy watu anashosho wendo onake aragitwira no athiete na mbere na gukora kinyitendera na ithu na gituthikiriria mena MC Kaparo Senior asanteni sana ni SMS ya 229889 oh yes Kimaru kumakora mutoga na uru mwaura Manchester wa Mountain View na murato witu haha sister jamu wa mugeithia na murato witu arakiuga niye yarahukite wega ndira ngai wega ni ko jarahura ko he muthenya wa umuthi etagwo Jathiman ora Ruby's Fry over na JM Menge wote wasalimike sana asubuhi ya leo tuko wengi sana haya tutikebe tukithina bena kwa mukirathi mucitu ngetha tumahe the kanya kaiganaine atigakiwe sutina kiwe thimu kuma guku kwa Inoro. Good morning Inoro. Good morning Inoro FM. Arodwa la munyere wambaliria de Kabati Center na Kuru County ndakana niko kirathi mundu rege mwana niguo tukihotaga na ithuĩ ngai twakimora alimo mugo wa nyinga ingi no mugitukania guku twahukire wega wenda kwa mweshima maina maguru dakire kuria mweki mweshimu akaja kuido ni mubuga mutanye mutogoria tureta muno guku mwana wa Bahati yoka ngaithie my sister wetagwo wa mwe wa wajiko ya kuria Sorio village 2 uretia na my sister wetagwo nyina wa mugwari haria mu wa gatonye na beni githu wa kuria turi moro ngai yothe marathime maria muthenya mwega asante 072200 720 yona baito ya dimona kura mwana wa WhatsApp ya Inoro WhatsApp ya Inoro ona kono tugurire webinar data internet ngira tutikire tumechukua good morning Inoro yes my sisters hello nimwaga ithika twagithika muno makiria ni mwakinya Mudoro njitagwo Jona mukundi wa Mudoro
ungeithĩria Rachel Njenga kũrĩa Iraq Baghdad, ungeithĩria Ndamwaka Sofa rũngĩ wa Commodity Farm-inĩ, Ndirango wa Farm Kona Panwell Wainaina, othe magaithĩke nĩ ndĩmendete. Asanteni sana, mũchangamkĩte mũno mũthĩ. Ndarĩ wanjire gũkena. 0722 0722 nĩ namba itũ ya thimũ twarĩrie tumenye ũratũthikĩrĩria mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona remete wa bũrũri wa Kenya mangĩhũra na WhatsApp no tũgũkorwo tũkĩamũkĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning. Agire ni jamba wa makutano. Jambas wa makutanos. Ndira ndego wanyandaro nyama tamu products. Karago haria mebriro hiyo. Agitwendithiria muthenya mwega. Na kanyoro wa tiboro. Ni wa butchery. Ni wa nyama-inĩ. Nyama-inĩ gatagati. Mena ruja wa nyama. Na muratoke witũ haha Rugaberi. Etagwo Ratifa Star. Nĩatũgeithia mũno makĩria na agagĩtũhoera mũthenya wa kĩrathimo. Nĩguo. Twakĩgeithio nĩ John Muthoga. Ndamuna John Muthoga vile mwena ono. Wa kũreke matheri. Yes. Na ndũgakĩriganĩrwo twĩna mũrata wĩtagwo Anne. Arauge mitambo-inĩ. Wanyike makanika ndũkĩmũĩ. Yes. Na Maiko Mũraya. Yes. Asanteni sana. Na Gideon wanyukia ciothe magĩithĩke. Na shushu watu wana. Asante. Good morning Inoro. Good morning to you. Morning. Ukitata nyauru karoga. Utarame tikiria goko. Wega. Mura taratima muno. Yes. Saparadiro. Na. Saparadiro. Oromo soti na makena mahita mega. Thank you so much. Na murate magoko muno nekai. Ameni. Namutakanagia muno wakarura nyeto. Na jiro hau. Asante. Thank you muno. Thank you so much. Na yuni mutukenagirira muratuhurira thimu. Rũna Ndirango aroka gũtukena. Tumwendete mũno makĩria, twendete kũmũigua. Ningĩikara nĩ nyendete kũigua Kamanũ, rĩmwe ngĩkĩra nĩ nyendete kũigua wa Njohi. Cio nĩ arĩa mangĩaga mĩtambo-inĩ ũrigua Kaemeko, you know, tondũ nĩ nĩ mwatuĩkire family na ma silent listeners. Na nĩo aingĩ. Na nĩo makiri. Mũtũthikagĩrĩria, mũtitwaragĩria, no mũtũthikagĩrĩria nĩ wendo. We love you back. Good morning Inoro. Hello. Hi, good morning. Good morning too. Morega mudo mahari kahora kai. Ate muratu cio. Oga karedio gake agikira ka volume kanini. Okay. Natire baya. Ongeza ka volume. Ni kuongeza tu utaongeza kadogo tu. Ni guthiaga uguo rimwe. Thima. Ndiboro icire wina gathina na ni mundu ucio ungi, you know. Yaga maundu ta macio. Ni. Good morning Inoro. Ciana cia Ngai. Kuhana atia? Wega muno. Ni mũriritu akĩrathimo harĩ niĩ. Amen. Tukenetie mũno. Thank you. Yetwa Dama kuma Karatu. Nĩ Dama. Nĩ Dama kuma Karatu. Karibu sana Dama. Dama twandĩkagĩra gwa 22989 mũthenya. Na nĩ ndĩramwĩtĩra kĩũngano. Gũkũ gwitũ Emmanuel, kanitha wa Emmanuel wĩ gũkũ Ndarugu secondary. Mũngĩkĩona kamweke no mũke, njoke ngeithie rĩrĩ. Andũ othe kĩrĩa andũ a Ndarugu ta Paulo Ngũgĩ, Njuguna wa Mũkundi, Gatiba nĩ wa gũkũ gwitũ Gatũndũ, Kagotho wa Handege, Peter Serere, Rachel Njenga nĩ wa gũkũ gwitũ, na mũhecimi wa Sarafina Kinyanjui, othe rĩ matigĩtinde thayũ na inyuĩ mũhotanĩrwo nĩ Ngai. Amen. Ndakena. Asante. Sawa. Nashukuru. Ndanatera Ndarugu iko. Ndarugu ni wapi? Tukwĩrwo nĩ rĩrĩ. Nĩ Maiko Njogu akĩbirĩgwe. Alright. Good morning Inoro. Hello, good morning. Good morning. Mwana atia rũcinĩ. Turiega. Ndio na ithuĩ gũkũ nĩ twarahũkire thaa njĩtagwo Pamelo na ndĩ karati na university.
warahurire ndagitari James Murindu akangana takire kuria Kirinyaga aina wa maguru Kasarani mwikide igwara eta mwiki 001 ri othe nginya ndirangwa farm korecho Njenga na Esa wagwa Kairuri othe mara ukena matinde thayo ndimwira inyu muri abata mutinde thayo. Asante. Thank you so much. Asante sana. Darugo ya kurwa gatundo sikani hiyo kama kwa chagua kibirgo ni agutumira Michael ni oi ucio ndakurigwo mena riri nena shiro wa makuyu alright ni magitwire na richo je gatano wa mwana mwalimu jago ndagikorwo ona mwalimu jago ndagirigwo jeba wa makuteno ona ucio niwe uyi mwaki wake goco alright magitwire gugu ate githaka ruburu itagwa atiriri Kenya ni Kanani Kenya ni Kanani kaya ke dogerera dwake moime Misiri magege Kanani borori molaka bena uke nairia sheni duru nairima toigoro rebata onate nwere bata Kenya ne Kanani kaya toete wanda mainari mokaradamo neigwe kriswerama we mainana motionaga borori yo wadira onaigwe ne twadira toshake Misiri tutware ona de nwere bata toma vera monene dayake me hariya take gada kinene toige twatu tokome oshara neigoro yahara ne twahara Kenya ne Kanani kaya twete ona maidari mokagadamo neigwe kriswerama mwe mainana motionaga orajoyo Namoe makaimana newe moheyaga ura ya kemera jowe di mashangara naragu weyokire gokwa no togokwa gaide dagairimo Kenya ne Kanani kaya twete ona mainari mokagadamo neigwe kriswerama we mainana motionaga orario yo Magaisiaraga twaria dashayura togate tokiendagia rocio twijara rohe twahanire tonyoni togokwa tothire na ngai ndakerira Kenya ne Kanani kaya twete ona mainari mokagadamo neigwe kriswerama we mainana motionaga orajoyo
wĩharĩrie ndũngĩrutwo ndutu ũtarĩ na ihaki korwo nĩ kũrĩ ũrogi no njuge tũrĩ aroge mbeca nĩcio Ngai na no muonaga toro Kenya nĩ kanoni kaya twete mwana maithori ũkana namo nĩithe Kristo eraga kũrĩ maithe namo tionaga ũrori ũyũ wathira ona ithuĩ nĩ twathira twecokie Misiri tũtware tũkanani twahuria na nĩruria cia kũhuria ciathira mũthenya mbere nĩtonga tukarĩra ohunjia mahunjirie ndeto njega cia igũrũ no ndũkamerage atĩ thĩ ndĩrĩ bata bũrũri ũyũ wathira kanitha nĩ yathira na muoyo twethaga tũrĩ thĩ no ti igũrũ Kenya nĩ kanoni kaya twete mwana maithori ũkana namo nĩithe Kristo eraga kũrĩ maithe namo tionaga bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩ twathira twecokie Misiri tũtware tũkanani Asante mwalimu MN Martin. Watuhingira awamu ya Thereruka TBT Thursday. Yes. Ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka wa 2026. Na hapo ndio tunatia tamati. Tugutirihira hau. Yes. Na kiambiriria kiuma kiega na Ngai akorwo agituhe nginyagia kirikiro kiega. Yes. Koguo turi arathime tukiuga tutiri arathime ri no tukorwo tukihenania so ritwa ria mwathani rirogocwo Ngai arotindania na muthikiriria witu aromuhe muthenya mwega kiondo giake ri kiria kumagara na kio ri agicoka nakio hwaini gikorwo kiembembaine gikuwete kiria giothe agithukuma umuthi kiri kirathime Patron 001 patron witri na tutumira kiugo thank you kama kawaida ni aruga tuthome thĩinĩ wa Aroma 12 Romans 12:19 yes Aroma 12 mwari wa 12 rigatiriri endwa kwa mutikerihagirie rekei Ngai amurihagirie na marakara make nigukorwo maandiko moigite atiriri kwihirihiria ni gwakwa ngwirihiria uguo ni ngwirihiria uguo niguo mwathani ekuga amen hariku gikino wongerere asha igitire so straightforward matikanerehirie setikere dakika itatu tupike kashahada dinashara. Good morning Jeff. Good morning Good morning too. Wajiruna wa Karura. Ni kwega bio rushini Jeff. Wewe utari atia? Ndi mwega. Yes. Ni njiguire werwo kaundu ni mwara wa ithe witu. Ati wina gikeno gitaramenyekana ni atia. Aratheka akarira. Kiega. Na wakimuhoera gikeno kiu githi na mbere nginya ndeka ya mwisho. Na acoka auga ati andu a Ngai maticambagia Ngai matigiuga uguo ati matigiuga ati Ngai ndamateithĩtie nigetha matigacambie meyũmagĩrĩria uguo na mathĩna mao. Very good. Itindai wega gĩkeno nĩ kĩega na thito Biblia yugaga kenagai hĩndĩ ciothe nĩũndũ wa mwathani karagai mukenete thĩinĩ wa mwathani ona nguga rĩngĩ mũikaragai mukenete. Very good. Mũgĩe na mũthenya mwega. Thank you Jeff. Ona wewe ya kirathimo patane kesho. Asante digeta kwa wanyu tu na niye wa Fausto. God bless you. Amen. Thank you.
ngatho muthikiriria rwetagwo J Garuya rwimbo rwetagwo kuria ondutete na nĩ thinacara cia rũcinĩ. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na njĩra nguhĩ. Kamĩtĩ ya ũrũmwe na